makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ
Isiraeli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate. Konoketera maondo mautugi waku muthamaki urega ona muthamaki tukiambiriria mweri mweru muthamaki munene nitukuonete na njira ya magegania gaturumika uthigu niturenda
turenda Mwathani gukuona ona riu gaturumekega nigukorwo gutire na Ngai ungi wona tawe gaturumeka uthiku we niwe hinya witu gaturumekega niguo turakugoca Mwathani tutigite maundu maria make mothe niguo tuke tukwambararie tutigite maundu maria make mothe niguo tuke tukunenehie tutigite maria make mothe niguo tuke tugutithie wewe wa kwambarara muno we wa gutithio gaturumeka uthiku hinya waku nituwonete kinya mĩciĩ-inĩ itũ gaturumekega hinya waku nituwonete kinya mawĩra-inĩ maitũ gaturumekega nĩkĩo tũrakũgoca na tũgagũtĩĩa mũthamaki mũnene tũkoiga nĩ wagĩrĩire mũthamaki ũrĩa ũtũũraga tene na tene rũciinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki ũrĩ tha nĩ ũtuohorithanĩtie na maũndũ ma thĩ mũthamaki mũnene tũgoka tũkenyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona gĩaku mũthamaki mũnene tũkona wega waku mũthamaki ũrĩa ũtũũraga tene na tene nĩ tũrakũgoca nĩ tũrakwambararia wewe hinya mũno Jehova ũrogocwo na ũrotĩo gaturumeka ũthingu igũrũ nĩrĩmenyete ũrotona wa ũhoro waku mũthamaki mũnene rĩkamenya na rungu rwa iria mũthamaki ũrĩa ũhotanĩte Jehova wewe njamba ya ita mũthamaki ũrĩa ũtũrũagĩrĩra nĩ ũtũrũĩrĩirie ona rĩu nĩ tũrona guoko gwaku Mwathani nĩgũkorwo tiga nĩwe tũtingĩrĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩa wĩkĩte Mwathani tũtingĩhota gaturumekega ũrĩa wĩkĩte ona tũtingĩhota gũtarĩria gaturumeka ũthingu no nĩ ũndũ wa hinya waku nĩ ũtũrũgamĩtie rĩngĩ Mwathani tigũtĩĩka tũtĩĩkanĩte mũthamaki ũrĩ tha kũrĩ andũ Mwathani no nĩwe Mwathani ũtũhete Mwathani mũthenya ũngĩ Jehova Jireh nĩkĩo tũkũrakwambararia na tũgagũtĩĩa Mwathani rũciinĩ rwa ũmũthĩ gaturumeka ũthingu tũroiga wĩ Ngai mwene hinya mũthamaki mũnene tũroiga wĩ Ngai wa kũgocwo gaturumeka ũthingu gũtionekete Ngai ũngĩ wona tawe mũthamaki ũrĩ tha andũ angĩ manaoya Ngai ng'eni mũthamaki ũrĩ tha hĩndĩ ithuĩ mũthamaki nĩ twarutirwo Mwathani gũkwĩhokaga Ngai nĩ gũkorwo we wĩ hinya igũrũ rĩa ngai ciothe Mwathani nĩ ũtũhotanagĩra mũthamaki ũrĩa ũtũũraga tene na tene nĩkĩo tũrakũgoca na tũgagũtĩĩa tũkoiga nĩ wagĩrĩire rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũnua twitũ twĩna rwĩmbo rwerũ Mwathani mweri ũyũ mũthamaki ũrĩ tha nĩ tũkwenda kwambanĩrĩria nawe mũthamaki mũnene mĩrango ĩrĩa mĩhingũre nĩ ũrĩa mũũru Mwathani ĩyo nĩyo tũretia hinya waku Mwathani ũmĩtuĩke wa kũmĩhinga gaturumeka ũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũraria ũnene waku Mwathani na ũhotani waku Mwathani rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ wana tawe Mwathani nĩ tũrakwambararia gaturumekega tũkoiga wĩ wa kũgocwo wĩ wa gũtĩĩo hinya waku mũthamaki nĩ mũnene igũrũ ritũ mũthamaki ũrĩ tha nĩ gũkorwo tũtingĩhota Mwathani kũhoya mũthamaki ũrĩ tha tiga ũtũhotithirie na roho waku gaturumeka ũthingu ithuĩ twĩtiĩte matigari mũthamaki mũnene tũrũgamĩte thĩinĩ wa generation itũ mũthamaki mũnene nĩguo tũtuĩke wa kwaria kiugo gĩaku mũthamaki mũnene na kuga nĩ wagĩrĩire gũtĩĩo na kwambarario gaturumekega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩĩtwa rĩu watũheire rĩna hinya rwa gwĩka maũndũ ma kũgegania rĩu nĩrĩo tũreta rũciinĩ rwa ũmũthĩ rĩu rĩmomoraga igera mũthamaki mũnene rĩu rĩtuĩkaga rĩa kũinainia mũthamaki ũrĩ tha nĩrĩinainirie Jeriko mũthamaki mũnene nĩ gũkorwo wĩ hinya gaturumeka ũthingu we watuĩkire wa kũũraga marigithathi ma Egypt mũthamaki mũnene nĩ ũndũ wa hinya waku gaturumekega nĩwe Mwathani tũrongoreirie rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ wana tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra Mwathani ũgoci amũkĩra Mwathani ũgoci mũthamaki mũnene nĩ ndĩrakwambararia na ngagũtĩĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki ũrĩ tha ũratwĩrire nĩ ithuĩ atirĩrĩria bũrũri mũthamaki mũnene nĩkĩo tũrũgamĩte Jehova Jireh thĩinĩ wa ithenya rĩu mũthamaki mũnene nĩ tũrakũgoca tũgagũtĩĩa tũkoiga wĩ wa kwambararia wĩ wa kũgocwo mũthamaki mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ
amũkĩra riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. Ũngĩigananio na Ngai ĩrĩkũ mũthamaki ũrĩ tha? Ũngĩringithanio na Ngai ĩrĩkũ gatũrũme ka ũthingu? Ũngĩigananio na gatũrũme kega? Tiga nĩ hinya waku mũthamaki ũrĩ tha-rĩ, tũngĩraria atĩa, nĩ tũngĩroiga atĩa Mwathani? Tiga nĩ wendo waku mũthamaki ũrĩ tha-rĩ, nĩ gũkorwo Jehova Njire ugĩte tũkũgoce Mwathani, ugĩte tũkwanagĩrĩre mũthamaki ũrĩ tha. Gũtarĩ kũratuka tũthiĩ ũkiri-inĩ mũthamaki mũnene, nĩkĩo Mwathani tũraria wega waku Mwathani, na tũkaheana ũtugi wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Ngongo na ngongo ikamenya ũrĩa ũtariĩ Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Harĩa matakwĩyokete mũthamaki ũrĩ tha, nĩ megũkwĩyoka gũtũgerera ithuĩ mũthamaki mũnene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtue marũa mega Mwathani ma gũthomeka Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrogocwo na ũrotio gatũrũme kega, wĩ wa kũgocwo, wĩ wa kwambarara mũthamaki mũnene. Tũraria wega waku na ũnene waku mũthamaki ũrĩ tha, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki Ngai. Tũrahoera nginya bishop witũ mũthamaki mũnene, ũrotuĩka wa kũmũrũĩrĩra mũthamaki mũnene, ũrotuĩka wa kũmũhotanĩra gatũrũme ka ũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuĩka wa kũmwĩka maũndũ ma ũtugi waku Jehova. We nĩwe ũmũĩ na marĩtwa make mũthamaki ũrĩ tha, we nĩwe ũmũĩ Jehova Njire marĩa aragerera Ngai, na ũtangĩkorwo wĩ mwena-inĩ wake mũthamaki ũrĩ tha-rĩ, mbara ĩyo ndĩngĩhota Mwathani kũhotanwo Ngai. No tondũ ugĩte ũrĩa wanyitĩra na guoko Mwathani-rĩ, nĩ atuĩkaga wa gũtũrania Jehova. Tũramwĩtĩria Roho wa mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrotuĩka wa kũmwĩka maũndũ ma ũtugi waku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O harĩa arĩ mũthamaki ũrĩ tha, muongerere hinya mũthamaki ũrĩ tha. Angĩigua ta atingiarĩte mũthamaki-rĩ, twamwĩtĩria ũnene waku gatũrũme kega. Harĩa arĩkinyangithagia magũrũ mũthamaki ũrĩ tha, twamwĩtĩria ũnene waku mũthamaki Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twahoera nginya Pastor Lucy mũthamaki mũnene, agĩtungata thĩinĩ wa kĩgongona kĩu onake Jehova. Twamwĩtĩria wega waku mũthamaki na ũnene waku gatũrũme ka ũthingu. We nĩwe ũmũĩ mũthamaki Jehova Njire. Ũrotuĩka Mwathani wa kũmũririkana Mwathani, ũrotuĩka Mwathani wa kũmũhingũrĩra mĩrango Mwathani ĩrĩa ĩgĩkorwo ĩ mĩhinge mũthamaki na igera Jehova. Hinya waku nĩ tũĩ nĩ ũhotanaga mũthamaki ũrĩ tha. Ũrotuĩka wa kũmũhingĩria mabataro make mũthamaki ũrĩ tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. We nĩwe mũnene wa ita mũthamaki ũrĩ tha. Tũuga gũtanatuka mũthamaki Ngai-rĩ, nĩ ũgũkorwo wĩkĩte maũndũ ma kũgegania Mwathani. Gũtanatuka gatũrũme ka ũthingu-rĩ, nĩ ũgũkorwo wĩkĩte maũndũ ma kũgegania Mwathani. Arĩa othe Mwathani matuĩkaga kũhutundumu thĩinĩ wa kĩgongona kĩu Mwathani, ndametĩria hinya waku na nene waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrotuĩka wa kũmateithia Mwathani, ũrotuĩka wa kũmonekanĩra Mwathani. Reke matigĩtongorie Mwathani, reke matigĩtongorie Jehova Njire, no ũromanyita na guoko gwaku kwa ũrĩo, nĩ gũkorwo kũu kwĩna hinya na ũhoti mũthamaki ũrĩ tha. Ũrĩa wananyita mũthamaki ũrĩ tha, nĩ wanyitire Joshua na mũndũ mũnini mũthamaki ũrĩ tha, agĩtuĩka wa kũrũa mbara na kũhotana mũthamaki Ngai. Ona ithuĩ Jehova Njire gĩtuone Ngai, tũteithie mũthamaki ũrĩ tha, nĩ gũkorwo tũtarĩ nawe tũtingĩhota Mwathani. Tũtarĩ nawe nĩ atĩa tũngĩhotera mũthamaki ũrĩ tha. Kĩgongona gĩaku gĩtarĩ na hinya waku mũthamaki ũrĩ tha-rĩ, gĩtingĩhota kwarĩria andũ aku mũthamaki ũrĩ tha. Gĩkĩ twagĩtherithia na thakame ya gatũrũme, gĩkĩ twagĩtherithia Jehova Njire, gĩtuĩke Mwathani gĩa kwaria Mwathani, ũrĩa ũrĩkinyangithia magũrũ haha mũthamaki ũrĩ tha. Reke ume na ũira mwerũ mũthamaki Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndohorithia andũ arĩa megũkaga manthĩrĩ prayer Mwathani, tuĩka wa kũmohorithia mũthamaki ũrĩ tha. Jehova Njire, tuĩka wa kũmohorithia Ngai menyamaro-inĩ yothe mũthamaki ũrĩ tha. Ũyũie nyarĩrĩ ciao mũthamaki Ngai, ũmendithie mũthamaki mũnene, matuĩke gũka gũcemania nawe mũthamaki ũrĩ tha, nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ ti wa kawaida. Twĩtĩkĩtie mũthamaki ũrĩ tha atĩ mweri ũyũ ũmwe wa Agosti mũthamaki ũrĩ tha, Agosti nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũthamaki ũrĩ tha, no tũrakanjĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, ikuũ cia andũ aku mũthamaki ũrĩ tha. Tũrakanjĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩ tũrakanja mawonje mũthamaki marĩa monekaga na accident mũthamaki mũnene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Netorakacha maundu mothe maria matari mega thiini wa August muthamaki uritha. Jehova Jire mweri uyu muthamaki uritha nitwarega gutahwo muthamaki munene. Mweri uyu nitwarega muthamaki uritha gutahwo ni mathire muthamaki munene. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Wewe hinya iguru ria ngai ciothe muthamaki uritha. We niwe turanirira niwe turatirira muthamaki muthenya wa umuthi. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria me mathibitari muthamaki kugerera mwathani kigongona giki ni maratuika kwarahuka muria mwathani muthamaki munene. Aria mari ito muthamaki uritha na me matindikitwo ni mirimu muthamaki ngai acio ni turariria muthamaki uritha kigongona giaku mwathani kiromakinyira haria mari mwathani. Reke mehocie muthamaki uritha kigongona-ini giaku. Twanaigua mwathani wanahonania mwathani. Twanaigua mwathani wanahonaniria kigongona-ini giki mwathani. Ona riu ndutigite gwika uguo muthamaki munene. Uhoti waku mwathani no turawonaga turomeka uthingu. Ni turaguteaga turomekega. Ni turakuneneia Jehova Jire muthenya wa umuthi muthamaki ngai. Andu ni mariuma na woira mweru muthenya wa umuthi Jehova. Andu ni mariuma na woira mweru. Nimekuga ni macemanitie nawe. Nimekuga ni macemanitie nawe. Matigoka kuona bishop wito mwathani. Matigoka kuona mwathani gutuona Jehova. No meguka gucemania na guoko gwaku mwathani. Guoko kuria muthamaki uritha kwanyita mundu Jehova Jire ni atuikaga wa gutorania ngai. Urogocwo na urotio gaturumekega. Wewe hinya iguru ria ngai ciothe muthamaki uritha ni turagutia mwathani. Unene wothe ni waku gaturumeka uthingu. Jehova Jire ciumbe hinya ni kuina macina maga mbere yaku koiga we mutheru. We mutheru we mutheru we mutheru gaturumekega. We mutheru we mutheru we mutheru Jehova. We mutheru gaturumeka uthingu. We niwe Ngai witu tuhotithie muthamaki uritha. Ithuĩ tuĩte matigari. Ithuĩ tuĩte matigari muthamaki uritha. Tuhotithie Jehova. Wewe Ngai mutheru.
semaga njĩra iurũrũka-inĩ wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru kĩgongona kĩa ma, wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩ ũtemaga njĩra ihũrũrũka-inĩ kĩgongona gĩa thayũ, nĩ ũtũmaga maũndũ magĩrĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twagũcokeria ngatho kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Ndatĩĩa rĩtwa rĩaku na ndarĩambararia tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndarĩgoca kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ Baba nĩ tũkũhoete Mwathani, ona no tũgũthiĩ na mbere na gũkũhoya kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndatĩĩa rĩtwa rĩaku ngĩkũhoya Baba nĩgetha wĩtĩkĩre gũtongoria wĩra waku mũthenya wa ũmũthĩ. Mweri ĩmwe nĩ kinyire Baba na tũtũrĩte tũmĩhoeire na tũmĩtanyĩte mbere-inĩ yaku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkinyire kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arahũra andũ aku kĩgongona kĩa ma arĩa mabatiĩ gũkinya nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Arahũra andũ aku Baba arĩa marĩ kũraihu Mwathani, arĩa mabataire kũnyitanĩra na igongona rĩa ũmũthĩ. Twakwĩnyihĩria na twakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengio nĩ tondũ wa aini mũthamaki wa thayũ. Thengio nĩ tondũ wa Joeli kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengio nĩ kũmũhũthĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Ithuothe tuge hallelujah. Praise God. Kei tũhurũke hanini. Ndungata cia Ngai, ngamũgeithia mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Ngambararia Ngai mũno nĩ tondũ wa wega wake. Ngamũtĩĩa ona ngamũkumia. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na ngagũthaitha we nĩ ũĩ wĩ mũini na wĩna kũu ndũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũraire na atungatĩri gũkũ, matirĩ maroka, matirĩ marokĩra. Karibuni sana na andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ matarahũkĩte nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. Karibuni sana. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũtirarigwo nĩ mawĩko ma Ngai, tũtirarigwo nĩ kĩrĩa gĩtũrehire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na kĩrĩa gĩtũrehire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ mahoya ma kũhoera bũrũri. Na marĩ mahoya ma kũhoera bũrũri nĩ tondũ ithuĩ ta ndungata cia Ngai, Ngai nĩ onire gũtwagĩrĩire atũrehe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Akiona gũtwagĩrĩire atũhe iheo twĩ bũrũri wa Kenya. Akiona gũtwagĩrĩire aheane kĩgongona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na kĩgongona gĩkĩ kĩaheanwo, agacoka akaria na ndungata yake Bishop John Gĩthirĩ. Ngai akũrathime mũno ũkĩharĩrĩria nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ti ũrĩa andũ mareciria, ti rĩhũthũ ũrĩa andũ mareciria. Ngai akũhũthĩre mũno na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, akũgitĩre, akũrĩithie na akũmenyerere, akũige handũ haraihu na igũrũ nĩgetha ndamathia ndĩkae gũkuona kana yĩrĩhĩrie. Na kuoguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkona ndungata cia Ngai kũringana na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, ũrĩa maandĩko moigaga atĩ o rũciaro Ngai ndarĩ etiga atarĩ na mũira. Rũciaro-inĩ rwitũ nĩ kũrĩ na ũira mũthenya wa ũmũthĩ na tũrũgamĩte nĩ tondũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ. Rũciaro-inĩ rwa hau kabere ihinda rĩa Danieli, nake nĩ arũgamĩte ta mũthaithi Ngai na mũhoi Ngai nĩ tondũ wa bũrũri wake wa Jerusalemu, itũra rĩa Jerusalem. Tũkona na tũgathoma mabuku tũkaigua atĩ ndungata cia Ngai o rũciaro gũtirĩ kwaga mũndũ ũrarũgama ithenya-inĩ rĩake nĩ tondũ wa bũrũri wake kĩũmbe. Tondũ nĩ twanathoma na tũkaigua nginya Jeremaya ũrĩa gwakinyaga handũ agatahwo, agatwarana na andũ ake kĩũmbe marĩ ũtaho-inĩ kana marĩ ndaho-inĩ, no ndaigana gũtiganĩria kiugo kĩa Ngai kana ũhoti wa Ngai. Ona ithuĩ bũrũri-inĩ ũrĩa tũrĩ tũtitiganĩria kiugo kĩa Ngai kana hinya wa Ngai ũrĩa Ngai ekĩrĩire thĩinĩ witũ na ũrĩa atũmĩte tũrutĩrwo kĩgongona-inĩ gĩake na ũrĩa atũmĩte tũhĩgĩrĩre twĩ kĩgongona-inĩ gĩake.
Gwenda tuthome maandiko nawe na karibu sana tunyitanire hamwe thiini wa Danieli 9 na tuguthoma nigetha ndungata cia Ngai ikorwo ciaingira thiini wa nyumba ya Ngai nigetha tutwarane twikariko kamwe. Haleluya. Danieli 9 na muraini wa mbere. Ibuku ni Danieli 9. Tuigue nake Danieli uria arugamire ni tondu wa ithenya ria bururi wake. Toria muthenya wa umuthi twina Danieli ogwetwo John Githire, Bishop John Githire niwe Danieli wa ihinda riri thiini wa bururi wa Kenya. Tuone kana ndungata cia Ngai ni itwaranaga maundu-ini tondu twi haha ni undu wa bururi witu. Maandiko makaiga atiriri ngwihoka ni twakinya. Na riri mwaka wa mbere uria Dario muru wa Ahasuerushu wa ruciaro rwa Amedia akorirwo athamakite, owe ucio watuitwo muthamaki wa Akalidei. Verse 2. O mwaka wa mbere wa guthamaka kou gwake ri niguo nie Danieli ndonire mabuku-ini uhoro uria Jehova amenyithirie Jeremia uria munabii uhoro waguo wa uria miaka eigana iria Jerusalemu rigaikara riri rianange na ni miaka 70. Haleluya. Soria na ithuĩ tuthiaga mabuku-ini tutwiragia uhoro mabuku-ini tugathoma uhoro wa Danieli toria turathoma umuthi tugathoma uhoro wa Jeremia uguo noroguo Danieli ekire tondu ona ithuĩ tuthomagirwo mabuku ndungata ya Ngai igatwiria mabuku-ini na ithuĩ tukona o ruciaro Ngai ndetigaga atari muira. Maandiko makaiga atiriri verse 3. Na niĩ ngicoka ngihugurana kuri Mwathani Ngai ngimuhoya ndihingite kuria irio na ngehumba tama wa ikonia na ngefoyaga muhu mutwe na ngimuthaithaga. Haleluya. Toria tukoretwo thiini wa nyumba ya Ngai ndungata ya Ngai ikaririo uhoro wa mahoya nake akathoma mabuku agatuthomera tukaigua mwito tukamuma thutha tugakorwo twi mahoya-ini ihinda riu riothe na umuthi niguo egukaga kurikiriria mahoya macio na undu wa ihaki riria athitwo ni Ngai we mwenyewe. Ngigikaira Jehova Ngai wakwa ngimumburagira mehia maitu ngiuga o Mwathani we Ngai uria munene na mwetigire muno, owe uhingagia kirikaniro giaku na ugatuga aria mutiaine nao, o aria maiguaga mathani maku. Ni kwihia twihitie ni tuherete mehia maundu maya mothe ni kuhitukira ndirahitukira tondu no maria tukoretwo tugika namo tugika kwoguo ndungata ya Ngai ndiri mugaru na uria kwanakorwo na hau kabere o mundu akiaririria bururi wake. Tukamaramara ona tukagana ningi ni tukuremete na tukarega kuigua utarani waku ona matuiro maku ona ningi tutigana kuigua anabii aku aria magutungatagira o acio maragia makigwetaga ritwa riaku makiariria athamaki aitu na anene aitu na maithe maitu ona andu othe a bururi witu. Haleluya. Verse 7. Uthingu ni waku we Mwathani. Ni maandiko turathoma na ni ihoya tukiuga uguo ni kuhoya turahoya tondu uguo noroguo kurathie na mbere. Uthingu ni waku we Mwathani no ithuĩ turi agaruruku ithithi ni guconoka uguo noroguo tutarie ona umuthi twi mbere yaku o ithuĩ andu a Juda na andu aria matoire Jerusalemu ona Israeli othe aria matoire gukuhi ona aria matoire kuraya mabururi-ini mothe kuria wa matwarithirie ni undu wa uria magararire watho waku. Ti itheru Mwathani turi agaruruku ithithi ni guconoka ithuĩ na athamaki aitu na anene aitu ona maithe maitu tondu ni tukwihitie ithuothe
koguo turahera mehia ma athamaki anene athani aitũ ona maithe maitũ nginya maitũ ithue enyewe. Tha na kuoherwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ. Ona haria ithue tumuremete na tukarega kuigua mugambo wa Jehova Ngai witũ ona kana kurumia mawatho make maria matuonereirie na tunua twa anabii ake aria mamutungatagira. Ti itherũ a Isiraeli othe kana ti itherũ a Kenya othe ni magararĩte watho waku na makehoka na mwena nigetha matikaigue mugambo ucio waku. Na rĩu tondũ wa maũndũ macio mothe nĩtũkinyĩrĩirwo nĩ kĩrumi na tũgacokererwo nĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wandĩkĩtwo kĩrĩra-inĩ kĩa Musa ndungata ya Ngai, tondũ nĩtũmwĩhĩtie. Mahoya maya ũrĩa ndungata ya Ngai mũndũ ũgwĩtwo Danieli arathia akĩhoyaga, no tũrona noroguo ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ athiĩte na mbere agĩtwĩraga gũtirĩ handũ haratigĩrĩrwo tondũ tũrĩ aira a ũhoro ũcio. Verse 12. Na rĩu nĩahingĩtie ciugo ciake iria aririe ũhoro witũ ithuĩ na aciri aitũ arĩa matũciragĩrĩra, agatũrehithĩrie ũnohu mũũru mũno, amu gũkũ thĩ guothe gũtirĩ kuoneka ũndũ wĩkĩtwo ta ũyũ wĩkĩtwo Jerusalemu kana wĩkĩtwo Kenya. Hallelujah. Ti itherũ tureheirwo ũnohi ũringaine na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo kĩrĩra-inĩ kĩa Musa, no rĩrĩ ona rĩu tũtirĩ tũrathaitha Jehova Ngai witũ nĩguo twĩtĩkĩrĩke nĩwe na tũtigane na mahĩtia maitũ na twĩcũranie ũhoro waku wa ma. Tondũ ũcio Jehova nĩatũigĩire mũtino ũcio na agatũma tũcokererwo nĩguo, amu Jehova Ngai witũ arutaga mawĩra make mothe na kĩhoto, no ithuĩ tũkarega kũigua mũgambo wake. Na rĩu we Mwathani Ngai witũ, o we warutire andũ aku bũrũri wa Misiri na ũkĩmatongoria na guoko gwaku kwa hinya, ũkĩgĩra igweta inene mũno o ta gũtariĩ ũmũthĩ, tũkumbũra atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie na nĩtumbũrĩte ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie. Ona rĩu no tũrauga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũkagana. Mwathani, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhoreria marakara maku nĩ ũndũ wa ũthingu waku wothe. Ũtige kũng'ũrĩkĩra itũũra rĩaku rĩa Kenya kana rĩa Jerusalemu rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩamũre, amu itũũra rĩu rĩa Jerusalemu nĩrĩconorithĩtio rĩkĩonwo nĩ andũ othe arĩa matũthiũrũrũkĩirie, rĩo rĩene ona andũ aku othe, nĩ ũndũ wa mehia maitũ ona mawaganu ma maithe maitũ. Tondũ ũcio-rĩ, wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria ihoya rĩa ndungata ĩno yaku we Ngai witũ, na ũigue mathaithana mayo, nĩgetha ũcoke gũtũma ũthiũ waku ũtherere gĩikaro gĩaku kĩamũre kĩrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. O kĩu gĩtũire gĩkirĩte ihoru, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gwĩka ũguo nĩ ũndũ waku kĩũmbe we Mwathani. Ningĩ Ngai wakwa, ndagũthaitha ũtege gũtũ gwaku ũthikĩrĩrie na ũracũrie maitho maku wĩrorere ũrĩa gwitũ gũkirĩte ihoru, ona itũũra rĩu rĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, tondũ tũtingĩeta gũkũrehere mathaithana macio nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ maitũ ithuĩ ene magĩrĩire, no twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa tha ciaku cingĩhĩte. Mau nĩmo mahoya marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kumana na kanua ka ndungata ya Ngai.
we mwathani tuthikiririe, we mwathani tuohere, we mwathani tutegere matu maku ututangire. Ndukagonderere we Ngai wakwa, ndaguthaitha uguo ni undu wa ritwa riaku we mwene, tondu itura riu riaku ritanitio na ritwa riaku, ona andu aku magetanio nario. Haleluya. Na riria ndaragia uguo ngihoyaga na ngiumburaga mehia makwa, ona andu aitu Israeli, ona ngithaithaga Jehova Ngai wakwa ni undu wa kirima kiria kiamure kia Ngai wakwa ri. O hindi iyo ndahoyaga ngioyoyagia miromo yakwa, niguo ndonire mundu ucio ti Jibiraeli agiuka hari nie ombukite na ihenya, na nowe ndonete ringi na kioneki, nake agigiuka agithengerera haria nie ota ihinda riria ihaki ria hwaini rirutagwo. Na niguo kuri muthenya wa umuthi, tondu thutha wa kuhoya na guthaithana, muraika wa Ngai ni aimiriire ndungata ya Ngai, agoka o haria ari muthenya wa umuthi, agoka ni tondu wa kumaniriria, ni tondu wa igongona kana ihaki riria rikurutwo muthenya wa umuthi, nigetha maundu mothe makorwo magiriire, tondu Ngai ni aiguite mahoya. Haleluya. Nake akinjariria akimenyithia uhoro akiuga atiri, akiuga atiriri, Danieli ndakumirira riu nigetha nguhigie ukuukirwo ni maundu o hindi ria wambiriirie guthaithana ri, niguo watho watuirwo nie na nie. Haleluya. Nie na nie ndatumwo njuke hari we nguhe uhoro waguo, tondu wi mundu mwendeku makiria. Riu ri tagicuranie uhoro uyu ngukwira, na wirute gitumi gia kioneki kiu. Atiriri, itura rianyu nirituiriirwo ituiro ria ciumia 70, o itura riu riamure rio riene ri hamwe na andu anyu onayo, nigetha hagie na ihinda ria kunina umaramari. Koguo ihinda riria rituitwo ni Ngai rirari ria kunina umaramari, na muthenya wa umuthi ndungata ya Ngai ni uraririo ni Ngai kuhitukira matua maria uratuite, na acio ndungata cia Ngai ciri thutha waku. Na koguo muthenya wa umuthi ndungata cia Ngai turathie na mbere na mahoya, twetereire ithaa riagiriru na ndagika njagiriru, nigetha Ngai oke arikiririe maundu macio. Ngai amurathime muno makiria, na nindacokia ngatho ni tondu wanyu. Karibuni sana ndungata cia Ngai, tuthie na mbere tugithaitha Ngai ona tukihoyaga Ngai. Tugithia na mbere na rwimbo. Pastor Mwai, karibu sana. Ngai agwike maundu mega na mautugi, tuthie tugiteithanagia ni tondu wa Ngai. Hallelujah. Thank you. We give God all the glory. Nitwagutea Ngai ni tondu wa utungata ucio warikia kurekereria. Thank you muthamaki wa riri, ongerera Pastor Ruse hinya muingi na uhoti muingi wa gugutungata. Twagutea mwathani tondu no warie na maandiko maku matheru, uguo waririe Danieli no guo ahotithirie Danieli. Umuthi uyu Jehova Ngai ni urahotithia Archbishop John Githire, ni uratuhotithia ithu aria tumunyitiriire ta ndungata ciaku Ngai, na ni uratuhotithia ta kanitha waku mutheru uria wiyamuriire na ugacagura ni tondu wa mahinda maya ma marigiririo. Amukira ngumo na ugoci muthamaki wa riri ugitwarana hamwe na ithui. Ni ndagutea kiroko kio muthi ni tondu wa roho waku mutheru, ni ndagutea ni tondu wa watho waku uria wakurumirirwo. Amukira ngumo na ugoci itikiro twarane hamwe na ithui, ona ria marakinya, ona ria menjera-ini, ona ria muthamaki wa riri matararirikana maririkanie. Jehova Ngai tumatucokanirire haha haku hamure
o haha tũgũthaithagira ũgatuigua, o haha tũrũngagira, o haha tuonagĩrĩria njĩra, o haha mũthamaki ũtwaragĩria ũtheri tũkahota kuona kũraihu. Ĩtĩkĩra Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, niwe ũtũmbĩte na ũmbi waku mũtheru na wa magegania, no kauga tũrĩa magegania maitho-inĩ maku. O ta ũguo Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, twĩna mahĩtia maingĩ, maũthĩ maingĩ. We are very unfit. We are very unfit, my God. I pray atĩ nĩ ũgũtwĩkĩra hinya, nĩ ũgũtuonera tha ciaku Ngai witũ, ũtũtue athingu na ũndũ wa Jesu Kristo, na ũndũ wa gũkua gwake, gũthikwo ona kũriũka, ũtwamũkĩrithie ũthingu ũcio waku, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũthaithĩka nĩ ithuĩ. We wĩ Ngai, no gũtũra wĩ Ngai, ũgũtũra wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ na ithuĩ Jehova Ngai nĩ ũtũhotithagia gũkwenda. We nĩwe watũcagũrire, we nĩwe ũtwamũrĩte, tũihũrĩrĩirwo nĩ mohũthũ na mawonje maitũ, na rĩu Ngai witũ nĩgetha ũtũteithagie arĩ we. Ĩtĩkĩra gũtũteithia gwata ũmũthĩ. Igongona rĩrĩ rĩrwetĩkĩrĩka harĩ we mũthamaki, tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa bũrũri witũ wa Kenya, na makĩria nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru Ngai. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia, we wiki ũtũraga na ũthamakaga mĩndĩ na mĩndĩ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Na kanisa tuseme amen. Amen. Amen to the most high God. Hallelujah. Otoguo twarikia gutarĩrio nĩ Pastor Rutse, twĩ gũkũ nĩ tondũ wa gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mahoya maitũ ma o mweri, na makĩria twĩna prayer item ya kũhoera bũrũri witũ wa Kenya. Na bũrũri witũ wa Kenya ũguo ũhana, no taguo kwarĩ mahinda mau ma Danieli, no taguo kwarĩ mahinda ma Ezra, na no taguo kwarĩ mahinda ma thamaki arĩa othe manakorwo kuo thĩinĩ wa thĩ. Maũndũ mathiaga oro ũguo, andũ a Ngai mendaga Ngai, magacoka makamwĩhũgũrĩra, ningĩ makamũraihĩrĩria, nake Ngai ndaceragĩrwo na ndatigithagĩria kũrekereria judgment yake. Na kwa ihinda rĩrĩ judgment ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩrekererio nginya bũrũri-inĩ wa Kenya. Maũndũ magacabuka, maũndũ magaikara ũrĩa maikarĩte, andũ makagĩa na mũkayo mũingĩ na kũgirĩka kũingĩ. Nĩ ihinda rĩrĩa atheru marũgame mathaithe Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ athaithĩkaga. Tugaga mahoya marĩa athingu harĩ Ngai maiguĩkanaga kĩndũ kĩnungi wega, me mũrukĩ mwega ũkenagia Ngai. Nake Ngai witũ nĩ agarũraga matua make hĩndĩ ĩrĩa andũ ake mamũcokerera. Ngai witũ acũthĩrĩirie tũtũmũcokerere, hatirĩ ũndũ ũngĩ arenda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kwa hivyo tutasimama na miguu yetu, tukaweza kuendelea na maombi, kila mmoja wetu jua ya kwamba umekuja kwa sababu tunahitaji kumkaribia Mungu, tunahitaji kama Kenya kumkaribia Mungu. Tumekuwa tumepotelea kwa mambo zetu, tumeweza kuwa na miungu zingine, tumeabudu kazi zetu, tumeabudu familia zetu, tumeabudu viongozi na tumeabudu vitu nyingi ambazo zimekuwa miungu yetu. Na kwa hivyo Mungu wetu naye wa mbinguni ameweza kuchukua hatua ya kuturekebisha, na kwa hivyo ni wewe uchukue jukumu lako siku ya leo. So praise and worship, give us the song even as we continue to cry to God, to worship to God. Dio kiririkanagia Ngai tha ciake, dio kiririkanagia Ngai unene wake. Muririkanie tore ririkanirio ni Habakuku ati ona kuhana uguo Murungu, ririkana tha ciaku. Twire Ngai tu, ririkana tha ciaku Murungu, ririkana tha ciaku. Hallelujah, Jesus. Gutire Ngai ũngĩ tawe, gutire ũngĩ tawe, gutire Ngai ũngĩ tawe, gutire Ngai ũngĩ tawe, gutire Ngai ũngĩ tawe, ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũrĩ hinya
gotire Ngai ungi tawe gotire na gotikagia Ngai wana tawe muthamaki munene ungi tawe gotire Ngai ungi tawe gotire ore hinya tawe gotire ungi tawe gotire Ngai ungi tawe gotire Ngai ungi tawe gotire Ngai ungi tawe Kimwera gotire Ngai ungi wana take Tawe gotire Ngai ungi tawe gotire Ngai ungi tawe gotire ore uhoti tawe gotire ungi tawe gotire Ngai
gũtirĩ wa kũonana nawe, gũtirĩ wa kũonana nawe, gũtirĩ wa kũonanio nawe, gũtirĩ wa kũonana nawe, gũtirĩ wa kũonana nawe, gũtirĩ wa kũonana nawe, Jehova Jireh. Kusema kuna Mungu mwingine Bwana, wewe umekuwa Mungu wetu Jehova, tunaliinua jina lako mtakatifu. Somebody play, somebody play, somebody play. Nĩ ihinda rĩa mathaithana, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũyũ wĩ hinya, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũyũ wĩ hinya, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũyũ wĩ hinya. Mwĩte Jehova Jireh, mwĩte Jehova Nisi, mwĩte El Shaddai. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũyũ wĩ hinya, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũyũ wĩ hinya. Etia hinya wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩake, ĩra Ngai witũ kocere, ĩra Ngai witũ kocere na riri waku mwerũ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, ũkocere rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ũkotũrutĩra wĩra, ũkotũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Oh, somebody open your mouth. Tumũra kanua gaku, tumũra kanua gaku, tumũra kanua gaku wĩ harĩa ũrĩ. Ĩra Jehova Ngai, nĩtũkwenda gũcererwo nĩwe, nĩtũkwenda gũtongorio nĩwe. Ũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩa Theophilus Church, ũka Jehova Ngai, nyitithania maroho maitũ, nyitithania ũthamaki waku Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ, nyitithania kĩgongona gĩkĩ na kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa Theophilus, Mũrungu twĩ njathai-inĩ, kĩgongona gĩa Theophilus, our mother church, mũthamaki wa riri, ũka nĩgetha ũthamake, ũkawonanie hinya waku na ũhoti waku, ũka Jehova ũtũtongorie, nĩgetha tũgũthathaiye na mũthathaĩri ũrĩa ũkwenda, nĩgetha tũkũinĩre ũrĩa ũkwenda, twarie kiugo gĩaku ũrĩa ũkwenda Ngai witũ, tũtongorio nĩwe Mwathani Jehova Ngai, ũkoruta igongona wĩ thĩinĩ witũ, ũka Jehova Ngai, ũka Mwathani, nĩtwagũthaitha ĩtĩkĩra ũtongoria Archbishop John Gĩthirĩ, ĩtĩkĩra roho waku mwega, roho waku wa wathani, roho waku wa ũtongoria, nĩgetha ũige Kenya ũrĩa ũrenda ĩikare. Jehova mũhũthĩre ũrĩa ũhũthĩraga kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, mũhũthĩre Tanobo Vessel, mũhũthĩre Tanobo Vessel, hũthĩra athaithani othe Tanobo Vessel mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ hinya witũ, Ngai witũ hinya witũ, Ngai witũ ũteithio witũ, twagwĩta wewe Jehova Jireh, twagwĩta we mighty man of God, we mũrũi mbara mũnene, ũrĩ hinya witũ, ũrĩ ũteithio witũ, tũngĩũrĩra kũ Mũrungu, nĩma nĩtũkũrakarĩtie, nĩma nĩtũhoete Ngai ingĩ, nĩma Jehova Ngai nĩtumĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩma Jehova Ngai ũhũthũ witũ nĩ ũtũtindĩkĩrĩirie wa mbere itũ, tũkauma njĩra-inĩ ciaku, no nĩ atĩrĩrĩ Mũrungu, no tũngĩkaĩra, ũngĩtũrekia tũngĩrora nakũ, twĩ wĩra wa moko maku Jehova, bũrũri wa Kenya nĩ waku na ithuĩ tũrĩ aku mũthamaki, twĩ ngombo ciaku na tũrĩ aruti wĩra aku Ngai witũ, no tũkorwo tũtagũkenetie Jehova, no tũngĩũrĩra kũ Mũrungu, tuoka gũkũririkania ũrĩa waririkanirio nĩ Habakuku, atĩ Mũrungu ririkana tha ciaku, ririkana tha ciaku, ririkana tha ciaku, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mũrũguo ambwo mũtharaba-inĩ, ririkana tha ciaku, na gĩtũmi gĩa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo gũitĩka mũtharaba-inĩ, ririkana tha ciaku Jehova, ũtũcerere ũmũthĩ, ũkinyũkanie na ithuĩ ũmũthĩ, ũtongorie ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ mũthenya wa ũmũthĩ, akĩruta magongona marĩa ũmwathĩte, ĩtĩkĩra Jehova na ũndũ wa roho waku, na tha ciaku nyingĩ na wendo waku mũingĩ, na ũndũ waku na thĩinĩ
ũtũũgĩrie waku na ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku we wiki Ngai, ti tondũ tũrĩega, ti tondũ tũrĩagĩrĩru, ti tondũ tũrĩ akinyanĩru Ngai wa matu-inĩ, no nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ wa ũgacĩru wa ũthamaki waku, nĩ tondũ waku Jehova ũkĩhanda kĩgongona gĩaku, nĩ tondũ waku ũgĩteithia mũrũguo Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra ũke, ĩtĩkĩra ũkorwo na ithuĩ, ĩtĩkĩra ũtwarane na ithuĩ. Nĩ ndagũthaitha Mũrungu, nĩ ndagũthaitha kĩgongona kĩama, nĩ ndagũthaitha wĩ ũtũũraga, we wiki mũtheru, we wiki ũrĩ hinya, we wiki ũrĩ ũhoti. Karibu miongoni mwetu, karibu Roho wa Bwana utawale, karibu ukahaha haku hatheru. Jehova ndagũthaitha toguo wathaithĩirwo nĩ Danieli 9 na mwario-inĩ wa 17 gũthiĩ na mbere, ũkiuga Jehova Ngai no gĩthaithwo, nĩ ũgĩthaithĩrwo kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ũkĩrwo nĩ Danieli ũko tũiguĩra tho tũigue, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku kĩrĩa kĩenyenyetio na kĩogogetio, mũthamaki wa riri. Ũka Jehova Ngai nĩgetha ũtũhe riri waku, cokereria riri waku, cokereria hinya waku, cokereria ũhoti waku. Haha tũgũthaithagĩra Ngai witũ, ũkothamake, nĩ gũgũthaitha tũragũthaitha. Oh my God and my Father, tumũra kanua gaku we ũrathikĩrĩria we ũranjĩrorera, tumũra kanua gaku nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Tũramũthaitha nĩ tondũ wa hinya wake, tũramũthaitha nĩ tondũ wa ũhoti wake, tũramũthaitha nĩ tondũ wa ũmbi wake, tũramũthaitha nĩ tondũ wa wamũri wake, tũkĩmwĩra hinya nĩ waku Ngai, ũhoti nĩ waku Ngai, we nĩwe ũtwĩyoeragĩra, nĩwe ũtwĩcokagĩrĩria, nĩwe Jehova ũngĩtũrũngĩra njĩra, nĩwe ũgathĩkanagia mahĩndĩ maitũ, nĩwe ũtũmaga mũndũ agerere njĩra iria njerekereru, nĩwe wiki Ngai, nĩwe wiki Mwathani. Maitho-inĩ maku Jehova, we are evil continually, but by thy mercy, by thy love, by thy grace, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku mũingĩ, ũgatũhe mũrũguo Jesu Kristo, na tondũ wa ũthingu wake Ngai, ũgatuonera kĩhoto gĩa gwĩtwo athingu. Mũthenya wa ũmũthĩ tũnyihĩte kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, our mother church, na nĩwe ũmĩheanĩte, nĩwe ũheanĩte ndungata yaku Archbishop John Gĩthiri, nĩwe ũtwĩtĩkĩrĩtie gũtungata rungu rwake. Ndĩragũthaitha Ngai wĩtĩkĩre gũtũigua mũthenya wa ũmũthĩ, tũrũgamĩte mwanya-inĩ tũgĩgũthaitha Ngai witũ, ũtũhandĩre bũrũri wa Kenya, ũtũthondekere bũrũri wa Kenya, ũgitĩre ciana citũ, ũtũhe ũtongoria ũrĩa umanĩte na kwenda gwaku. We Ngai ũtũũraga, ũgocithie rĩĩtwa rĩaku, we Ngai ũtũũraga, mwene igũrũ na thĩ, mwene hinya wothe. Jehova Ngai, mĩhũmũ yaku-rĩ, nĩwe twekũraga matu tũkagĩa na mbura, nĩwe wombire Leviathana, nĩwe wombire nyaga, nĩwe Ngai witũ mwene mbarathi ĩrĩa ĩtetigagĩra mbara, nĩwe Ngai wa matu-inĩ, mũmbi wa indo ciothe, kĩhoti wa maũndũ mothe, rĩũrĩro ritũ na hinya witũ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre tũgũthaithĩkane ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩgũthaitha na igongona rĩrĩa wathanĩte, tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya, tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wa kanitha waku wa Theophilus, tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru, tũgĩgũthaitha Jehova, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũtũigua rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ũtwĩrĩte rĩĩtwa rĩrĩ nĩ inene, rĩĩtwa rĩrĩ watũheire, twagwĩta rĩĩtwa rĩrĩ ndaimono ikainaina ikaunĩkanga icunjĩ. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo tũkamũkĩra kũhona, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo tũkamũkĩra gũkinyũkithio makinya ma ũthingu na ũtheru, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo tũgatuo athingu na theru, tũgatuo ciana cia Ngai, tũkamũkĩrithio muoyo wa tene na tene. Rĩĩtwa rĩrĩ nĩ inene, rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe. I bless your name, I glorify your name, I magnify your name. Ndakũgatha, ndakwambararia, ndagũthathaia. O mũndũ tumũra kanua gaku thaitha Ngai. Nĩ ihinda rĩa mathaithana, nĩ ihinda rĩa gũkaĩra Ngai, tũkĩhoya Jehova atũigue. Mũrungu ũrĩ tha, etĩkĩra igongona rĩrĩa tũkũmũrutĩra. Kũruta igongona nĩ ũndũ ũmwe, na igongona gwĩtĩkĩrĩka nĩ ũndũ ũngĩ. No ũndũ wa tha cia Ngai tu tũramũthaitha Ngai witũ, tũtirĩ athingu, tũtirĩ akinyanĩru, no nĩ ũndũ wa tha ciaku
na undu wa utheru wa kigongona giaku, na undu wa ugoci wa ritwa riaku, na undu wa wamuri waku Ngai, etikira tu utuigue, twaguthaitha utuigue, twaguthaitha utuigue. You are our Father, you are our Father. We Baba witũ, we hinya witũ, uri uteithio witũ, uri rĩũrĩro ritũ, uri Ngai witũ kĩhingo kĩrũmu, uri harĩa athingu moragĩra makahonokio. Jehova Ngai ũtũtuĩte athingu na ũndũ wa gwĩtĩkia Jesu Kristo, ĩtĩkĩra Mwathani tuorĩra harĩ we ũtũhonokie, tũrĩire harĩ we tũgĩgũthaitha kĩroko kĩa ũmũthĩ. Jehova tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. We wiki nĩwe mũnene, we wiki nĩwe mũtheru, we wiki nĩwe hinya witũ. Jehova Ngai ũtũraga muoyo. Karibu Mwokozi wa daima, karibu ewe usiyeshindwa, karibu ewe Mungu wetu, tusaidie. Wewe ulikuwa na Danieli, ulikuwa na Ezra, ulikuwa na Jeremiah, na ulikuwa na Ezekieli, ulikuwa na Hezekia pia, ulikuwa na watumishi wako Jehova hapo awali. Mungu wetu uko pamoja nasi, pamoja na Yesu Kristo. Tusaidie, tusaidie, naomba utusaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tũrĩ ihinda rĩa mathaithana, tũrathaithanĩrĩra bũrũri wa Kenya, tũgathaitha Ngai witũ atũhonokerie ciana citũ, acionererie njĩra iria cirĩ ciama, acionererie njĩra iria cibatie kũgera, acitare na ũtaaro wake kũhetũkĩra Roho Mũtheru. Jehova Ngai ũtare aciari, Jehova Ngai ũtare atongoria na thamaki, Jehova Ngai wa matu-inĩ ũtwĩcokanĩrĩria rĩwe, Jehova ũtũcokanĩrĩrie mũbango-inĩ waku, mũbango-inĩ waku wa ũmbi waku, mũbango-inĩ waku wa wamũri waku, mũbango-inĩ waku wa ũhonokania waku. Wĩtĩkĩre gũtũcokereria nĩ tondũ we nĩ ũrĩ tha, nĩ tondũ we wĩ Ngai wa ma, nĩ tondũ we ũrũmagĩrĩra kiugo gĩaku gũkĩhingia. Ngai witũ, nĩ ndagũthaitha, nĩ ndagũthaitha Jehova, nĩ ndagũthaitha mũtũra muoyo, nĩ ndagũthaitha Jehova Ngai kĩhoti, nĩ ndagũthaitha tuorĩra kũrĩ we tũiguĩrwo tha nĩwe, tuorĩra kũrĩ we ta kĩgongona gĩa Theophilus, tũnyitanĩire na our Archbishop John Gĩthirĩ, tũnyitanĩire Jehova na mũgambo waku warĩtie, twĩtĩkĩrĩte gwathĩka, twĩtĩkĩrĩte gũtarwo, twĩtĩkĩrĩte kũrutwo, twĩtĩkĩrĩte kuonio njĩra, twĩtĩkĩrĩte Ngai witũ gũkaĩra, ũtũtongorie, ũtuonie njĩra, ũkinyũkithie makinya maitũ. We wiki ũtũraga muoyo, wehokirwo nĩ Danieli ũkĩmũigua ũkĩmũhonokia, ũkĩhonokia Aisiraeli, wehokirwo Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩ arĩa othe wanamũra magakwĩhoka, magakũrĩrĩra, magagũkaĩra, othe ũkamaigua na ũkamahingĩria Jehova, ũkamaruta marima mariku, ũkamahatũra hatĩka-inĩ nene. Twĩna kĩĩrĩgĩrĩro harĩ we, ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro niĩ ta ndungata yaku Mwathani, ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene harĩ we, atĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ ũkũrĩte nĩ ũhonoketie kanitha waku, nĩ ũkũrĩte nĩ ũhonoketie ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ, nĩ ũkũrĩte nĩ ũhonoketie bũrũri waku Ngai witũ, bũrũri wa Kenya. Wĩna tha ciaku Ngai iria itathiraga, wĩna wendo waku ũrĩa ũtathiraga, wĩna ũtugi waku ũrĩa ũtathiraga. Ndagũthaitha Jehova ũrĩa wathaithirwo nĩ Habakuku, ririkana tha ciaku Mũrungu, ririkana tha ciaku Mũrungu. Daudi akĩanĩrĩra akiuga, Jehova Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo we, hĩndĩ ĩrĩa mĩthingi ĩinaina-rĩ, andũ arĩa theru mabatie gũthiĩ nako, arĩa makwĩhokete mabatie gũthiĩ nako. Mĩthingi nĩ mĩinainu Jehova, ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus tũbatie gũthiĩ nako. Mũthamaki wa riri John Gĩthirĩ ndungata yaku abatie gũthiĩ nako, David Mwai abatie gũthiĩ nako. Jehova Ngai mĩthingi ĩinaina-rĩ, tũbatie kũrora nako, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku harĩa haku hamũre. Ĩtĩkĩra ũtuonie kũrĩa tũkũrora, tũgwĩka atĩa Jehova, ũtwĩrĩte tũgũcũthĩrĩrie, ũtwĩrĩte
twirite tugucuthiririe we wiki, tuteithie gugucuthiriria Ngai witu, tuteithie gugucuthiriria, tutigucuthiriria taito cia ndini, tutigucuthiriria mbeca, tutigucuthiriria kwihuriria, tutigucuthiriria wara, tutigucuthiriria Jehova gutongorio ni mĩrĩ ĩno, tugucuthiriria rĩtwa rĩaku, tuoka gucuthiriria rĩtwa rĩaku, tuoka kwĩhoka rĩtwa rĩaku, tutirehoka ũtongoria ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ, turehoka wathani waku, wamũri waku Jehova, hinya na ũhoti nĩ ciaku. Tutikwĩhoka mbarathi ngari ciacio na ihenya ciacio, tutikwĩhoka twarithia a ngari cia mbarathi. Mũrungu wa thayũ tutikũrora irĩma-inĩ, tũrorete gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, kĩihũirwo nĩ tha na wendo na ũthingu. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha mũthamaki, tũiguĩre tha, tũiguĩrwo tha nĩwe Ngai na Jesu na Roho, tũiguĩrwo tha nĩwe Ngai na Jesu na Roho, tũiguĩrwo tha nĩwe Ngai na Jesu na Roho. Nĩndagũthaitha, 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 o mũndũ athaithe Ngai, tumũrakanu athaithe Ngai. Ngai nĩiguaga twamũthaitha, gũtiramakania mũigana wa mehia, aroiga ona angĩkorwo mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, matunĩhĩte ta thakame, wetha ciake nĩ nyingĩ na ũtugi, tũngĩmũcokerera Ngai witũ no atuhonerie bũrũri witũ, tũngĩmũcokerera Ngai witũ no atuhonerie ciana citũ, no ahonie jensi, no ahonie ciari, no ahonie tungatĩri, no acokererie kanitha wake. Jehova Ngai nĩ mũtugi, ndoka ngwĩre Jehova Ngai nĩ mũtugi, nĩ wa matha maingĩ na ndahana mũndũ. Jehova Ngai nĩetereire tũmũthaithe, nĩetereire tũmũcokerere, nĩetereire tũmwĩhokere bũrũri witũ. Oh my God and my Father, ũtũiguĩre tha tu, ũtũiguĩre tha tu, ũtũigue Ngai witũ, ũtwĩnyitĩre arĩ we, ũtwĩrũngĩre arĩ we, ũtwĩtongorerie arĩ we, ũtwĩteithĩrie arĩ we. Jehova Ngai, I surrender all, I surrender all, I surrender all to Jesus. I surrender all. Somebody say, I surrender all to Jesus. I surrender all. I surrender all to your name. I surrender all. I surrender all to your blood. I surrender all. I surrender all to the finished work of the cross. I surrender all. In the name of Jesus. Yokia ngoro ici Mũrungu ũcituре ũcithondeke. Yokia Ngai witũ makaya maitũ tũgĩgũkaĩra. Tũiguo nĩwe Ngai na Jesu na Roho. Tũiguo nĩwe Ngai na Jesu na Roho. I humble myself nĩndenyihia Ngai. Oh my God and Father. Ndagũthaitha. A worship song, praise. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tuendelee na wimbo ya maombi. Thank you, Jesus. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũgũturagia andũ ngeta na igũrũ, ti tũgũturagia andũ ngathaitha. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũgũturagia andũ ngeta na igũrũ, ti tũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũgũturagia andũ ngeta na igũrũ, ti tũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Rĩrĩa wanyonirie
igoro ne kore ngai tito goturagia ndu igoro tito goturagia ndu enda kenirio ne muthuri uria wangorire Jorodani tombo ya ine nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na tweria ritwa kiro niwe Mesia ndakenirio ni muthuri uria wangorire Jorodani tombo ya ine nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na tweria ritwa kiro niwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndamenya kũrĩ bata wakwa ewe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũturagia andũ igũrũ tito gũturagia andũ ĩjambure marĩ na njane nĩmokĩrĩire nĩ mũnabii wa kũmũcana nyoka gũtirĩ mũtĩ wa mbara warĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra njambure marĩ na njane nĩmokĩrĩire nĩ mũnabii wa kũmũcana nyoka gũtirĩ mũtĩ wa mbara warĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai mũndũ witũ gũturagia andũ tito gũturagia andũ ndagũcokeria ngatho we wĩ tha nyingĩ Mwathani Mũtugi. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtwenda o ũguo tũrĩ noguo tũhana na ithuĩ Jehova Ngai tũrũmĩrĩire mũgambo waku ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikanĩtie mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Tũkĩte o ũguo tũrĩ, o ũguo ũratuona tũtariĩ, nĩguo tũkĩte mbere yaku, nĩguo tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, o ũguo tũrĩ na mohũthũ, o ũguo Jehova Ngai tũkwaganĩire, ũguo nĩguo tuoka tũiguĩrwo tha nĩwe, tũnyitwo guoko nĩwe, tũkanio nĩwe, tũrutwo nĩwe na tũtarwo nĩwe Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩria, twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru gĩa Theophilus Church, twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ngombo yaku ĩrĩa ũkuithĩtie wĩra mũritũ Archbishop John Gĩthirĩ, na twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ndungata ciaku arĩa tũnyitĩrĩire Archbishop John Gĩthirĩ, twakwĩnyihĩria Mwathani nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya o rĩngĩ, twakwĩnyihĩria ũtũiguĩre tha, tũiguĩrwo tha tu nĩwe, twendete tha ciaku, twendete tu wendo waku Jehova, tũiguĩre tha. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Mũthamaki, reke igũrũ rĩaku rĩarie, reke igũrũ rĩaku rĩtũhingũkĩre, ĩtĩkĩra gũtwarĩria, kumutha ngoro ici, thondeka ngoro ici, thondeka meciria maya maitũ, tũrĩ ahũgũkĩru njĩra ciaku, tũcokererie. I bless your name. Thank you Jesus. Thank you Lord. Nitasoma andiko moja tu, 2 Chronicles chapter 15. 2 Chronicles chapter 15.
Mariko makauga atiriri kume mwe. Now the Spirit of God came upon Azariah, the son of Oded, and he went out to meet Asa, and said to him, Hear me, Asa, and all Judah, and Benjamin. The Lord is with you, while you are with him. If you seek him, he will be found by you. But if you forsake him, he will forsake you. Mwathani agocwo. Nĩ Ngai waririe akĩhĩtũkĩra roho wake ũgĩikũrũkĩra Azaria wa Oded, na akĩarĩria mũndũ gwĩtwo Asa, akĩmwĩra Ngai arĩkoragwo nawe wetĩkĩra gũtwarana nake, no wamũtiganĩria nake nĩegũgũtiganĩria. Bwana asifiwe. Kenyans tumempotea Mungu, kanisa tumemtoroka Mungu, watumishi tumemtoroka Mungu, members tumemtoroka Mungu. Mungu anataka tumrudie. Tukimrudia Mungu ataweza kuponya nchi yetu, ataweza kuturekebishia hali. Mwathani agocwo. Tweheri negene tunui-inĩ twitu tuoya ikinya rĩa gũcokerera Ngai. O mũndũ handũ hake, o we wĩ kĩũmbe, wĩthuthuranie uhusiano waku na Ngai ũhana atĩa, ũratwarana atĩa na Ngai. Mwathani agocwo. Wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, ũgĩta Ngai rĩ, wĩ thĩinĩ wa ũhonokio rĩ, nĩ Ngai ũrũmĩrĩire kana nĩ indo ciake ũrũmĩrĩire? Nĩ ũthingu na ũtheru wĩ naguo kana nĩ wara mũceke? Mwathani agocwo. What are you following? What are you doing in the kingdom of God? Ngai arauga tutũmũcokerere. We mwene atwĩtongorerie, we mwene atwaragĩrie, we mwene atũtarage, we mwene atũteithagie, tondũ we nĩ mwĩhokeku, ena indo ciothe na gũtirĩ ũndũ ategũtwĩkĩra. Mwathani agocwo. Ati I will be with you when you are with me. Mwathani agocwo. Hallelujah. Akauga ati he will be found by you. Wona twetĩkĩra kũmũcokerera, tũmũthathaie, nake nĩagũtũcokerera tondũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Simama na miguu yako, tuendelee na maombi, ni hida ya mahoya. Hallelujah, Hosanna Yahweh. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna Yahweh. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna Yahweh. Hallelujah, Hosanna Yahweh. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna Yahweh. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna Yahweh. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna Yahweh. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna tumwimbie. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna tumwabudu. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna, Hosanna. Hallelujah, Hosanna, Hosanna. Hallelujah. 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 Hallelujah, Hosanna Yahweh. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna tumwimbie. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna tumutukuze. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna Yahweh. Hallelujah, Hosanna.
hallelujah, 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 Hosanna. Hallelujah, Hosanna, hallelujah to you, hallelujah, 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 asubuhi ya leo, hallelujah, asubuhi njema, hallelujah, mwezi mpya, hallelujah, hallelujah, Jehova, hallelujah, hallelujah. Ndipo tunasema Bwana, toka mbele yako muthamaki wa thamaki, kigogona kia matu-ini, hina ngatho ruciinĩ rũrũ ũmũthĩ tũgĩkũinĩra haleluya, hosana Ngai. Toka mbere yaku muthamaki wa thamaki, kĩroko gĩkĩ kĩega, twĩna ngatho tũgĩkwambararia tũgĩkũinagĩra rwĩmbo rwa haleluya, hosana Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtũkinyanĩirie ihinda rĩrĩ rĩa kĩambĩrĩria kĩa mweri wenana Ngai. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ti kawaida ona ti mũtugo Mwathani, no tha ciaku tu kĩgogona kĩa matu-inĩ, no wega waku Mũrungu mwega ũtũkinyĩrĩire Baba, no ũtugi waku Mwathani ũtũikũrũkĩire rũcinĩ rũrũ rwega Baba, ti kwagĩrĩra mũthamaki wa thamaki Jehova, na ti ũrĩa tũĩ kũhoya mũno Ngai, no tha ciaku tu ũtũikũrũkĩirie gatũrũme ka ũthingu, watũhe mweke na kamwanya Jehova thĩinĩ wa kĩgogona gĩkĩ gĩaku Ngai, o gĩkĩ ũtũthuurĩire nĩgetha tũkũrutagĩre magongona ma ngatho, o gĩkĩ ũtũthuurĩire nĩgetha tũkage ho Jehova ũkaranĩria hamwe na ithuĩ Ngai, tũka gũkwambararia nĩ tondũ wa bũrũri witũ, tũka gũgũtĩithia nĩ tondũ wa bũrũri witũ, tũka gũgũthathaiya nĩ tondũ wa bũrũri witũ, tũka gũgũthaitha nĩ tondũ wa bũrũri witũ, tũka twĩnyihĩtie Mũrungu ũrĩ tha, nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩra ũrĩa ũngĩrutwo nĩ icoka ciaku Baba, ti taguo wĩra wa icoka cia mũndũ ũngĩruta Mwathani, wĩra wa icoka ciaku nĩ wa kũgegania Mũrungu ũrĩ tha, wĩra wa icoka ciaku Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa ũtũmaga thĩ yothe inaine Mũrungu ũrĩ tha, ũtũmaga ngoro cia ndũrĩrĩ ciothe Jehova ikũmenye, wĩra wa icoka ciaku mũthamaki ũrĩ tha, kĩgongona kĩa matu-inĩ wenyenyegie Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona itugĩ ciothe cia thĩ Jehova, ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa, ndakũgoca mũno twĩ ngwatanĩro na ndungata ciaku cia athuri na atumia kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba, twakũgoca mũno Jehova, o ithuĩ karũũru gake kanini ũthuurĩte mahinda-inĩ maya ma ũũru Baba, mahinda-inĩ maya ma marigĩrĩrio, ũgatũthuura na ũgatwĩka mweke, tũrũgame nja-inĩ ciaku Jehova, tũrũgame kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, tũrũgame haha haku haamũre Jehova, ũgatũthuura tũrũgame haha Baba, etanĩtio na rĩtwa rĩaku Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, o haha kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku kĩamũre Ngai, nĩgetha tũrongorie ũthiũ waku Baba, ũtũthuurĩte nĩgetha tũrũgame ithenya-inĩ rĩa bũrũri, ũtũrũgamĩte nĩgetha tũrũgame ithenya-inĩ rĩa athuri Ngai, ũgatũthuura nĩgetha tũrũgame ithenya-inĩ rĩa atumia Jehova, ũgatũthuura nĩgetha tũrũgame ithenya-inĩ rĩa anake na airĩtu, ũgatũthuura nĩgetha tũrũgame ithenya-inĩ Baba rĩa atungatĩri bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani, mahinda-inĩ maya ma marigĩrĩrio kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩkĩo na ithuĩ tũragĩtĩĩa rĩtwa rĩaku, twĩ haha haku hatheru na haamũre, twĩnyihĩtie twĩ mbere yaku Ngai, twĩnyihĩtie twĩ mbere yaku Mũrungu ũrĩ tha, nĩ gũtũthuura Jehova, nĩtwatĩĩa rĩtwa rĩaku, nĩ gũtũthuura gatũrũme ka ũthingu, nĩtwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ gũtũthuura Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩtwagoca rĩtwa rĩu rĩaku theru Jehova, nĩ tondũ nĩ hinya waku Ngai, wĩra wa moko maku Jehova, nĩwe Ngai wakwa Mwathani wakwa wonete kwagĩrĩre ihinda-inĩ rĩrĩ gatũrũme ka ũthingu, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũkona nĩ ihinda rĩaku rĩagĩrĩru Baba, andũ arĩa magũthaithaga na manakigi Mwathani, athaithi Ngai kũna Jehova, marũgame ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri, ũkaigĩrĩra mũrigo ũyũ ciande-inĩ Baba, ũkaigĩrĩra mũrigo ũyũ ngoro-inĩ Jehova, cia athuri atumia na anake, gatũrũme ka ũthingu gatagatĩ-inĩ ka aingĩ ũkamathuura, ũkamarũgamia kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũkamarehe nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ, ũkarehe haha haku hatheru gatũrũme ka ũthingu, nĩgetha aya matuĩke aku kũna Baba, arĩa wĩthuurĩire na ũkaamũra Ngai, nĩgetha maitĩrĩrie maguta maku Baba, magĩkena igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, nĩgetha maitĩrĩrie maguta maku gatũrũme, mathayũ igũrũ rĩa bũrũri
bũrũri ũyũ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Githĩ tiwe Ngai wakwa mwathani wakwa ũrĩa arĩ ũiguĩra Sodomu tha Baba, nĩ tondũ wa wega wa Iburahĩmu, nĩ tondũ wa wĩtĩkio wa Iburahĩmu, nĩ tondũ wa thingu wa Iburahĩmu. Ngai wakwa mwathani wakwa, bũrũri-inĩ witũ Jehova nĩ kũrĩ na matigari wĩtigĩirie marĩa marũgamĩte nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na matigari wĩtigĩirie Baba marĩa mekũrũgamia igongona mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩa mathaithana na kũrĩ we Jehova, nĩgetha wĩigue tha nĩ tondũ wa bũrũri, nĩgetha wĩigue tha nĩ tondũ wa bũrũri, nĩgetha rwĩmbo rwa haleluya hosana rũinĩke bũrũri-inĩ Ngai, nĩgetha rwĩmbo rwa haleluya hosana rũinĩke ndũrĩrĩ-inĩ Ngai, nĩgetha rwĩmbo rwa haleluya hosana rũinĩke kũrĩ athuri atumia ona anake na airĩtu. Jehova thamaki Ngai wakwa, ona ndungata ciaku Jehova othe maine rwĩmbo rwa haleluya hosana nĩ tondũ wa wega waku Ngai, nĩ tondũ wa ithaithana ũgũthaithwo ũmũthĩ. Twagũthaitha twĩnyihĩtie Ngai, twagũthaitha twĩnyihĩtie Mũrungu ũrĩ tha, twagũthaitha twĩ kĩgongona-inĩ Baba, twagwĩta twĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku kĩamũre Ngai, nĩgetha maũndũ mothe tũgũkwĩra Baba, twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũkorwo twĩ ngwatanĩro hamwe nawe, tũkorwo twĩ na ũnyitanĩri hamwe nawe, ũkorwo ũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, ũkorwo ũrĩ we mũtongoria witũ, ũkorwo ũrĩ we ũtheri witũ. Igũrũ rĩa mothe tũgũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, igũrũ rĩa mothe tũkũrũgamia Baba mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkorwo ũrĩ mũrĩithi witũ, ũkorwo ũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, ũkorwo ũrĩ mũtongoria witũ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Baba. Gĩũka gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai, gĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ, gĩtũcerere na hinya waku, gĩtũcerere tu Mũrungu ũrĩ tha, gĩtũcerere nĩ twagũthaitha, gĩtũcerere nĩ twakwĩnyihĩria, gĩtũcerere nĩ twagweterera, gĩtũcerere wĩ mwĩhoko witũ, gĩtũcerere wĩ ũteithio witũ, gĩtũcerere rũcinĩ rũrũ Baba, gĩtũcerere Ngai witũ, gĩũke ũkwarane hamwe na ithuĩ, gĩũke ũkinyũkithanie hamwe na ithuĩ, gĩũke ũtũhande wega Baba, gĩũke mũthamaki wa thamaki, na ũtũhumbe nguo ya ũhonokio waku, ũtũhumbe nguo ya wĩtĩkio waku, ũtũhumbe nguo ya ũtungata waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũka gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai, ũka gatagatĩ-inĩ gaitũ mũthamaki ũrĩ tha, ũkorwo hamwe na ithuĩ. Rimaya ndereba shikaya ndereba ibaburi ndereka senterebari ndereba kaya ndereba shia ideya mboloka senterebari ndakayana. Ũka mũthamaki ũrĩ tha, ũka tu Jehova nĩ twagũthaitha, ũka tu Mwathani ũikarĩre gĩtĩ gĩaku rĩu, ũka Jehova ũikarĩre gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene rĩu, ũka mũthamaki wa thamaki ũtũtongorie Jehova, ũka ũtũnyite guoko Ngai, ũka ũtũnyite guoko Mwathani, nĩgetha igũrũ rĩa wĩra ũyũ Ngai hinya waku wonekane, nĩgetha thutha wa ũndũ ũyũ Baba ũhoti waku Mwathani wonekane bũrũri-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakĩrega gwĩtongoria, nĩ twakĩrega kwĩrĩithia, nĩ twakĩrega kwĩmenyithia njĩra, tũmenyithie rĩwe Mwathani, tũmenyithie wa mũthingu, tũmenyithie kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũmenyithie Jehova, tũmenyithie Ngai, tũmenyithie na hinya waku. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ tha, nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha, nĩ tondũ wĩ Ngai mũhotani, nĩ tondũ wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ hinya, nĩ tondũ wĩ Ngai mwaki, nĩ tondũ wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩciria. Jehova nĩ tũgũbataire, ndũkahũgũre ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkarorie ũthiũ waku na kũngĩ. Jehova igua mũkayo witũ, igua mũkayo wa ngoro citũ, igua kĩrĩro gitũ Jehova. Tũtongorie, twĩgũkaĩra Mwathani ũtũrĩithie, twĩgũkaĩra Mwathani ũtũrũĩrĩre, twĩgũkaĩra Mwathani ũhotane mbara ĩno. Nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maya mothe tũratumũra tũnua twitũ tũgĩkũrehere haha, maya mothe tũratumũra tũthiũ twitũ Jehova tũgĩkwĩra Ngai, nĩ tondũ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ũtarĩ ho. Maya mothe tũratumũra tũnua twitũ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ tũgĩgũthaitha tu twĩnyihĩtie. Ithuĩ ndungata na ngombo ciaku Baba, ithuĩ ũrakũmbanithia na rũkũngũ rwa thĩ, ithuĩ Ngai Ithe witũ tũtarĩkia na Jehova. Ngai witũ wĩ mwĩhokeku, Ngai witũ wĩ mwega, tondũ gwaku ndũroraga icoka Mwathani, tondũ gwaku ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, tondũ gwaku ndũtĩagĩra andũ Ngai Ithe witũ. Ũraihu kana ũkuhĩ mũthamaki ũrĩ tha, no wĩkaga wendi waku Ngai ũrĩa wonete kwagĩrĩire Jehova. Nĩkĩo tũragũkaĩra rũcinĩ rũrũ, tondũ tũtikwenda andũ ona mwarũgame Jehova ithenya-inĩ ritũ Ngai, no reke ũrũgame nĩgetha wonekane, ũndũ wothe reke wonekane Jehova. Ũndũ-inĩ wothe mũthamaki ũrĩ tha, reke wonekane arĩ we Ngai. Ũndũ-inĩ wothe gatũrũme ka ũthingu ũrĩa tũgwĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova, reke wonekane. Ũrĩa wothe tũgũcaya twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova, reke wonekane arĩ we Mwathani. Reke hinya witũ na ũũgĩ witũ ndũkarĩre, reke hinya witũ na ũũgĩ witũ ndũkoneka mweke, reke hinya witũ na ũthaka witũ ndũkoneka mweke. No hinya waku Jehova, no hinya waku Mũrungu ũrĩ tha, no hinya waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩguo tũra-declare mũthenya wa ũmũthĩ. Hinya waku Ngai wa matu-inĩ nĩguo tũra-declare thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Ũthamaki waku Jehova nĩguo tũra-declare thĩinĩ wa igongona rĩa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku Ngai, we ndũngĩringithanio na ngai iria ciũmbĩtwo nĩ moko ma andũ, we ndũngĩringithanio na mĩhianano ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ Ngai. We wĩ Ngai mũnene na mũtugi, we wĩ Ngai mũthingu na mwĩhokeku, we wĩ Ngai wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu. Nĩwe twarongoria Jehova, tũkĩrĩria athuri Baba, nĩwe twarongoria Mwathani, tũrĩ atumia Jehova, o ithuĩ tũiyũrĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mwathani, tũiyũrĩtwo nĩ Mũcaya, tũiyũrĩtwo nĩ mĩrigo Baba ya bũrũri ũyũ Ngai, tũiyũrĩtwo nĩ kĩrĩra ya bũrũri ũyũ Mwathani, tũiyũrĩtwo nĩ kĩrĩra ya athuri na atumia Ngai, tũiyũrĩtwo nĩ kĩrĩra ya ciana citũ Jehova. Twakwambararia Mwathani nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ, twoka gũkwambararia Ngai, tũkiuga we nĩwe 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 Ngai ũrĩa tũrehoka Mwathani. Icoka cia mũndũ nĩ iremetwo Ngai, icoka cia ũtongoria nĩ iremete Jehova, no Ngai witũ harũrũkia hinya waku, Ngai witũ harũrũkia ũthamaki waku, Ngai witũ harũrũkia ũtugi waku Jehova thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũke wĩke ũndũ mwerũ Ngai, ũke wĩke ũndũ mwerũ Jehova. Athuri nĩ marĩrĩte Ngai, ngoro cia atumia nĩ icaĩte Baba. Haleluya Ngai witũ, ciana irĩ na kĩeha Ngai bũrũri-inĩ witũ Mwathani. Ũkirĩte oro ũguo Ngai, ũkirĩte oro ũguo Jehova, ũkirĩte oro ũguo mũtũũra muoyo, ũkirĩte oro ũguo wĩroreire Ngai. Twagũthathaiya mũthenya wa ũmũthĩ, twaringaringa gwaku Ngai, tondũ ũratwĩrire tũringaringe gwaku nĩ ũgũtũhingũrĩra. Ũratwĩrire twĩ na thĩna tũringaringe gwaku nĩ ũgũtũhingũrĩra. Ũratwĩrire twateng'erio tũringaringe gwaku Jehova na nĩ ũgũtũhingũrĩra Ngai. Ũratwĩra twacemania na mathĩna Ngai, twarĩra gwaku twaringaringa Baba, ndũrĩaga gũtũhingũrĩra Mwathani. Thengio nĩ kiugo gĩaku haha,
thengio nĩ kiugo gĩaku Mwathani, thengio nĩ kiugo gĩaku Jehova, gĩkĩ gĩtũhete rũtha, gĩkĩ gĩtũhete rũtha, gĩkĩ gĩtuonetie Jehova njĩra ya gwaku Ngai, njĩra ya gwĩtana na kũrĩ we, njĩra ya gũtonya gwaku Ngai. Kiugo gĩaku Baba nĩkĩo gĩtwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ, ithenya rĩa bũrũri, nĩ tondũ bũrũri-inĩ kwĩna ruo. Jehova tũraringaringa gwaku, nĩ tondũ bũrũri-inĩ kwĩna thĩna. Jehova tũraringaringa gwaku, nĩ tondũ bũrũri-inĩ kwĩna kĩeha. Ngai tũraringaringa gwaku hawa, tũraringaringa gwaku mũthamaki ũrĩ tha, tũraringaringa gwaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũraringaringa gwaku ũmũthĩ, tũraringaringa gwaku Jehova. We ũratwĩrire tũringaringe, nĩ ũgũtũhingũrĩra, nĩ ũgũtũhingũrĩra, nĩ ũgũtũhingũrĩra, nĩ ũgũtũhingũrĩra. Rĩu tũrĩ na wĩtĩkio Jehova atĩ ndwĩroria ũthiũ waku na kũngĩ, rĩu wĩtĩkio Jehova atĩ matũ maku matirĩ njika, nĩ ũraigua tũkĩringaringa, nĩ ũraigua tũkĩringaringa, nĩ ũraigua tũkĩringaringa, nĩ ũraigua mũkaya wa andũ mateng'eretio, nĩ ũraigua makĩringaringa, nĩ ũraigua andũ mararĩra makĩringaringa ũmũthĩ, nĩ ũraigua andũ maracaya makĩringaringa ũmũthĩ. Abba Father, Abba Father, Abba Father, tunabisha kwako Jehova, tunabisha kwako Mfalme, tunabisha kwako Mungu wa mbinguni, tunabisha kwako ewe Jehova Jire, tunabisha kwako ewe Jehova Nisi, tunabisha kwako Mungu wa rehema, tunabisha kwako Bwana, maana tumekimbizwa na ulimwengu, tumekimbizwa Jehova na yule mwovu Shetani. Anakusudia kuangamiza nchi yetu, anakusudia kuangamiza wazee, anakusudia kuangamiza kina mama, anakusudia kuangamiza nchi yetu Jehova. Nasi tumekimbia kwako, tunakimbilia kwako Baba, tunakimbilia kwako Mfalme, tunakimbilia kwako ewe Baba. Tunabisha kwako, tunabisha kwako, tunabisha kwako Baba, tunabisha kwako Mfalme. Sisi wanao Bwana, sisi wanao tunanyenyekea tu Jehova, tukibisha kwenye malango yako Jehova. Sisi wanao Mfalme wa wafalme, tunanyenyekea kwako Mungu wa Israeli, tunabisha hapa mlangoni mwako Jehova, tunabisha hapa kwako mlangoni Mfalme. Tufungulie Jehova, tufungulie Bwana, tufungulie Mfalme. Tumefuteswa vya kutosha Jehova, tumeumizwa vya kutosha Jehova, tumehuzunika vya kutosha Mfalme. Baba yetu na Mungu wetu, Baba yetu ishie mbinguni, wewe uliyekalia kiti chako cha enzi, Baba yangu Mfalme wa wafalme, wewe unatuita wanao, nasi tunakuita Baba yetu. Tusikie siku ya leo, tusikie siku ya leo, tusikie tu Jehova, lisikie ombi letu Bwana, lisikie ombi letu Jehova, lisikie ombi letu Mfalme, lisikie Jehova. Sikia sauti ya kilio, sikia sauti ya kilio, sikia sauti ya kilio, sikia sauti ya kilio inabisha kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ulituonyesha njia Mfalme ya kubisha malango yako Mfalme, kupitia ombi Mfalme, kupitia ombi Jehova Jire, ukatuambia ombeni na mtapewa, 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 ombeni na mtapewa. Ni wakati wa kuomba tupewe, ni wakati wa kuomba amani, ni wakati wa kuomba ufanisi, ni wakati wa kuomba injili iendelee, ni wakati wa kuomba watu wasife tena, ni wakati wa kuomba
huzuni ifike mwisho. Ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba ndugu na dada yangu. Ni wakati wa kumbisha malango yake Yesu Kristo. Ni wakati wetu wa kubisha malangoni. Ni wakati wetu wa kubisha malangoni. Ni wakati mwafaka tumepewa na Jehova Jire, aliye na kusudi chema dhidi ya maisha yetu. Anasema ya kwamba tumuite, ataitika. Tubishe na atatufungulia. Ndugu na dada yangu, tubishe malangoni. Ndugu na dada, tumuite huyu Jehova. Ndugu na dada yangu, tusimame katika pengo. Haleluya, haleluya. Jehova Jire, wewe ndiye baba yetu. Ngai witũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku. Kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We wĩyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi Ngai. Jehova tũiguĩra tha nĩ ithuĩ tũranegena kũrĩ we. Jehova tũiguĩra tha nĩ ithuĩ tũrakaya Ngai. Jehova tũiguĩra tha nĩ mũcayo ũyũ Ngai. Jehova tũiguĩra tha Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Na nĩ korwo Ngai witũ wona gĩkeno kĩrĩro kĩa mũndũ ũmwe tu Ngai. Mũiguithanĩtie, mumeranĩtie ngoro Jehova wa ihinda-inĩ rĩrĩa marigĩrĩrio. Ngai witũ ũrĩa ũgũtũma wĩra waku ũrũgame. Watwĩra na kiugo gĩaku Ngai atĩ twarũmĩrĩra njĩra ciaku Ngai nĩ tũgũtooria. Tũkinyĩra nginya ciaku nĩ tũgũtooria. Twathiĩ na mĩthiĩre yaku nĩ tũgũtooria. Jehova, ithe ti gwaku tũragĩtana Ngai. Jehova, ithe ti gwaku tũrakĩringaringa mũthamaki. Jehova, ithe ti gwaku twakĩnyihĩria Ngai. Jehova, ithe tiwe Mũrungu ũrĩ tha. Ithe tiwe twĩamũrĩire nawe ũgatwamũra Ngai. Jehova, ĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndũgatuĩke wa tũhũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra tu mũthamaki wa thamaki. Maithori maya matikorĩra thĩ tĩĩri-inĩ. Ĩtĩkĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maithori maitũ matikanyua nĩ rũkũngũ tu Jehova. Ĩtĩkĩra mũthamaki wa thamaki kũigua mũcayo wa ngoro Jehova, kũigua kĩrĩro Mwathani. Kĩomo gwĩtĩkĩtie Mũrungu ũrĩ tha. Igua kĩrĩro kĩomo kwendete Jehova. Igua kĩrĩro kĩomo mwĩgwatanĩro Ngai. Igua kĩrĩro kĩomo mumeranĩtie Jehova. Igua kĩrĩro mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkareke wĩra ũyũ ũtuĩke wa tũhũ. Ndũkareke wĩra ũyũ ũtuĩke wa tũhũ. Ndũkareke wĩra ũyũ ũtuĩke wa tũhũ. Nĩ tondũ nĩ watũtuĩte atirĩrĩri bũrũri. Nĩ watũtuĩte atirĩrĩri bũrũri. Nĩ watũtuĩte atirĩrĩri bũrũri. Nĩ watũtuĩte atirĩrĩri bũrũri. Twarũgama ithenya-inĩ Ngai. Twarũgama ithenya-inĩ Mũrungu ũrĩ tha. Twarũgama ithenya-inĩ mũthamaki wa thamaki. Wendi waku ũrĩrĩ. Wendi waku ũrũgame Ngai. Wendi waku ũkinyanĩre gatũrũme. Wendi waku mũthamaki wa thamaki ũharũrũke. Wendi waku ũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Wendi waku Jehova, wendi waku bũrũri-inĩ ũyũ. Ithe tiwe ugĩte tũrogĩa na thayũ. Ithe tiwe ugĩte tũikarage tũkenete. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, bũrũri-inĩ nĩ kwagĩte gĩkeno. Ũkawarahũre gĩkeno Ngai. Ũkawarahũre gĩkeno Mwathani. Bũrũri-inĩ kũiyũrĩte maithori. Ũkonine maithori Ngai. Ũkotũme gĩthima kĩa maithori kĩhũe Ngai. Ũkokinyie gĩthima gĩkĩ mũico Baba kĩa maithori thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai. Warahũra gĩkeno Ngai, nĩgetha haleluya hosana Jehova cinĩke bũrũri-inĩ ũyũ Ngai. Haleluya hosana Ngai ithe witũ nĩkĩinĩka kĩeha-inĩ Ngai. Haleluya hosana Mwathani nĩkĩinĩka bũrũri wĩna maithori. Ũka Ngai, ũka Mwathani, ũkarĩrĩria ihoya ritũ Ngai. Twagũthathaiya tu. Sema nami Bwana. Nena Bwana na moyo wangu. Nisikie sauti yako Bwana. Nena nami, nena
nena nami, nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami. Tunyamazisha instrument, tuibe bila instrument. Sema Bwana, sema nami Bwana. Nena Bwana na moyo wangu, nisiki. Inua mkono wako juu. Sauti yako Bwana nena, nena nami, nena nami, nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami, nena Bwana, nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, haleluya, nisikie sauti yako. Bwana, Bwana nena, nena nami, nena Bwana, nena Bwana, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena, nena nami. Nena nasi mfalme wa falme. Nena na mioyo yetu siku ya leo Jehova. Nena na roho zetu siku ya leo Jehova. Wacha siku ya leo Jehova ikawe siku ya baraka kwa nchi yetu mfalme. Wacha siku ya leo ikaachilie baraka kwa maisha yetu Jehova. Wacha siku ya leo Bwana tukaone mkono wako mfalme. Wacha siku ya leo Jehova tukayapate kuona mabadiliko Mungu wa Israeli. Leka miturire itu muthamaki wa thamaki, utuninire ruo na kihangai. Leka miturire itu mwathani warie Jehova. Leka thiini wa bururi itu Ngai warie. Leka thiini wa kigongona giki mwathani warie. Leka iguru ria mioyo itu Jehova warie. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twarugama ithenya-ini muthenya wa umuthi, ni tondu bururi-ini ni gukoretwo na kieha, bururi-ini ni gukoretwo na ruo Ngai. Ni kuri na andu matete ciana ciao Ngai, ni kuri na andu moretwo ni mioyo ya endwa ao Ngai, ni kuri na andu matiganeirio Jehova Ngai. Ithe witu ni tondu wa ruo ruria ruri bururi Ngai, twarugama ithenya-ini ni undu wao Ngai. Maririkane muthamaki urira, maegekano mahe thayo Baba, na undu wa gucenjia bururi witu, na undu wa gucenjia bururi witu, na undu wa gucenjia utongoria uria uri kuo Ngai, na undu wa gucenjia muonere wa maundu Ngai. Thiini wa ritwa ria Jesu, wina hinya mwathani wa kugarurania maundu Ngai, wina hinya Jehova wa gucenjia Ngai ithe witu kiria giturugamite Baba mbere itu gigatuika kihinga.
thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani. We nowe tuũĩ, we nowe tuũĩ Ngai, we nowe tuũĩ Mwathani, we nowe tuũĩ Jehova, we nowe tuũĩ Ngai, we nowe tuũĩ ũrĩa ũngĩka Mwathani maũndũ macenjie, we nowe tuũĩ Jehova ũrĩa ũngĩka kĩgongona kĩa matu-inĩ bũrũri witũ Ngai, ũgĩe na ũndũ ũngĩ wa gũkenerera Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twĩtongoretie maũndũ-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ Ngai, twĩrĩithĩtie maũndũ-inĩ maingĩ mũno bũrũri-inĩ Ngai, no nĩ ihinda tuoya mothe Ngai, twamarangĩrĩria thĩ twamagĩra kĩene, twambararia ũthamaki waku, twambararia ũthamaki waku Ngai, tweterera kwarĩrio nĩwe Baba, tweterera gũtungatwo nĩwe Ngai, tweterera gũtongorio nĩwe Ngai, tweterera hinya waku Mwathani, tweterera ũthamaki waku, tweterera ũthamaki waku, tweterera guidance yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Because Kenya belongs to you. Because Kenya belongs to you. Tondu bũrũri ũyũ nĩ waku Ngai, tondu athuri nĩ aku Ngai, tondu atumia nĩ aku Ngai, tondu anake nĩ aku Ngai, airĩtu nĩ aku Jehova, ciana cia tũhĩĩ nĩ ciaku Mwathani, ciana cia tũirĩtu nĩ ciaku Ngai, kĩndũ gĩothe gĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ gĩaku Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩkũringithania, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩiganana nawe Mwathani, na gũtirĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩte waku Jehova. Wĩ Ngai mũtheru na mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtugi na wa kwĩhokwo, wĩ Ngai mũtugi na wa gwetererwo. Ithuĩ tũtikũnoga Jehova gweterera kuma kũrĩ we, tũtikũnoga Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ tũkũrũmĩrĩra njĩra yaku Ngai, ĩrĩa ũgũtwatha kuma rĩu Ngai, ĩrĩa ũgũtuonia kuma rĩu Baba. Nĩ twarega gwĩtongoria rĩngĩ, nĩ twarega gũtongorio nĩ mũndũ rĩngĩ, nĩ twarega Jehova, nĩ twanyarara ũgĩ witũ Ngai, nĩ twanyarara icoka citũ Ngai, nĩ twanyarara ũraihu witũ Mwathani, nĩ twanyarara ũkabira witũ Ngai, twarũgamia kabira ĩmwe ya Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. O ithenya rĩaku Ngai, o ithenya rĩaku Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ritũ, o ithenya rĩaku Ngai, rĩrĩ nĩ ihoya ritũ, o ithenya rĩaku Jehova, rĩrĩ nĩ ihoya ritũ, o ithenya rĩaku Mũthamaki, nĩgetha wĩgocithie Ngai, tigetha ithuĩ tuoneke Ngai, tigetha ithuĩ twĩkĩrĩrwo Mwathani, no nĩgetha hinya waku Ngai wonekane, nĩgetha rĩtwa rĩaku Jehova rĩtĩo Mwathani. Nĩ tũkwakĩte macũrũ tũrĩ atungatĩri, nĩ tũtuĩte megirĩrio tũrĩ atungatĩri, nĩ tũtuĩkĩte Ngai ithe witũ mbũrĩri tũrĩ atungatĩri Mwathani, na tondũ wĩ Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani Jehova twagĩire ũtungatĩri witũ kĩene, tũkarũgama nja-inĩ ciaku ta ndungata ciaku, tũkarũgama nja-inĩ ciaku ta ngombo Ngai Jehova mũigua tha, nĩ twarega gwĩtongoria rĩngĩ, nĩ twarega gwĩtongoria Ngai, arĩa matuĩte matua ma kũrũmĩrĩra njĩra ingĩ Baba, tũtirĩ ngwatanĩro nao, twĩamũranĩtie nao Mwathani, twĩamũranĩtie nao Ngai, twĩamũranĩtie nao Mwathani, twĩamũranĩtie nao Jehova, tũkambararia rĩtwa rĩaku na tũkarekereria ũgĩ waku Ngai na ũthamaki waku Baba wa ithenya rĩwe Ngai. Mũndũ nĩ ta kĩmwathani, mũndũ nĩ ta kĩmaitho-inĩ maku Ngai, ithuĩ tũtirĩ o andũ. Ũraririe Jeremia ũramwĩra Ngai ithe witũ atĩ o ta ũrĩa mũmbi ombaga nyũngũ, Ngai tũiguĩre tha, o ta ũrĩa mũmbi ombaga nyũngũ moko-inĩ make, akamĩũmba ĩkaga gũthakara ũrĩa ekwendaga, akamĩharagania akamĩthũkangia Ngai, no taguo ũngĩtwĩka Baba, no taguo ũngĩtwĩka Mwathani, no taguo ũngĩtwĩka kĩgongona kĩa matu-inĩ, twakĩnyiha harĩ we Ngai, moko-inĩ maku ndũgatũte, moko-inĩ maku Jehova nĩho tũkwenda gũikara, we ũgũtigĩra nĩ twaikara ta wendi waku Ngai, we ũgũtigĩra nĩ twaikara ta ũrĩa ũthurĩte Jehova.
Ngai wakwa mwathani wakwa ndukaherithia bũrũri rĩngĩ nĩ tondũ wa tungatĩri. Ngai wakwa mwathani wakwa ndukaherithia bũrũri rĩngĩ nĩ tondũ wa acirika mwathani. Ngai wakwa mwathani wakwa ndukaherithia bũrũri rĩngĩ nĩ tondũ wa ũremi wa gũgũkararia. Ngai wakwa mwathani wakwa tũiguĩre tha tu, tũiguĩre tha tu Jehova, tũiguĩre tha tu rĩ nĩ ihoya ritũ Ngai, tũiguĩre tha tu ta bũrũri, tũiguĩre tha tu mwathani, tũiguĩre tha tu Ngai. Ũroririo nĩ ndungata yaku Iburahĩmu rĩrĩa ũrathiaga kũnina Sodomu, kũngĩoneka gakundi kanini ka andũ no ũiguĩre itũũra tha. Jehova Ngai ithe witũ ũrauga nĩ kũrĩ na gakundi kanini gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩ kũrĩ na gakundi kanini bũrũri-inĩ, nĩ kũrĩ na gakundi gatarĩ kĩene bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa gakundi gaka mwathani gakũiguaga, nĩ ũndũ wa gakundi gaka mwathani gakũrũmagĩrĩra, nĩ ũndũ wa gakundi gaka gatuĩte matua mega. Ngai witũ ũroiguĩra bũrũri witũ tha, Ngai witũ ũroiguĩra bũrũri witũ tha, Ngai witũ ũroiguĩra bũrũri ũyũ tha nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndagũthathaiya mũno Ngai, ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We wĩ Ngai, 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 wĩ Ngai ũguo nĩguo tũĩ, wĩ Ngai ũguo nĩguo tũretĩkia, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai mũgai, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai wa ma, ciĩranĩro ciaku nĩ na meni, na tondũ twĩrĩire twaringaringa gwaku nĩ ũgũtũhingũrĩra. Watwĩrĩra Ngai ithe witũ twagũcaria nĩ tũgũkuona. Ngai wakwa mwathani wakwa ũcio nĩguo wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ nĩ wĩkĩrĩire kiugo gĩaku makĩria ma ũrĩa wĩkĩrĩire rĩtwa rĩaku. Uma kiugo gĩaku thutha Ngai, uma kiugo gĩaku thutha mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai. Yeah.
Kutoka ndani ya moyo wako iguru wambo Yesu wimode iguru wambo yetu hivyo maanisha hayo maneno wiliogua ikiotoroiga Shandara babozi yarikabaganda toka ndani ya moyo wako mwambie hivyo aria matahotekanaga Ngai witũ nĩahotaga nĩguo
katika jina la Yesu Kristo. Nitwenyihia muno twi mbere yaku. Nituroiga ni wagereire Ngai. Ni tondu wa tugi waku. Ni tondu wa hinya waku. Ni tondu wa thayo waku. Ni tondu wa gikeno giaku. Ni twambararia moko maitu na iguru. Tuigore mwega. We hinya Ngai. Ni tondu wa bururi witu. Ni ugwika maundu mega. Tondu ni utuiguite. Uratwira gutu gwaku gutire njika. No iguaga maria mothe turaria. Maandiko makoiga atiriri. Utwandikite guoko-ini gwaku. Jehova ni wandikite Kenya guoko-ini gwaku. Ni wandikite athuri na atumia guoko-ini gwaku. Ona muthenya uyu no wandikite. Ona ihinda ta riri no wariui. Na ni wai ni tugutoria. Ni tondu ni watoririe. Ni tugutoria. Ni tutoretie. Tone ihinda riaku. Na hinya waku Ngai. Tuge ati twi mbere yaku. Amukira ngumo na goci. Ni thengio Baba. Ni thengio Ngai. Ni tondu wa gwikira Archbishop witu murigo iguru ria bururi witu. Tondu ni tui ni urekira gaturumo. Mahoya maria tuhoete ni urekira gaturumo. Na mahoya maria marugamitio nio maiguite Ngai. Na ni ukumacokia iguru ria bururi witu. Iguru ria atongoria aitu. Iguru ria pastor Ngai. Ni uragarurania muturire. Tondu ni ugaruraga muturire. Thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho. Ni mundu wothe uhoete. Tondu ni uramariha. Ni uraturiha. Ni urariha athuri. Ni urariha atumia. Ni urariha ciana. Ni tondu niwe mwene hinya wothe. Na ni urihaga aria meterera. Ngumo na ugoci ni ciaku Ngai. Twahitha Archbishop witu guoko-ini gwaku. Twamuhitha thakame-ini ya Jesu. Haria atangikinyirika ni thu. Mibango ngoma angibanga iguru riake. Iguru ria muturire wake. Nio twaharagania riu. Nio twongerera riu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mibango ngoma angibanga iguru ria kanitha wa Theophilus na murata wa Ngai. Nio twaharagania riu. Mibango yothe ya Archbishop guoko-ini gwaku Ngai. Thiini wa ritwa ria Jesu. Na project ciake ciothe na meciria make mothe. Thiini wa ritwa ria Jesu. Baba, ona ithuĩ tũkire gũkũ twĩna mabataro. Baba, nĩ tũrenda gũkuona Ngai. Na maandĩko marauga tũgwethe. Na nĩ tũgũkuona Ngai. Nĩkĩo tũkire gũgwetha. Harĩ mũthenya wa Friday. Tũkire gwetha hinya waku. Tũkire gwetha kĩhonia gĩaku. Gĩtũririkane Ngai. Tũririkanĩre ciana citũ. Tũririkanĩre athuri aitũ. Tũririkanĩre atumia aitũ. Tũririkanĩre mawĩra maitũ. Tũririkanĩre nyũmba citũ. Tũririkanĩre andũ aitũ. Tũririkane. Nĩ tondu wĩ Ngai. Tũririkane. Tũririkane. Rĩrĩa ritũ. Tũririkane. Bururi witu. Tũririkane. Baba witu. Tũririkane. Tũririkane. Atongoria aitũ. Tũririkane. Atongoria. Maririkanwo nĩ Ngai. Marire masea. Nĩrĩ ihoya ritũ. Maririkane.
athuri aitũ ririkana athuri aitũ Ngai maririkane atumia aitũ ihoya ritũ rũcinĩ ihoya ritũ maririkane. Baba nĩ thengio nĩ tondũ wa ihoya rĩu, nĩ thengio Baba, ona tũgĩthiĩ na mbere twerekereria harĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen and amen. He kiugo Ngai anjarĩria, no tũikare thĩ hanini. Bwana asifiwe. He kiugo Ngai anjarĩria thĩinĩ wa Psalms, thaburi na gĩthũngũ nĩ Psalms na gĩkũyũ nĩ thaburi. Mwathani arogocwo. 114 igana rĩa 14 113 sorry, Psalms 113 verse 6 and 7. Psalms thaburi igana rĩa 13 kamũhari ga 6 na ka 7. Pastor nĩ ũgũtũthomera. Ũrĩa wĩna Bible ya Gĩkũyũ, ĩno yakwa nĩ ya Gĩthũngũ. Atũteithie gũthoma please. Thaburi igana rĩa 13 verse 6 na 7. Thaburi 13 113 verse 6 and 7. Thaburi nĩ igana rĩa 13 mũraini wa 6. O ũcio wĩnyihagia arorereirie maũndũ na igũrũ ona ma gũkũ thĩ. Verse 7. Gũkĩria nĩ okĩragia mũndũ ũrĩa mũhũthũ akamũruta tĩri-inĩ, o ũcio mwagi-rĩ agakĩmuoya akamũruta kĩara-inĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Who humble himself, ũrĩa wĩnyihagia. Nguonaga ona ngoro ndirarĩ ho, na ni no ndĩrehingaga na no ndĩrahoyaga, na kũrĩa ndĩrarĩ no ndĩratongoragia mahoya. Mwathani arogocwo. Ona we ũguo hoete, ona ngũugĩte Ngai ririkana bũrũri witũ, nĩ kwĩnyihia wenyihĩtie. Mwathani agocwo. No kaigua thauti ya Ngai, no goka gĩikaro gĩkĩ Ngai harĩ ũndũ areka mũtũrĩre-inĩ waku. Mwathani arogocwo. Tarĩu ũngĩrora atumia arĩa maragia mũno ũhoro wa ciana ciene, ciana ciao nĩcio cikoragwo nĩ ũhoro ũrĩa mararia. Inyuĩ nĩ muonaga ũguo? Mwathani arogocwo. Nawe ũguo ũrũgamĩte ithenya igũrũ rĩa bũrũri, igũrũ rĩa kanitha, igũrũ rĩa atumia, igũrũ rĩa harĩa hothe ũrũgamĩte, he ũndũ Ngai areka mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũndũ wa kwĩnyihia. Egũkũruta kĩara-inĩ kĩa mahuti, akwambararie we nĩ tondũ wa kũririkana bũrũri witũ. Mwathani arogocwo. O ũguo gwaku kũrĩ inabataro rĩrĩa wĩnarĩo thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ ũndũ wa kwĩyuma, nĩ ũndũ wa kwĩyuma, nĩ ũndũ wa kwĩnyihia, nĩ ũndũ wa kwĩyaga, nĩ ũndũ wa kũhũta, ũgatũmĩra bĩa yaku, ũgatũmĩra kĩndũ gĩaku gĩothe nĩ tondũ ũhoere bũrũri. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai nĩ atũririkanĩte, Ngai nĩ atũrutĩte kĩara-inĩ kĩa mahuti. Mwathani arogocwo. Niĩ yo nĩyo message ĩrĩa Ngai ahe, atĩ arutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti. Kwoguo nawe nĩwe ngwĩra thaa ici, we nĩ akũrutĩte kĩara-inĩ kĩa mahuti.
Bwana asifiwe sana. Ongea mbica ya Kĩara. Kĩara gĩkoragwo na takataka ciothe, gĩtheri gĩikagio hau, macuba hau, irio ciragandire, manyeni. No Ngai nĩ akũrutĩte he roho-inĩ ũcio. Ngai nĩ arutĩte bũrũri witũ roho-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa ihoya rĩaku rĩrĩa we ũhoete. Mwathani arogocwo. Tareke ndĩmwĩre, ndĩrarĩ na gũkũ kwa Ruo Gĩthumo, ithe gũtiratuĩka thĩ nĩ ĩrathira rũciũ. Niĩ nĩ mũiguĩte ngahũrĩrwo thimũ, pastor thĩ nĩ ĩrathira. No niĩ ngoro-inĩ yakwa-rĩ ndĩramenyaga atĩrĩrĩ, mahoya marĩa tũhoete twĩ Theophilus, amen, nĩ manirĩte hinya wa roho wa nduma. Koguo ti thĩ ĩrathira, nĩ mahinya ma nduma marĩa megũthira mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo kũratuĩka thĩ nĩ ĩrathira, no nĩ mahinya ma nduma mathirĩte. Mwathani arogocwo nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Koguo Ngai nĩ aiguĩte mahoya maku na nĩ aiguĩte mahoya maitũ. Mwathani arogocwo. Wa milele milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu. Asumbukia maisha yangu, asumbukia maisha yangu, asumbukia maisha yangu, asumbukia maisha yangu. Yawe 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 Pigia Bwana Yesu makofi. Salimia aliye karibu na wewe, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Mwire umuthi niguo twetereire kuona kiria kieranirwo. Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Koguo muthenya ũyũ nĩ mwega na nĩ muthenya mũnene ũrĩa Ngai atuharĩrĩirie maũndũ mega. Nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twatangathĩirwo mahoya, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũtiriha. Njiguire andũ angĩ makiuga atĩ mweri w'enana nĩ mweri ũrĩa ũkoragwo wĩ mweri mũru. Atĩ ũkoragwo wĩ mweri kĩ? Mũru. No nĩ ngũtĩĩa Ngai na ngacokeria Ngai witũ ngatho tondũ thĩinĩ witũ nĩkuo kũrĩ na hinya. Rũrĩmĩ-inĩ rwitũ nĩ rũrĩ na hinya rwa kwaria kĩrathimo, rwa kũrivũku maũndũ marĩa mabangĩtwo na mũtaratara ũrĩa Shaitani abangĩte. Tũramakanjĩra haha rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Koguo ingĩenda ũrathĩre mweri ũyũ w'enana, uge we mweri wa August, ndũrathĩre we mweri wa August, nĩ njiguĩte ũkoretwo wĩ mweri mũru, no rĩu nĩ ndagwatha rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, niĩ ndũgũthũkĩra na ndũgũthũkĩra andũ a Ngai, ndũgũthũkĩra kanitha wa Mwathani, ndũgũthũkĩra bũrũri witũ, ndũgũthũkĩra mũciĩ wakwa, ndũgũthũkĩra ciana ciakwa, ndũgũthũkĩra afya yakwa, ndũgũthũkĩra ngwatanĩro yakwa. Hallelujah. Thĩinĩ wa kumbũra nĩ kũrĩ hinya. Hĩndĩ ĩrĩa ũroimbũra ũkoiga na kanua gaku, ũguo nĩguo ũkoragwo ũkĩgwatĩra. Athomi moigaga confession is possession. Kĩrĩa woimbũra nĩkĩo wĩgwatagĩra. Ona ũngĩkorwo wĩ mũrwaru umbũre kũhona, kũhona nĩ gũgũkinyanĩra thĩinĩ waku. Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ ekĩrĩte hinya thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku.
na nikio wahoya Ngai aiguaga. Niki urakihoya na rurimi rwaku. Ndidika ndirugiria atiriri na ndireciria ndirarugamite o haha andu makihoya. Mwathani Ngai atuteithie nigetha uthie ukahoe ati nigetha ugeke atia ni ta kwihariria uingire wabici. He kindu kimwe kiheaga mundu mwihoko. Angikorwo mwene wabici ari kuo, kuingira wabici-ini iyo gukoragwo gwa kirathimo. No angikorwo mwene wabici ndari kuo, ona ungiingira no wira wa tuhu. Hano koguo ri ithuĩ nikio tuingiraga mbere ya Ngai, nikio tuthiaga mbere ya Ngai in his presence, twina assurance ati ari kuo. Halo riu ri tukire to ni turamenya Ngai ari kuo wabici-ini yake ikarĩire gĩtĩ. Koguo andĩka mabataro maku wega marĩa waingĩra ũgwĩka atĩa, ũkũnenganĩra. Ngai witũ arogocwo. Koguo nĩ ngũtĩĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho tondũ nĩ Ngai wa kwĩhokeka. Koguo rĩ wambe weherie nganja ũmenye mwene wabici eku. Halo nduringaringi ucio ũngĩ ndũmwĩre mwene wabici ekuo. Koguo ndũgetigĩre kũingĩra kũ, ndũmwĩre ndũgetigĩre kũingĩra. Angĩkorwo Ngai arĩ kuo mwene wabici, then all will be well, or all is well. Atungatĩri moime kahora tuthie wabici-ini ya our Archbishop nigetha tukimugire nao aini matikĩoyo cukani na Ngai amũrathime. Atĩ ndamũtiga na kiugo menye mwene wabici eku, na angĩkorwo akĩrĩ kuo rĩ ũrathitia gĩthithi nĩkĩ? Ndũri ũcio ũngĩ ũrathitia gĩthithi nĩkĩ? Na mwene wabici arĩ kũ? Ekuo. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Yeah.
Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ.
nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩaku. Wĩokenagio nĩ magongona marĩ ingĩrĩro-inĩ, twanĩrĩra tuoiga ũhoti, twanĩrĩra tuoiga we wĩ mũtheru. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ wĩotheragia na we wamũraga. Rĩingĩrĩro rĩrĩ rĩanaingĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ, makegwatĩra na makamũkĩra. Kũrĩ manaingĩra gũkũ marĩ ohe makohorwo, kũrĩ manaingĩra gũkũ marĩ arwaru makahona, kũrĩ manaingĩrĩra haha mathĩnĩkĩte Ngai kĩgongona kĩa moka maririkana, kũrĩ manaingĩra marĩ ahinyaru ũkamekĩra hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire, nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ gũtwĩhokera. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ndatheria rĩingĩrĩro rĩrĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndatheria kĩhingo-inĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. We wamũkagĩra magongona ma tirĩrĩri bũrũri, amũkĩra magongona maitũ. We wamũkagĩra mathaithana, amũkĩra mathaithana maitũ. We wamũkagĩra kĩgoco, amũkĩra kĩgoco gitũ. We wamũkagĩra gũthaithana, amũkĩra gũthaithana gwitũ. Ndĩrenda gũkũmenyithia kĩrĩa kĩratũma tũingĩre kĩgongona-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũgomanĩte thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, na tũkĩte nogetha tũthaithanĩrĩre bũrũri witũ. Tũkĩte nogetha tũhoere bũrũri witũ wa Kenya. Ĩtĩkĩra gũtũigua Ngai kĩgongona kĩa ma. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka we Mũrungu ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka we mwene ũhoti. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka we mwene hinya. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, watũma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩ moko-inĩ maku. Twadeclare na twoiga Kenya ĩ moko-inĩ maku. Twoiga bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma andũ. Twĩtĩkĩrie tu tũgũthaithĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, we ũiguaga tha. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha twĩ wĩra-inĩ ũyũ. Ĩtĩkĩra gũtwamũkĩria twakaya nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra tu gũtũhotanĩra Ngai witũ. Jehova, twambararia motoko maitũ na nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio na kwĩhoka kiugo gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku, aya ũthurĩte na ũkamũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩwe ũmetĩte na nĩwe ũmathurĩte na nĩwe ũmamũrĩte. Ndamaneana moko-inĩ maku nĩgetha tũkorwo twĩ ngwatanĩro, tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, wĩhokeku waku, hinya waku, ngwatanĩro ya ũrũmwe reke yonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya mũthamaki magomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa makinyĩte na arĩa matakinyĩte na arĩa megũkinya me moko-inĩ maku, arĩa marĩ online me moko-inĩ maku, arĩa othe marĩ TV-inĩ citũ me moko-inĩ maku. Othe ndamanengera na harĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twetia ngwatanĩro theru, twetia gĩkeno, twetia thayũ, tũgĩthaithanĩrĩra bũrũri waku Ngai. Watũigua nĩ tũgũkena, watwamũkĩria nĩ tũgũkena. Twagwĩta twĩtĩke Ngai, twagũthaitha thaithĩka Jehova. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho.
gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, ke arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtwamũkĩria twakaya, ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria mathaithana-inĩ maitũ Mũrungu ũrĩ tha. Twanyiha mũno tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Jehova, tũtigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, ona tũtikinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, kũgerera hinya-inĩ wa thakame ya Gatũrũme, reke twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndĩrethĩ ũrĩa tũgwĩka gũkũ thĩ ũkorwo noguo gwĩkwo igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgeyo magĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre none ũhoro gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre none ũhoro gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre none ũhoro gĩkuũ. Magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre none ũhoro gĩkuũ. Magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre none ũhoro gĩkuũ. Magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre none ũhoro gĩkuũ. Wanjoire ndĩ muoe na mĩĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩ ciamĩtuagire, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre none ũhoro gĩkuũ. Magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre none ũhoro gĩkuũ. Ona ndũgetĩkĩre tuone ũhoro gĩkuũ, ona ndũgetĩkĩre tuone ũhoro gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa,
ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire magai makigayo monene wa guku thi ndegaire mwathani agituika igai riakwa ndatura ngugocaga ndukanie kwa ngoma ona nduetikire nyone oro wa gikuo. roho mũru ũrĩa wathĩrĩirio kũrĩ andũ aku Ngai Watu wako Mungu, nĩguo tũraregana naguo. tumekataa na tumekanusha. Nĩtũraregana na roho wa wonje Tumekanusha kila ulemavu wowote thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. katika nchi yetu. Nĩtũrakararia roho wothe wa ũhoi wa mĩhianano. Twakanusha uabudu sanamu wowote ule. Nĩtũrakararia ũitangĩki wothe wa thakame Tumekataa umwagikaji wa damu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. kwa jina la Yesu. Nĩtwĩtĩkĩtie wĩ Ngai Tunaamini wewe ni Mungu, na nĩũgũtũthikĩrĩria na nĩũgũtũigua utatusikiza na utatupa jibu kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, kupitia neno lako takatifu, kũgerera kĩgoco-inĩ kĩrĩo kũgocwo, kupitia sifa ambazo tutaweza kukusifu Bwana, kũgerera mathaithana-inĩ marĩa ũgũthaithwo, kupitia hata maombezi na kukulilia ambako Bwana tutakulilia, kũgerera ũtungata wothe ũgũtungatwo. kupitia njia yoyote ile ambao utakuabudu nayo. Twĩ haha tu no ũndũ wa bũrũri witũ, Tuko hapa kwa sababu ya nchi yetu, na tondũ nĩũtwamũrĩte Ngai, kwa maana umetutenga na umetutia wakfu, ũgatũtua mathanwa ma wĩra waku, ukatufanya kama shoka la kazi lako, na ũgatũtua atirĩrĩri bũrũri. umetuweka katika pengo kama wasimamizi, tusimamie nchi yetu. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga twĩ mathanwa ma wĩra waku, Twainua mikono yetu juu, twasema sisi ni shoka la kazi lako. twoiga twĩ mathanwa ma wĩra waku. Twasema sisi ni shoka la kazi lako. Anĩrĩrai na hinya muge twĩ mathanwa ma wĩra wa Jehova. Sema wewe ni shoka ya kazi ya Bwana. Ũguo gũtikũmakania wĩra ũrĩa ithanwa rĩrutaga. Haijalishi kazi ya shoka ni katika madhabahu ya ukweli na ya haki. Tũretĩkia Ngai ithanwa nĩrĩng'aũranagia mbarathi na mũmĩhaici. Naamini ya kwamba shoka huwa inaweka chini mwenye yako juu ya farasi na aliye juu yake pia. Rĩanairwo na rĩanahũthio, Limedharauliwa na likaonekana kama halina maana wote ule. ona gũtirĩ thito ya kũiga ithanwa. Hakuna hata mahali pametengwa pa kuliweka. Rĩigagwo handũ kona-inĩ Ngai. Linawekwa mahala popote pale katika kona moja. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũrĩithi mwega, Lakini kwa wajibu katika risali hili na dakika hili, nĩtwetĩkĩra kuma kona-inĩ, tunaamini kutoka katika mahala popote pale nĩtwetĩkĩra kuma tulipowekwa, rungu rwa ũrĩrĩ, mahali ambapo tuliwekwa chini ya vitanda, nĩtwetĩkĩra kuma rungu rwa itĩ, tumetoka chini ya viti, na ithanwa rĩrĩ nĩrĩkũmenyekana. na shoka hili litajulikana, litafahamika. Ithanwa rĩrĩ ndetĩkia nĩrĩkũmenyekana. Tunaamini ya kwamba litajulikana. Tũrakũhoya twĩtĩkĩtie Twaomba tukikuamini, atĩ we nĩwe ũkũreka tũng'aũranie mbarathi na arĩa wewe macihaicĩte. ndiye utatupa nguvu na uwezo wa kubadilisha na kuweza kuondoa walio juu ya farasi. Tũtiũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ witũ mũrĩithi mwega, Hatuelewi umuhimu na chochote kile ulichoona ndani mwetu, nĩgetha ũtũtue mathanwa ma wĩra ndio waku. ukatutenga ukatufanya shoka la kazi lako. Mbarathi ciothe cikarĩirwo nĩ anene, Farasi yoyote ile imekaliwa na wakuu, makĩambararia ngai cia Baali. wakiabudu sanamu. Rĩrĩ ithanwa na rĩairwo, Hata kama hili shoka linadharauliwa, ndĩretĩkia nĩrĩkũharagania ninaamini ya kwamba litatekeleza wajibu. ũhoi wa ndamathia bũrũri-inĩ. Waabudu wote wa sanamu na miungu migeni, Ndĩretĩkia nĩrĩkũharagania ninaamini ya kwamba itatawanya wambararia wothe wa ndaimono bũrũri-inĩ, maroho yote machafu yaliyoinuliwa juu. na ngetĩkia ũguo nĩguo gwĩka Ngai, Ninaamini hivyo ndivyo utatenda na Bwana. ngetĩkia ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũkũruta. Ninaamini hiyo ndiyo kazi ambayo tutatekeleza siku hii Twambararia ya mathanwa leo. maitũ na kũrĩ we, Tumeinua shoka zetu juu kwako Bwana, na mathanwa maitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rũrĩmĩ, na shoka zetu leo ni ulimi huu, tondũ ruo tũkũng'aũrania kwa naruo. maana ndio tutatumia, ndio tuweze kutangaza ili
tuweze kushukisha uthamaki walio wothe wa nduma ufalme wote na yote ya giza thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ Mwana na Ngai Roho na Roho Mũtheru. Mtakatifu. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Inua mikono yako juu. Ndatheria moko maya Mwathani Nimetenga na nimeamua haya hizi mikono Bwana, na thakame theru ya kwa Gatũrũme. damu ya Yesu mwanao. Ndatheria nĩmĩ ici Mwathani, Hata ulimi huu na nimi hizi ninavitakaza, na ngetĩkia nĩtũracitheria na ninaamini vimetakazika na thakame theru ya kwa Gatũrũme. damu ya Yesu Kristo. Kĩrĩa tũkuohora nĩ ũkuohora, Utakachofungua kimefunguliwa, kĩrĩa tũkuoha nĩ ũkuoha, utakachofunga tayari kĩrĩa kimefungwa, tũkũrathima nĩ ũkũrathima. utakachobariki tayari kimebarikika. Tondũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa Kwa rĩrĩ maana saa hii na dakika hili nĩmĩ citũ nĩcio ithanwa rĩa wĩra wa dini Jehova. zetu zimeachiliwa kama shoka za kazi yako Bwana. Nĩtũkugĩrĩria ũthamaki wa nduma, Tutaweza kutekeza na kusemea nduru nĩtũgũkĩrĩra ũthamaki wa Saitani, tutainukia ufalme wowote wa shetani, nĩtũgũkĩrĩra magongona mothe ma Baali, tutainukia dhabihu zote na makafara ya na Baali, nĩ kwanĩrĩra tũkwanĩrĩra, na tutapaza sauti zetu, na tũkũhũthĩra rũrĩmĩ, na tutatumia ulimi, nĩruo twatwo ithanwa na ndio tunatangaza rũng'aũranie ũthamaki wa nduma, iweze kugeuza ufalme wa rũng'aũranie hinya wothe wa Saitani, igeuze ufalme wote wa shetani, rũng'aũranie magongona mothe ma ndamathia. iharibu makafara zote za shetani. Ndĩretĩkia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Tuamini saa hizi na muda huu, nĩmĩ ciothe itondoiraga ulimi itigũtondoira, wowote mzito nĩmĩ ufanyike ciothe wepesi, njohe ulimi nĩciohorwo, wowote uliokamatwa nĩmĩ achiliwa, ciothe ciaragia ũru itikwaria ulimi ũru, wowote unenao uchafu twĩ mabaya, kĩgongona-inĩ twakataa. gĩaku, Tukiwa kwa madhabahu yako, tũgĩtheria nĩmĩ citũ, twatakaza dimi zetu, tũkiugĩrĩria ũthamaki wa nduma nacio, na tũkiugĩrĩria ũthamaki wa Saitani nacio, tunapopungua ulimi zetu, tũkĩregana na wĩra wa ndamathia nacio. tutakataa kazi yote ya shetani. Nĩ kega kanini Ni kazuri no kachache, nĩko twatua lakini ndio ithanwa tumetenga rĩa wĩra waku. shoka ya kazi yako. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa Saa rĩrĩ hii na muda huu, tũthererie nĩmĩ ici Ngai, tutakazia Bwana, thereria andũ aku nĩmĩ ici, takazia watu wako arĩa ulimi, marataũkwo moige ameni, wanaoelewa etio theri-inĩ, waliokuagiza towafuruta, arĩa marĩ ũhonokio-inĩ moige ameni, kwa ufalme waseme arĩa amina. meharĩirie kũhũthĩrwo moimo ũriũ Na Mwana na Ngai Roho na Mũtheru. Roho Mtakatifu, Rũrĩmĩ rũrũ nĩ rwatangatha na ulimi umetangaza ũthamaki wothe wa nduma kila ufalme wĩ wa rungu giza rwa magũrũ maitũ, uko chini ya miguu yetu, ũthamaki wothe wa ũiru ufalme wĩ rungu wa rwa magũrũ maitũ, uko chini ya miguu yetu, ũthamaki wothe wa irumi ufalme wote wĩ rungu rwa wa magũrũ uko maitũ. chini ya miguu yetu, Nĩtwang'aũrania roho wa ũiru, umeubadilisha, nĩtwang'aũrania roho wa ũiru, umeuondoa nĩtwang'aũrania roho wa diviners, roho wa shawi na wanga, nĩtwang'aũrania roho wago, roho wote wa ushauri, twang'aũrania roho wa Kalidei, tunakataa roho ya makanisa, nĩtwaung'aũrania, roho ya kafiri, tunaondoa, nĩtwaugĩrĩria, tunaisemea nduru, nĩtwaugĩrĩria, tunaisemea nduru, nĩtwaugĩrĩria, nĩtwaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa kwa Jesũ. jina la Yesu mwana wa Mungu aliye Rũrũ rũrĩmĩ ulimi huu ndarũtua ithanwa nimeufanya rĩa shoka wĩra waku ya Ngai, kazi yako na Bwana, tondũ wa wĩhokeku na waku kwa sababu ya uaminifu wako nĩnjetereire kuona ninagojea bũrũri-inĩ kuma ũira mũthenya wa ũmũthĩ kuona nchi yetu kuanzia thĩinĩ sasa wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. kwa jina la Yesu. Mwĩtoro Umesinzia jamani, gũthagũtha ũcio mũriganĩtio mwĩrĩ ũkĩra, papaze jirani yako, mwambie pambazuka. twĩ igongona-inĩ, Tuko mahali ambapo tunaendelea twĩ igongona-inĩ, kwa kutoa dhabihu kwa Bwana. ta mwĩre tiga kũgega, Mwambie wacha kushangaa. tondũ wagega nĩ ũgũtũhotithia. Ukishangaa utafanya vita ituangukie. Mũgũthagũthe kĩande, Ni mzuri ũmũrie umpapaze tũrĩ o katika, hamwe, na umuulize tuko pamoja. mwĩre atĩrĩrĩ, Mwambie ya kwamba nĩ wamũrĩrwo ithanwa umeweza kutiwa wakfu rĩa wĩra wa kwa shoka Jehova, lako la kufanya kazi ya na Bwana, nĩ rũrĩmĩ rũu, na ni ulimi wako. rũu nĩruo Ngai amũra. Huo ulimi ndio umetengwa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranjigua, Na nielewa, nĩ tũranyitanĩra, naelewana. nĩ heho kũrĩ kana nĩ kĩĩ? Kuna baridi ama vipi? Gĩtigei kũgega. Ni vizuri wacha Bwana kushangaa. asifiwe sana.
mwandike date yo muthi wega Uandike mahali siku ya leo vizuri. maundu maria tukuregera haha Yale mambo tutakanushia hapa. Ngai witu ni egutuigua Mungu wetu tayari amesikia. na Ngai witu ari hamwe na ithui Ako pamoja nasi. na tutiretigira Na tuogopi. na tutire kiama giki kana Na giki tuko kwa mlengo wote ithui ule. tuwe neutral Sisi tuko pale ta kanitha wa Ngai kama kanisa la kanitha ni Bwana. wa guteithurana Kanisa ni ya kuachanisha kanitha ti wa vita. kwendereria mwena uria Kanisa uraria sio ya kuelekea mwegemeo na moja. tutigwita andu amena Kristo Na hatutawaita inyuothe wale. muri andu a Ngai Sisi wote ni watu wa mutire Mungu. amena Kristo Sisi sio wachukia andu a Kristo. bururi wa Kenya ti amena Watu Kristo wa nchi yetu sio andu a wakata bururi wa Kristo. Kenya ni mendete Jesu Watu wetu Kristo wanampenda na Yesu. nikumwaririria Na nitawatetea. ona mwaga wa kumwaririria Hata mkikosa wa kuwatetea. nikuruta uira wanyu Nitatoa ushuhuda juga ni wako. mwendete Ngai Niseme mwampenda Bwana. Bwana asifiwe sana Jina Bwana liinuliwe. apararia moko maku na iguru Na inua mikono yako uge juu. thutha wakwa Sema nyuma yangu. Jehova Ngai ta uria uturaga muoyo Jehova Ngai otore oturaga muoyo. muthenya wa umuthi Muthenya wa umuthi. ni thengio ni kunyamurira rurimi rwakwa Thengio nĩ kũnyamũrĩra ũrĩmĩ rwakwa. warutua ithanwa ria wira waku Warutua ithanwa rwa wĩra waku. uguo ndi na hinya wa kuohora Ũguo ndĩ na hinya wa na kuohora. ndi na hinya wa kurathima Na ndĩ na hinya wa kũrathima. bururi uyu wa Kenya Bũrũri ũyũ wa ni Kenya. ndaurathima Nĩndaũrathima. twarathima bururi witu Twarathima bũrũri witũ. twarathima bururi witu Wĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe. Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ. na Ngai Roho Mũtheru Na Ngai Roho Mũtheru. na twĩ haha nĩ ũndũ wa gũthaithana Na twĩ haha nĩ ũndũ wa gũthaithana. Ngai wĩtĩkĩre gũthaithĩka Ngai wĩtĩkĩre gũthaithĩka. Ngai wĩtĩkĩre gũthaithĩka Ngai wĩtĩkĩre gũthaithĩka. Ngai wĩtĩkĩre gũtũigua Ngai wĩtĩkĩre gũtũigua. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Ithe. Mũriũ Ngai Mũriũ. na Ngai Roho Mũtheru Na Ngai Roho Mũtheru. twahera mawĩhia na mawaganu maitũ Twahera mawĩhia na mawaganu maitũ. nĩgetha Ngai ũtũigue Nĩgetha Ngai ũtũigue. nĩgetha Ngai ũtũigue Nĩgetha Ngai ũtũigue. no tũthikĩrĩrie No tũthikĩrĩrie. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene nao eya marigĩte arua mathiraga gĩko biũ. magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ nao eya marĩkĩte arua mathiraga gĩko biũ ũici wa mbanĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo ona niĩ ndathũka kũrĩ we yahota gũtheria cua yahota gũtheria guothe yahota gũtheria guothe cua ona niĩ ndathũka kũrĩ we yahota gũtheria cua kuma ndarua na rũĩ rũkiuma nguraro cia Jesũ igatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rũire kumagia wendo wake igatiga ona ndakua thakame yaku ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria Damu yako ambayo hutakasa na kunatakasika. nĩyo twahoya ĩtũtherie Ndiyo twaomba twakulilia itutakaze. nĩyo twahoya ĩtũtherie Ndiyo tumeomba itutakaze. nĩyo twahoya ĩtũtherie Ndiyo tumeomba itutakaze. twahoya gũtherio nĩ thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ Twaomba kutakaswa, kusafishwa na damu iliyomwagika msalabani. thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia Iliyoogopwa na mapepo na mailisi. thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani Iliyoogopwa na shetani mwenyewe.
thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Shaitani iliyoogopwa na shetani pia. ĩno nĩyo thakame ĩrĩa twainamĩrĩra na tuoiga nĩ theru Hiyo ndiyo tumesujudu na tukasema ni takatifu. na nĩyo twahoya ĩtũthambie na ĩtũtherie Ndiyo tumeomba itutakase, ndiyo tutakazike. nĩyo twahoya ĩtũthambie na ĩtũtherie Ndiyo tunaomba itusafishe na tukawe wasafi. nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ Ndiyo kĩa Ngai tukubarike madhabahuni mwa Bwana. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kwa jina la Yesu. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Katika jina la Yesu. twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho Tumeomba, tumeamini na tumekubarika. thank you Lord Asante Bwana. o mũndũ thank you Lord Asante Bwana. o mũndũ nĩ atumũre kanua gake Kila mtu achukue nafasi hili, afungue mdomo wake. ere Ngai etĩkĩre kũmũthambia na kũmũtheria Ambie na amlilie Bwana mtakase na msafishe. ndũgetue mũthingu Usijifanye, usijitende mtakatifu. tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia Kwa maana tũkwĩhenia tukitubu sisi sio wenye dhambi, twajidanganya na ĩra Ngai twasema agũthambia uongo. na agũtherie Mwambie Bwana tuachilie utakazo katika kijito chake. ĩra Ngai agũthambia na agũtherie Mwambie akutakase ili ukawe msafi. ĩra Ngai agũthambia na agũtherie Mwambie akatuoshe, akatutakaze, akatusafishe. tondũ tũrorete kũingĩra ũtungata-inĩ Kwa maana tunaelekea kuingia kwa huduma yenyewe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na twajua, twaelewa Bwana atatusaidia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ katika jina la Yesu.
Mwathani na utheri waku mwega undongorie. Kwina nduma na niĩ ndĩ kũraya undongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya. Ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake arire nĩgakuona. Mwathani wakwa na ngwende mũno. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na ngwende mũno. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na ngwende mũno. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Tuongoze Bwana kila jambo, Tũtongorie nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. tuongoze kwa kila jambo kwa sababu ni wewe tunapenda Bwana. Tũtongorie ũtungata-inĩ ũyũ Ngai kĩgongona gĩtheru, Tuongoze katika huduma hii madhabahu iliyo takatifu, na twĩke ũrĩa ũtwathĩte na twĩke. tutende kama vile umetuamuru Bwana, Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ Mwana, na Ngai Roho Roho Mũtheru. Mtakatifu. Na ithuothe tuge Na sisi wote tuseme, mũtikĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega, situpigie Bwana Yesu makofi. na ũgeithie ũcio mũriganĩtie, Alafu ni vizuri msalamie jirani yako, ũmwĩre karibu sana Theophilus. mwambie
Weza kukaribishwa vizuri sana hapa mugeithie wega Theophilus. tuko mugeithia ngeithi cio rabu Wacha mugeithie wega kumsalimia kwa urafiki, msalimie vizuri jamani. mugeithie wega umurorete umwire karibu sana Musalimie vizuri na umwambie karibu sana. mwire ni unyitetwo geni Umealikwa mahala hapa Theophilus Church kanisani mwetu mwa Theophilus Theophilus Church Theophilus Church itura ria Jathaini Jathaini. oho no unyitetwo geni Na hapo pia umekaribishwa mwena wa YouTube upande mwena wa Murata mitandao wa Ngai TV pale Murata wa Ngai na TV Theophilus TV na pia Theophilus TV, na wi mwende ni Ngai na umependwa sana na tala Mungu. mundu ucio muriganitie Mwangalie huyo na mwingine umurore wega na umwangalie vizuri. umwire exactly Exactly. ithanwa rihana uguo hana Thanwa nĩrĩirũ ĩhana ũguo hana. o uguo hana O ũguo hana. wina wehe no tari wehe Ukiwa tu hivyo wina njarumi no tari njarumi ukiwa na mapengo, wina ndonyi no tari ndonyi ukiwa na zile wi muiru kana wi mweru ukiwa mweupe mweusi, o uguo hana hivyo hivyo o uguo tari hivyo hivyo unakaa. niguo ithanwa ria wira wa Ngai Ndio ni shoka tari ya kazi ya Bwana inakaa. ona ndiroe Hata sikujua ithanwa rihana tawe ya kwamba shoka inakaa uguo kama wewe. ndukae kunjira Kwa hivyo mwira usinidhalau, ndukae kunjira we usinidhalau. ni nie ndihokeirwo Ni mimi nimeaminiwa, ithanwa ria kung'aurania shoka ambayo itaweza barathi kubadilisha na mumihaici farasi pia na thĩinĩ wa aliye juu. rĩtwa rĩa Ngai Ithe Katika jina la Mungu Baba Ngai Mũriũ na Mwana na Ngai Roho Mũtheru na Roho Mtakatifu. nĩ ũrona haha Mimi huyu unaona o hapa, ũguo ndariĩ hivyo hivyo nilivyo. igũrũ rĩranjĩta ithanwa Mbingu linaniita na shoka nĩrĩetereire rĩone na linagojea, kĩrĩa linatizama kũng'aũrania lione kile ambacho na nitaweza ndoiga ameni kuharibu, igũrũ riuge ameni na ninajua hivyo. uga na hinya Mbingu ndoiga lazima- ameni igũrũ no rĩkuga ameni Nikisema amina, mbingu itasema amina, tondũ niĩ ndĩ ithanwa rĩa wĩra wa kwa Ngai sababu mimi ni shoka la kazi ya ona Bwana. ndiramenyete ndĩmũhe gĩtĩo ũguo Sikujua ninaheshimika ona vile, ndiramenyete nĩ njũĩkaine ũguo sikujua ninajulikana vile. Bwana asifiwe sana Jina Bwana liinuliwe. no ndĩ ithanwa Lakini mimi ni shoka rĩa wĩra wa la Ngai kazi ya Bwana na ndĩ mũnore wega na nimetiwa makali vizuri. Bwana asifiwe sana na Haleluya. ndĩ mũnore wega Nimetiwa makali ũguo kisawasawa. kĩrĩa ngũtua gũtema Kile ambacho naweza kata ngũtema na gĩtikamera rĩngĩ nitakata, kĩrĩa hakitawahi ngũtua tena. kũharagania Kile ambacho nitaweza kũharagania na gĩtigokĩra rĩngĩ nitaondoa, hakitapatikana tondũ mara nĩ nyingine. Ngai ũnduĩte ithanwa rĩa Kwa wĩra sababu wake Mungu amenifanya shoka ya kazi lake. nĩ Ngai ũnduĩte ithanwa Mungu amenifanya shoka ya kazi na nĩ yake. ndetĩkĩra Na nimekubali, nĩ ndetĩkĩra nimekubali gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa kuwa Ngai shoka ya kazi ya Bwana. o ũguo ndariĩ Hivi nilivyo, ndiendagwo na itekwendwo nipendwe nikataliwe, ngĩcambagio na itegũcambio waninene wanisanganye, ngĩthinĩkanagio na itegũthinĩkanio nidharauliwe niĩ nidhahakiwe. ndĩ ithanwa rĩa wĩra wa Jehova Mimi ni kazi ya Bwana, niĩ ndĩ ithanwa rĩa wĩra wa Jehova mimi ni kazi ya hũrĩra Bwana. Jesu witũ rũhĩ Pigie Bwana Yesu makofi tũigua rĩa jamani. mathanwa mahũraga hĩ Watusikie vile shoka huwa linapiga nĩ ihinda makofi. rĩa kuga Jesu nĩ Ni mwathani wakati wa kusema Yesu ni Bwana. ugai Jesu nĩ mwathani Sema Yesu ni Bwana. na twĩ mathanwa ma wĩra wa Sisi Ngai ni shoka ya kazi ya Bwana, na tũkũng'aũrania na tutaweza kuondoa barathi na kuharibu mũmĩhaici farasi na aliye juu thĩinĩ wa yake rĩtwa rĩa Jesu katika jina la Yesu. tondũ niĩ ti niĩ ndĩthurĩte Si mimi nimejitenga gũkorwo ndĩ ithanwa rĩa wĩra wa ndio Ngai niwe katika shoka ama niwe shoka la Ngai kazi ya nĩoĩ Bwana. kĩrĩa onete Mungu anajua alichoona. Bwana asifiwe sana Wĩra Haleluya. ũcio mũriganĩtie ona waria wĩhorerithĩtie Mwambie hapo hata ukitulia. na andũ a kamera mamuoe wega tondũ nĩ mũrehitha Watu wa ũthirũ mitandao ni vizuri wa ndũkona ũrarĩ gũkũ Ndi- Bwana asifiwe sana tira ũthiũ ũguo woyo wega weka uso vizuri na uonekane. warĩria kamera ĩno Hata kamera hii na isumbuke. mwarĩrie andũ aya Watu hawa mũmere waonekane, nĩ ithuĩ waseme ni sisi mathanwa ma wĩra wa Ngai shoka la kazi ya Bwana, na tũranyitanĩra na inyuĩ na tutashikania o pamoja kũrĩa mũrĩ kila mahali mlipo, tondũ nĩ gũtuo kwa tũtuĩtwo sababu tumetiwa wakfu mathanwa ma wĩra wa na Ngai tukawa shoka ya kazi ya Bwana, na tũrang'aũrania na tutaweza kuondoa
kuondoa na Barathi na arĩa kuharibu, macihaicĩte. farasi na aliye juu yake. Tũrang'aũrania Tutaweza kutoa ũthamaki juu na wothe wa kushukisha diviners, ufalme wa diviners, ũthamaki wothe wa Kalidei, makaridei na ũthamaki makafiri, wothe wa ũiru, roho yote ya ũthamaki urafiki, wothe wa rũthũũro, wivu na kuchukia ũthamaki watu, wothe wa ũhinga, ufalme ya unafiki, nĩ tũraũng'aũrania tunauleta chini na nĩ twaugĩrĩria. na Bwana asifiwe sana. amina, Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, Mwangalie jirani ta yako, mũrore wega, mwangalie mwĩre vizuri. exactly Mwambie exactly. ithanwa rĩhana ũguo hana, Shoka linakaa hivyo na hivyo, ũikare ũkenete, ukae umetabasamu, na ũikare ũkenete. ukae umefurahia. Ona ithanwa rĩu rĩngĩ nĩ rĩaingĩra rĩgwĩtwo Pastor Karo. Hiyo shoka lingine limeingia. Bwana asifiwe sana. Amina, Mwathani arogocwo. amina. Rĩrĩa rĩetereirwo rĩkue Liale ngojewa likufe, rĩkĩaga gũkua halikufa tondũ nĩ ithanwa kwa sababu ni rĩa shoka wĩra wa Ngai. ya kazi ya Bwana. Mũrimũ wa gũikĩrio nĩ diviners Magonjwa ya kutupwa na twaũcokia madivaina, na kũrĩa woimĩte, twairejesha, twaũcokia na kũrĩa woimĩte. twairejesha Hinya ilikotoka. wothe wogo na Roho ũragũri yote ya uchawi na uganga, twaũcokia kũrĩo twarejesha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa kwa Jesũ. jina la Yesu. Ũrogi wothe Ushawi, na ũragũri wothe udivaina na wote, ũkaridai wothe ukaridai na wote, mĩrimũ yothe magonjwa yote twamĩcokia kũrĩ eneyo tumerejesha thĩinĩ wa kwa rĩĩtwa rĩa Jesũ. kwa jina la Yesu, Na tondũ twĩ mathanwa kwa sababu sisi ni nĩ shoka, twang'aũrania mĩrimũ yothe, tumeondoa, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe, magonjwa yote, twaigĩrĩria ũũru wothe, magonjwa yote, twaigĩrĩria ũiru wothe wivu yoyote, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. kwa jina la Yesu, Na nĩ twetĩkia na tumeamini atĩ twĩ mathanwa ma wĩra wa sisi Ngai. ni shoka la kazi ya Ũguo Bwana. ona bũrũri-inĩ Hata nchi yetu kĩrĩa tũkuohora nĩ kile gĩkuohoka, tumefungua kimefunguliwa, na kĩrĩa tũkũng'aũrania nĩ gĩkũng'aũka. kile tutashukisha Na tutaondoa andũ aya nyĩmbo kimetendeka. mebange wega. Na hawa watu wa wimbo wajiandae vizuri. Kũroneka ta kwĩna heho mũno. Kunaonekana kuna baridi, Ngwĩciria matinyuĩte gacai, nĩ marorwo wega kinya waangaliwe vizuri wapendwa mwena-inĩ hawa. ũcio. Pande Bwana hiyo asifiwe sana. wasiteswe hapo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mungu wetu ni mwaminifu. Abai mũikare thĩ hanini, Tunaweza keti kwa muda, tũingĩre thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene, tuingie katika 2 Chronicles. na tũgũthoma mabuku matatũ ũmũthĩ. Leo tutasoma maandiko ama vitabu vikurasa vitatu mahala pale. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana liinuliwe. Tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma bũrũri, Tukiwa kwa maombi, katika nafasi ya maombi ya nchi, ikinya rĩa mbere hatua ya kwanza, ndĩrenda tũkorwo twĩ hamwe, tuwe pamoja. twĩ hamwe. Tuko pamoja jamani? Bwana asifiwe sana. Amina. Ikinya rĩa mbere, Hatua ya kwanza, na mũthikĩrĩrie wega, nisikize vizuri, arĩa me TV-inĩ, wale walioko kule kwa runinga, arĩa me mĩtambo-inĩ ya YouTube, wale wako kwa mitandao ya YouTube, arĩa matwendete na arĩa matũthũire, wanaotupenda, wanaotuchukia, tũrenda kũmwĩra tũrĩ o kuo, sisi tungependa kuambia bado tupo. na Jesũ nĩ Mwathani, Yesu ni Bwana, na Ngai no na atũmenyereire, Mungu ametulinda, na ametuhifadhi, tũroiga Jesũ nĩ na Mwathani, tunasema Yesu ni Bwana. na tũrathoma rĩrĩ arata aitũ, Na marafiki zetu tunasoma, arata a Mwathani tũrathoma rĩrĩ, wapendwa wa Mungu ama rafiki wa Mungu tunasoma, ona thũ citũ tũrathoma rĩrĩ, hata wenye wanachungulia pale tunasoma maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, 2 Chronicles mũrango wa 22. chapter 22. Mwathani arogocwo. Sorry, 2 Chronicles chapter 22. Nĩgetha tũkĩhoera bũrũri, Ndio maana tunapoombea nchi yetu tũkorwo twĩ kĩongo kĩmwe, tuwe katika mwelekeo moja, na mũthikĩrĩrie wega. na mnisikize vizuri. Nĩ tũrĩ na thamaki arĩa mathamakaga bũrũri-inĩ, Tuko na viongozi wakuu na viongozi ambao wanaweza kumiliki hapa, na nĩ gũkoragwo na atarani, na kuna watu ambao pia huwa wanatia ama wanaweza kupatiana mwelekeo, nĩo metagwo advisors.
Ni watu ambao wanaitwa advisors. Rĩngĩ nĩ mahĩtithagia athamaki Saa zingine huwa wanapeleka viongozi kwa njia isiyo sawa, na njĩra ya kũmatara ũtaaro ũtarĩ mwega. kwa njia ya kuwapatia counsel ambayo sio nzuri. Rĩngĩ tũgakua athamaki kana atongoria, Saa zingine tunachukulia ama tunabeba viongozi, no advisors nĩo all. lakini yule ambao huwa anampatia advice ama counsel ndio anamwelekeza kwa njia isiyo sawa, No mationekaga. lakini pia hawaonekani. No ihoya ritũ rĩa mbere kũhoera bũrũri, Ombi letu la kwanza kuombea nchi yetu, tũkũhoera advisors othe. tutaombea council ya maadvisors, wale watu ambao huwa wanapatiana Marĩ advice, atungatĩri, wawe watumishi, marĩ mawakiri, wawe ni wakili, marĩ mandagĩtarĩ, wawe ni madaktari, marĩa maheanaga advice wale bũrũri-inĩ ũyũ. ambao huwa wanapatiana advice ama counsel kwa Na viongozi. TV ici nĩ ihorio, Na ni TV vizuri zote ziondolewe, hizi runiga ziweze kuzimwa. nĩ ithimwo. Wacha izimwe. Ũrenda kwĩrora TV na ndĩ haha live, Unataka kuangalia rununu au unataka kuangalia TV na pia mtumishi yuko hapa live, na mũciĩ wĩroragĩra Sangalewa, na hata pale nyumbani unaangalia muhindi yule no gũkũ mweusi. ũrenda gwĩtua nĩ wĩroragĩra mũrata wa Ngai biũ, Wewe unataka kutuonyesha umetulia tu pale kwa rafiki ya Mungu, no mũciĩ ndũhingũragĩra. lakini nyumbani muhinde moiro. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene, Tuko pale katika Second Chronicles 22 kwambĩrĩria 1. 22 mstari wa kwanza. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, Neno linasema na rĩrĩ, andũ arĩa matũũraga Jerusalemu magĩtua Ahazia mũrũwe ũrĩa mũnyinyi wa arĩa angĩ othe mũthamaki ithenya rĩake, nĩ gũkorwo gĩtungati kĩa andũ arĩa marehanĩte na Arabu magakinya kĩraro-inĩ kĩao nĩ moragĩte arĩa akũrũ othe. Tero ũcio mũriganĩti, akũrũ othe nĩ maninĩtwo. Ambia jirani yako ya kwamba wale wazee wamepitisha umri miaka walikuwa wameuliwa. Haha nĩ akũrũ maninĩtwo, Hawa ni wazee waliweza kuondolewa, na nĩ maninĩtwo biũ. walikuwa wameuliwa, wameondolewa kabisa. Haha ti kũrutwo ritho rĩo Hapa sio kutolewa jicho ya ukulia ama kushoto, kana kũrathwo kũgũrũ kũmwe. hakuna hata nafasi ya kuweza kuwa kushutiwa kwa mguu mmoja. Aya nĩ kũninwo maninĩtwo magathira biũ. Wale walikuwa wameteketezwa, wameondolewa, wameisha kabisa. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Neno linasema ya kwamba tondũ ũcio Ahazia mũrũ wa Jehosalamu mũthamaki wa Juda agĩgĩthamaka. Maandĩko makoiga raini ya kerĩ atĩrĩrĩ, maandiko inasema ya kwamba mstari wa pili, nake Ahazia rĩrĩa ambĩrĩirie gũthamaka, naye Ahazia wakati alianza kumiliki arĩ wa mĩaka 42, alikuwa na miaka 42. 42. Agĩthamaka mwaka ũmwe kũu Jerusalemu, Kaweza kumiliki mahala pale mwaka mmoja, nake nyina etagwo Athalia, naye mamake aliitwa Athalia mwarĩ wa Omuri. mwana wa Omuri. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Twĩ hamwe kanitha wa Ngai, Tuko pamoja wapendwa. twĩ hamwe kanitha wa Ngai. Tero ũcio mũriganĩtie, tũraria ũhoro wa advisors. Tunanena kuhusu watu ambao wanapatiana advices. Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. Raini ya gatatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, Mstari wa 3 Biblia inasema, onake agĩthiĩ na mĩthiĩre ta ĩrĩa ya nyũmba ya Ahabu, naye akaenenda kwa njia kama zile tu za Ahabu, kwa njia za Ahabu. nĩ ũndũ nyina nĩ amũheaga kĩrĩra gĩa gwĩka maũndũ ma waganu. Naomba nisome. The Bible says he followed the examples of Ahab dynasty because his mother had given him evil counsel. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Rĩrĩa Ahazia ambĩrĩirie gũthamaka, Wakati Ahazia alianza kutumika ama kumiliki, ambĩrĩirie gũthamaka wa mĩaka 42. alianza akiwa na miaka 42. Ambĩrĩirie gũthamaka mũndũ mũnyinyi. Alikuwa mdogo sana.
no kirira kiria heagwo ni nyina ni kia lakini waganu. mashauri aliyopewa na mamake haikuwa sawa. Advice iria heagwo ni nyina ni cia waganu. Mashauri aliyopewa haikuwa sawa. Agika maundu ta maria Ahabu ekire. Alitenda mambo kama Ahab alivyofanya. Ningwenda turugame mwanya-ini ta bururi wa Kenya. Ningependa tusimame katika pengo kama nchi yetu ya Kenya. Turegana na advisors aria maheanaga kirira kia waganu. Tukataane na watu ambao hupatiana advices kwa njia isiyo sawa. Na aria maheanaga kirira gitagireire. Na wale ambao wanapatiana the long advice. Kuri muthamaki na aria marathamaka. To the king and both to those who are in the kingship. Kana aria maratongoria. And even those who are our leaders. Ona ningi heewo kirira kiuru. Hata mimi nikielekezwa kwa njia isiyo sawa. Ni aria mani advisaga. Kwa watu ambao wananipatia kanso. No hatiriria kanitha wa Ngai. Naweza nyanyasa kazi na kanisa la Bwana. Mutongoria wothe angiaga advice mwega. Kiongozi yoyote akikosa mtu aliye hekima kumwelekeza. Atongoragia na waganu wa advice. Ataelekezwa kwa dhambi mabaya ya mwenye kumpa. Atumia mana dhana bururi uyu. Wamama wametenda mambo katika nchi hili. Mehithete na tukiona uria tuonire. Wakificha tukaona tukatizama. Maithori mageitika na mageitika na mageitika. Machozi akamwagika tena na pia mara nyingine. Ando makihaterereka na makihaterereka. Watu wakafinyilika mara hii mara nyingine pia. No mutiamenyaga. Lakini hatukuelewa. Kirira kiroima kuri mutumia. Kanso ilitoka kwa mama. Mutiataukagwo. Hamkuelewa. Kirira kuria kiroima. Mahali ambapo advice ilitoka. Mwanake uyu wari munyinyi. Kijana huyu alikuwa mchanga. Nare wa miaka 42. Miaka ilikuwa kidogo. No akihewa kirira ni nyina. Lakini akapatiwa kanso na mamake. Kirira gitari na kiguri. Kanso isiyo sawa, isiyo faidi. Todo thirikari yanagwa. Nchi ishawahi kuletwa chini. Yanagwa ni todo wa advisors. Kwa sababu ya watu ambao wanapatiana advice. Todo atogoria managwa. Viongozi walianguka wakaelekea njia isiyo sawa. Managwa ni todo wa advisors. Kwa sababu ya watu ambao wanapatiana kanso. Ngai ni atuhe advisors ega bururi-ini. Mungu atupatie wapatia kanso walio sawa nchini mwetu. Todo aria maratarana. Kwa sababu wale wanapatiana mwelekeo. Matogoretio ni Ngai yada. Wameelekezwa kwa Mungu ya tumbo. No muthenya wa umuthi. Lakini siku hii ya leo. Ni tugukararia maroho ma Ahithofeli. Twakataa twakanusha roho ya Ahithofeli. Maria maroiga turi amena Kristo. Ambayo inasema sisi twachukia Kristo. Twatangatha twiga tutiri amena Kristo. Twakataa sisi sio wachukia Kristo. Ithuĩ nĩtũĩ Ngai nĩ Ngai. Sisi tunamheshimu Bwana. Na tũtirĩ andũ a gũtuĩrwo matua nĩ arũme. Sisi sio wa kumilikiwa na watu. Tũtirĩ andũ a gũtuĩrwo matua nĩ advisors. Sio watu wa kuelekezwa. Ũguo athĩnjĩri Ngai mũthikĩrĩrie. Makuhani musikize. Inyuĩ mũkuhĩrĩirie thamaki. Muliokaribia wakuu. Tũtigwĩka ũrĩa mũrenda. Tutatenda vile mnataka. Tũgwĩka ũrĩa Roho wa Ngai arenda. Tutaenda kama mapenzi ya Bwana. Tũgwĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Kama neno la Bwana. Tũtigwathĩkĩra mĩgambo yanyu. Hatutatii sauti zenu. Ona mwoka na mĩtharaba mĩtungu. Hata mje kwa msalaba mnono. Ona itĩ ironeka ta ciĩna ũguni. Hata viti vya heshima. Na itirĩ na ũguni kanitha-inĩ. Hata havina heshima kwa msalaba. Kĩrĩra kĩa waganu. Kanso isiyo sawa. Gĩkĩerekerio kũrĩ mwanake ũyũ. Ikaelekezwa kwa jamaa huyu. Kĩrĩra kĩa hinga. Kanso isiyo. Gĩkĩerekerio kũrĩ mwanake ũyũ. Ikaelekezwa jamaa huyu. Agĩathana na njĩra ya waganu. Kaongoza kwa njia isiyo sawa. Agĩathana na njĩra ya waganu. Kaongoza kwa njia isiyo sawa. No athagwo nĩ nyina. Kwa maana mamake ndiye alimiliki. Nĩ kwarĩ na ũngĩ watigĩirwo thamaki. Kuna mwingine aliachiwa ufalme. Mũriũ wa Suleimani. Ambaye alikuwa mwana wa Suleimani. Mũndũ ũcio atigĩrwo thamaki. Alipoachiwa ufalme. Advisors ake. Waliompa shauri. Marĩ anake a rika rĩake. Walikuwa wana watoto wa miaka yake. Kũmahoya kĩrĩra. Akienda pale kuomba mashauri. Nyonaga ta maragia ceng'itheri. Walikuwa wanaongea sheng. No rĩrĩa athuri makinyire. Lakini wazee walipowasili. Harĩ mũthamaki ũyũ. Kwa mfalme huyu. Mwanake ũyũ agĩkinyĩra. Huyu kijana akasimama kitende. Akiuga na kĩara gĩake kĩa mũira. Akasema hata kidore chake kidogo. Nĩ gĩtungu kũrĩ kĩero gĩa ithe Suleimani. Kimenona kuliko nafasi ya mũhũraga na iboko. Babake alikuwa anamchapa na viboko. Niĩ ngũmũhũra na ndĩmũrĩkithie tũng'aurũ. Mimi nitawaelekeza. Long advisors. Mtasikia uchungu. Long advisors. Wakapewa mashauri sio sawa. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tathikĩrĩriai mũigue. Sikia hii usikie mpendo. Inyuĩ mũheanaga kĩrĩra kĩhotomu. Ninyi ambao mnapatiana mashauri. Nĩgetha mũhatĩrĩrie bũrũri. Ndio
mnyanyase nchi yetu. Nitwagira oge wanyu kiene. Tumekosea heshima ujeuri wetu. Nitwagira mataro manyu kiene. Tumekosea uamri wenu. Nitwamunyororia. Tumewadharau. Na nitwamugereria. Tunawasemea nduru. Tondũ inyuĩ mũhatereirie. Sisi mumenyamaza. Wathani ũrĩa ũrĩ kuo. Nyinyi mmenyanyasa. Advisors ciothe mũthikĩrĩrie. Advisors wote wasikie. Nenda cianyu mũrahang'ĩra. Matumbo yenu ndio mnashughulikia. No ti bũrũri mũrahang'ĩra. Lakini sio nchi. No mũthenya wa ũmũthĩ. Siku hii ya leo. Nĩtũgũkararia ũũgĩ wanyu. Leo tutakanusha ujeuri wenu. Nĩtũgũkararia ũũgĩ wanyu. Tutakanusha ujeuri wenu. Nĩtũgũkararia ũũgĩ wanyu. Hekima yenu tunakanusha. Nĩtũgũkararia ũũgĩ wanyu. Tunakanusha. Ona ũtaarani wanyu wa waganu. Hata vile mnapatia mwĩhingĩrĩte nyũmba ciana thĩiniĩ. Mmejifungia. Nĩtũwaũkararia. Leo twakanusha. Nĩtũwaũkararia. Leo tunakanusha. Ona athĩnjĩri Ngai. Hata makuhani. Arĩa mekũheana ũtaarani. Wale ambao nĩ tondũ wa bahasha cia Buraoni. Kwa sababu ya bahasha. Nĩtwakararia. Leo twakata. Nĩtwakararia. Twakanusha. Nĩtwoiga ũguo tiguo. Tumesema sio hivyo. Nĩtwoiga ũguo tiguo. Sio vile. Na tũrĩ ũndũ tũĩ. Kuna vile tunajua. Tondũ tũĩ Ngai witũ nĩ Ngai. Sisi tunajua Mungu wetu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tagũthagũtha ũcio mũriganĩtio mũũrie nĩ ũraigua we. Jirani yako muulize unaelewa jamani? Nĩ ũraigua we. Unaelewa jamani? Twambararia moko maitũ. Tumeinua mikono yetu. Twerekeirie kũrĩ advisors. Tukielekeza kwa advisors. Twamwĩra nĩtwarega. Tunawaambia tumekataa. Wathani wanyu. Uongozi wenu. Na ũũgĩ wanyu. Hekima yenu. Nĩtwaũkararia. Tumeikanusha. Nĩtwaũkararia. Tumekanusha. Nĩtwaũkararia. Tumekanusha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Nĩ inyuĩ mũtũmĩte. Ni nyinyi mmefanya. Thakame ĩitĩke. Damu imwagike. Ciimba ciongerereke. Maiti ziongezeke. No hoi wa mĩhianano wongerereke. Kuabudu sinamu uongezeke. Tondũ wa ũtaarani wa waganu. Kwa sababu ya tondũ wa ũtaarani wa kwĩenda. Kwa sababu ya kujipenda. Nĩtwakararia. Tumekanusha. Mataro manyu tũtikũmenda. Hiyo ushauri tumekataa. Kwendeni kabisa. Ondoka. Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Tero cio mũriganĩtie nĩ ũgũkĩra. Ambia jirani yako utaamka we. Mwambie utaamka jameni. Na tutikwenda mataro moru. Na hatutaki long advices. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ tũranyitanĩra. Naelewana wapendwa. Tũrĩ o hamwe. Toigai ameni nene. Sema amina iliyookoka. Hallelujah. Hallelujah. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko inaendelea kusema. Njokere raini ya kerĩ. Arudie mstari wake wa 20. Nake Ahazia rĩrĩa ambĩrĩirie gũthamaka. Naye Ahazia alipoanza kumiliki ama kuongoza. Arĩ wa mĩaka 42. Alikuwa na miaka. Agĩthamaka mwaka ũmwe kũu Jerusalemu. Alimiliki mahala pale Yerusalemu. Nake nyina etagwo Athalia. Naye mamake aliitwa Athalia. Mwarĩ wa Omuri. Mwana wa Omuri. Onake agĩthiĩ na mĩthiĩre ta ĩrĩa ya nyũmba ya Ahabu. Naye akaenenda kama njia tu zile za Ahabu. Nĩ ũndũ nyina nĩ amũheaga kĩrĩra gĩa gwĩka maũndũ ma waganu. Maana mamake alimpa a long advice. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra. Naelewana? Nĩ tũranyitanĩra. Amina. Nĩ tũratwarana. Tunaendea pamoja. Mũtumia ũyũ githĩ ndahana rĩĩtwa rĩrĩ rĩake Athalia. Huyu mama si alikaa kama hili jina lake. Githĩ ti gũtharia aragĩtharia ũthamaki. Si yeye ni kuharibu. Githĩ ti gũthũkia arathũkia ũthamaki. Si anaharibu ufalme. Githĩ ti kũreheana araheana kĩrĩra kĩa ũũru. Si anapatiana kĩrĩra kĩa waganu. Kanso isiyo sawa. Bwana asifiwe sana. Amina. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ. Maandiko inasema. Thĩinĩ wa raini ya 4. Mstari wa 4. Nake agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Naye akatenda mambo yenye ilionekana kwa macho ya Mungu isiyo sawa. O ta ũrĩa nyũmba ya Ahabu yekaga. Kama vile jumba la Ahabu lilitenda. Nĩ ũndũ andũ ayo. Kwa maana watu wa jumba lile. Nĩo mamũheaga kĩrĩra. Walimpa ushauri. Thutha wa ithe akua. Baada babake akafa. Nao magĩtuĩka a kũmũninithia biũ. Nao wakamsukuma mahali pa kummaliza, kumteketeza kabisa. Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. Ĩro ũcio mũriganĩtie kĩrĩra kĩhotomu. Ambia jirani yako gĩgĩtuĩka gĩa kũninithia mũthamaki biũ. Ikamfanya mfalme aishe moimĩte nyũmba ya Ahab. Walikuwa wametoka katika lile jumba ya Ahab. Magĩka maũndũ moru gũkĩra Ahab. Wakatenda mambo makubwa kuliko mababa. Tondũ wa kĩrĩra kĩhotomu. Kwa sababu ya mashauri isiyo sawa. Nĩ tũratwarana. Tunaelewana wapendwa? Andũ a Ngai kaĩ mũkomire. Jamani. Kamwĩtoro. Umesinzia vipi?
Bwana asifiwe sana. Tera ucio muriganitie kirira kihotomu. Mwambie ushauri usio sawa. Tamwire kahora na kirira kiria heirwo ri. Mwambie ushauri aliyopewa. Tondu gatwa guthuka mutiraigwa kirira kiria heirwo ri. Ushauri aliyopewa. Gikimuninithia biu. Ikamaliza kabisa. Nituonete irira njuru. Tumeona ushauri sana usio ikininithio thinjiri. Ukimaliza ukiondoa na ikininithio thamaki. Ukiondoa hata ufalme mwenyewe. Tutikwamukira kirira kiuru. Hatutapokea ushauri usio sawa. Tutikwamukira kirira kiuru. Hatutapokea ushauri usio sawa. Tamuheherera gutuine ni uraigua we. Nong'onozea kwa masikio yake. Uyu muthamaki aninithirio. Mwambie huu mfalme alimalizwa. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wa kirira. Kwa sababu alitoa ushauri usio sawa. Uyu muthamaki aninithirio ni tondu wa kirira. Mfalme aliangamizwa kwa sababu ya mashauri yasiyo sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. None mamenyaga uria mareka. Lakini walijua wanachokifanya. Mundu urenda gugutega. Mtu ambaye anataka kukutega. Ndagutegaga hindi wa kuona. Hakutegi wakati amekuona. Niko kubangira kubangagira wega. Anaandaa na panga kuanzia kule awali. Na no ubangirwo miaka mingi. Naweza pangiwa miaka na mikaka. Na mitego imwe ni Ngai utumaga turuge. Mitego mingine ni Mungu tu anafanya tuweze kuruka. Mitego imwe ni Ngai utumaga turuge. Mitego mingine ni Mungu tu anatuondolea. Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. Ati andu magituika akumunithia. Watu wakamfanya akaisha akamalizwa. Akumunithia. Wakamfanya akaisha kabisa. Toigai na hinya akumunithia. Ugai na hinya. Sema kwa nguvu. Akumunithia. Fio. Bwana asifiwe sana. Amina. Nikirira kiuru. Mashauri sio sawa. Tondu mamuheaga kirira gitari kiega. Walimpa demonic counsel. Na nduri wona kindu kiuru. Na hujaiona jambo baya mpendwa. Ta mundu okite gukuhoya kirira ukamuhitithia. Kama mtu ambaye ameja kwako ukampa mashauri ukamwelekeza njia isiyo sawa. Maandiko ni moigite thiini wa gucokerithia maathani. Maandiko inasema vizuri sana pale. Ati ndukanahitithie mugeni njira. Usiweze hata kumwelekeza mgeni kwa njia isiyo sawa. Mundu angikuria njira. Mtu akikuuliza njia. Muonie njira uria yagiriire. Ama mwelekeo ni vizuri umwelekeze kwa njia iliyo taratibu. Muthenya wa umuthi. Siku hii ya leo. Ikinya ria mbere. Hatua ya kwanza. Turahoera advisors. Tunaombea wapeanaji mashauri. Aria mari bururi-ini. Walio nchini mwetu. Tumera ni tunogetio ni irira cianyu. Tuambie tumechoshwa na advices zenu. Tondu ni cio hinga. Kwa sababu ni za unafiki. Tondu ni cio hinga. Kwa sababu sio sawa. Na kiria murenda kuninithia gitie thira. Na kile ambacho mnataka kiangamie hakitaangamia. Ni kuri me hau makienda kuheana kirira. Kuna watu wako pale wapatiane mashauri. Nigetha mona ite cia kanitha na mahote kuhatĩrĩria makanitha maya. Waweze kupata viti vikeo vya dini vya kanisa ndio wanyanyase mwili wa Kristo. Ni kuri me hau makiheana advice. Kuna wale wanapeana mashauri mahala pale. Makienda mainamirĩrwo ni atungatĩri othe. Wanataka tu ndio tuweze kunyenyekea kuwainamia. Ona mamuinamĩra inyuothe niĩ ndigũka. Lakini wakimuinamia wote mimi siyupo hapo. Iru rĩakwa rĩturagĩria Jehova. Mimi goti langu nampigia Rũrĩmĩ rwakwa rũtithaithaga mũndũ rũme. Ulimi wangu hauendi kumsihi Ngai ũrĩa we. Unamsihi Mungu Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Asiyebadili asiyebadilika. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Tondu nĩtũtaũkĩtwo. Maana tumeelewa tumeelefuka. Nasi angĩakorwo matitaũkĩtwo. Ama wengine hawajajaruka jamani. Nĩtũmenyete kwĩna ikinya tũrũgaga. Sisi tumeelewa kuna hatua huwa tunaruka. Na nĩkĩo Ngai arandeithia. Na ndio maana Mungu amenipa uwezo. Twambe twarĩrie advisors. Ndio tunene wapeanaji mashauri. Arĩa mehokeirwo bũrũri. Wale ambao wameaminiwa nchi yetu. Tumere kĩrĩra kĩanyu nĩ mũgĩkĩrĩte nduma. Tuambia kwamba mashauri yenu mumewatia ũũgĩ wanyu nĩ mũwĩkĩrĩte nduma. Hekima yenu imefuatwa na giza. Ũmenyo wanyu ndũrateithia. Ujeuri ujuaji wenu hausaidii popote. Ũprofesa wanyu ndũrateithia. Hata kuwa maprofesa kwenu hakusaidii. Udagĩtarĩ wanyu ndũrateithia. Uwa daktari pia haina umaana sahihi. Honorable Right Reverend ndũrateithia. Hata kuwa hapa majina yote makuu hayana usaidizi sasa. His Grace. Hata yote. Honorable Archbishop. Hiyo ingine yote. Icio itirateithia. Hiyo yote haisaidii jamani. Ciothe itongoretio nĩ Ngai yake. Sote zimeelekezwa kwa tumbo ya njaa. Na ithuĩ ta kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. Na sisi kama kanisa siku ya leo. Na ta kĩgongona kĩa Ngai. Na kama madhabahu iliyotengwa. Nĩtwamuonera haraihu. Sisi tumeonea kwa ubaya. Na tuona waganu wanyu. Tumeona uovu wenu. Tuona wara wanyu. Tumeona ujeuri wenu. Twera Ngai amũthengie itĩ-inĩ icio. Mwambia Bwana kawaondoe nafasi zile.
kuheana irera cia za waganu, kupatiana mashauri isiyo cia sawa, kuheana irera cia maheni, patiana mashauri ya uongo, cia kuadvisa na mutongoretio ni Ngai ya yada kupatiana the long and advices thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kwa Jesu. jina la Yesu. Na mũndũ ũrĩa ũraigua oiga amen. Na mwenye anahisi anasikia aseme amina. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana liinuliwe. Kĩrĩra kĩrĩa mũraheana Kile ushauri ambao mnapatiana nĩ gĩa kũninithia ni bũrũri, ya kuangamiza nchi yetu. na niĩ nĩ ndarũgama mwanya-inĩ Nami nimesimama kwenye pengo ta mũthĩnjĩri Ngai wĩhokeirwo wĩra, kama kuhani mkuu aliyeaminika kwa kazi hili, ũtoĩkaine thĩ no nĩ oĩkaine matu-inĩ. asiyejulikana hapa duniani lakini mbinguni ni Mũtikũninithia sawa. bũrũri, Hamtaangamiza nchi yetu, mũtikũninithia bũrũri, hamtaangamiza nchi na yetu irĩra cianyu ciohinga, kwa mashauri na yenu irĩra ya cianyu unafiki, cia waganu. kwa mashauri ya Nĩ dhambi. tũkũrũgama mwanya-inĩ, Tumesimama katika na pengo, nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ, tumesimama katika pengo na tũgakararia na tumekanusha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na Bwana Ahithofeli arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, Ahithofeli alikuwa kuhani mkubwa, no aheana wrong advice lakini alipopatiana mashauri nĩ tondũ wa ruo na mathĩna, kwa sababu ya mashida one na uzito, mũthĩnjĩri hata kana kwamba alikuwa kuhani, arigĩrĩirie ũru alimalizia tondũ pabaya nĩ kwĩiteitire. kwa sababu mwishowe alijinyonga. Ta imagine pastor wanyu eitĩte, Imagine bishop akijinyonga, ta imagine Reverend Joe wanyu eitĩte, imagine askofu wenu akijinyonga. nĩkĩ na ndĩroiga Reverend Joe, nĩkĩ ũranjĩra kwĩita? Ithe ndiroiga Reverend Joe. Ta Amen. imagine Reverend Joe eitĩte, Imagine akibishop amejinyonga. Bwana asifiwe sana. Ta imagine pastor Mwai eitĩte, Imagine kuwa bishop amejinyonga. ta imagine pastor Dani eitĩte, Imagine askofu amejinyonga. koje na nginya ka federa ya Kenya. Na akiwa Pastor Dani mpaka tarũgama makuone, Pastor Dani Pastor simama. Dani toka makuone. Simama hapa. Ũyũ nĩwe ũĩ kũhoera bũrũri Huyo nĩkĩ? ndiye amebeba mzigo sasa. Ũyũ nĩwe ũkuĩte mũrigo, Huyo amebeba mzigo ũyũ sasa. nĩwe ũkuĩte mũrigo. Huyo ndiye amebeba mzigo. Rĩu ke imagine akuĩte mũrigo wa bũrũri, Hebu tafakari, amebeba mzigo. aheane kĩrĩra kĩũru, Tena apatiane long advice. aheo kĩrĩra kĩogomu, Apatiane mashauri sio sawa. arũmĩrĩre kĩrĩra kĩa waganu, Apatiane mashauri ya uongo. acoke arigĩrĩrie na kwĩita. Alafu ajinyonge pale na Kũrũaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa thĩnjĩri Ngai arĩa Ngai ahete. Heanai kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire, Patianeni mashauri yaliyo sawa. heanai mataro marĩa Patianeni magĩrĩire, mashauri yaliyo sawa. heanai ũũgĩ ũrĩa wa Patiana ma, hekima iliyo sawa. nĩgetha mũtikarigĩrĩrie ta Ahithofeli. Ndio msiangamike Nyina kama wa Ahithofeli. Athalia, Mama yake Athalia, mũtumia ũyũ wetagwo Athalia, mama aliyeitwa Athalia, akĩhe mũriũ kĩrĩra kĩũru, akampa mwanawe mashauri sio akĩmũhe sawa. kĩrĩra kĩa mawaganu. Akampa kwa dhambi. Mũriũ arora mwena ũyũ ũngĩ, Mwanawe alipoangalia hivi, nyũmba ya Ahabu nayo nĩyo ĩno, chumba ya Ahabu nayo ndio hii. ĩkĩmũhe kĩrĩra gĩa kũmũninithia Ikampa biũ. mashauri ya kumwangamiza. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tondũ wa roho wa kĩũnũhu, Kwa sababu ya roho ya uovu. inyuĩ mũraheana irĩra njũru Nyinyi ambao mnapatiana nĩ mashauri tondũ wa yasiyo ũnũhu sawa. wa bũrũri wa Kwa Kenya. sababu ya kuharibu nchi yetu. Nĩtwarega, Tumekanusha. nĩtwarega, Tumekanusha. nĩtwarega. Tumekanusha. Ugai na hinya nĩtwarega. Sema tumekanusha. Irĩra cia waganu nĩtwarega. Mashauri ya ubaya Mataro tumekanusha. ma waganu nĩtwarega. Maelekezo isiyo sawa Thĩinĩ tumekanusha. wa rĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Ugai na hinya Kwa nĩtwarega. nguvu tumekataa. Nĩtwarega. Nĩtwarega. Mataro ma waganu Mataro mawaganu. nĩtwarega. Nĩtwarega. Mataro ma ũiru Mataro maoyu. thĩinĩ wa bũrũri-inĩ Katika nchi yetu. nĩtwarega. Tumekanusha. Nĩtwakararia. Tumekanusha. Nĩtwakararia. Tumekanusha. Na rũrĩmĩ rũrũ rũrakararia Ulimi huu ambao unakanusha. nĩrũtuĩtwo ithanwa Lumetengwa kama rwa wĩra shoka wa Ngai. ya kazi ya Bwana. Ũguo nĩtwamomora Leo tumebomoa kĩrĩra gĩothe kĩohinga, mashauri yote ya unafiki. nĩtwaharagania Tumeondoa, kĩrĩra tumeharibu gĩothe kĩa waganu, unafiki wowote. nĩtwakararia Tumekanusha mataro marĩa mataranagwo maelekezo yote. bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha andũ Hii mahatĩrĩrio. watu wanyanyaswe. Inyuĩ advisors Nyinyi hao nĩtwamuorota, tunawaelekeza. nĩtwamuona, Tunawaona. nĩ inyuĩ oragani, Nyinyi unaua. atunjia nĩ inyuĩ oragani, Nyinyi ndio hao atongoria nĩ mnaangamiza. inyuĩ oragani. Nyinyi ndio mnaangamiza. Nĩkũheana kĩrĩra kĩũru. Unapatiana long advice. Ugai nĩtwarega, Tumekanusha. nĩtwakararia kĩrĩra gĩkĩ. Tumekanusha.
Bwana asifiwe sana. Amina. Tondu gya kuninithia bururi. Kwa sababu ni ya kufanya nchi iangamie. Kirena gya kunina bururi ni tweka atia? Mashauri ya kufanya nchi iangamie. Turanyitanira. Tumekanusha. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana liinuliwe. Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. Maandiko makoiga atiriri. Maandiko inaendelea kusema ati nao magituika akumuninithia ki? Magituika akumuninithia ki? Haleluya. Ithuĩ nĩ twarega ciana citũ kũninithio. Tumekataa nĩkĩrĩra kĩa andũ arĩa aganu. Kabisa. Nĩ twarega anake aitũ kũninithio. Tumekataa nĩkĩrĩra kĩa andũ arĩa aganu. Ona tũtiĩthiĩ gathuathua tondũ nĩ tũreganĩte na roho wa wonje. Ithuĩ tũtigũthuũka. Kĩrĩra gĩkĩ nĩ twarega. Ugai nĩ twarega. Kĩrĩra gĩkĩ nĩ twarega. Kĩrĩra kĩa ũragani nĩ twarega. Kĩrĩra kĩa wonje nĩ twarega. Kĩu ti kĩa Ngai wa Isiraeli. Nĩ twarega. Tumekanusha. Tarũgamai. Simameni. Taiga kũhũrũ ũguo. Kagũgũrũ gathuathua. Onjere ũngĩrũgama ndagĩka cigana. Inua mguu moja hivi. Bwana asifiwe. Tũigereria kĩrĩra kĩa wonje. Tumekataa. Tũigereria kĩrĩra kĩa wonje. Roho tũigereria kĩrĩra kĩa wonje. Ulemavu tumekataa. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Katika nchi yetu. Kĩrĩra kĩa wonje nĩ twakiugĩrĩria. Roho ya risasi ya kĩrĩra kĩa wonje nĩ twakiugĩrĩria. Tunaisema. Haleluya. Na thĩnjĩri Ngai mecurie. Makuhani arĩa maraheana kĩrĩra gĩkĩ na magagĩkĩra kĩara nĩ twakararia. Tumekanusha. Hey! Nĩ mwakararia. Mekanusha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ tũranyitanĩra. Tunaelewana. Kamuigire magũrũ thĩ. Roho wa wonje. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Katika nchi yetu. Nĩ twaũrega. Tumeukataa. Na kwanja to wonje tu wa kũrathwo magũrũ. Na hata sio ona wonje wa arthritis. Ona wonje wa kũrengwo magũrũ rĩu. Atĩ nĩ ũndũ wa kansa. Kana nĩ ũndũ wa cukari. Nĩ twaugĩrĩria. Nĩ twaũkararia. Tareke ngwĩre. Wacha nikwambie. Roho wa wonje wanarathwo. Roho ya ulemavu wakati ni mũndũ wĩna high authority. Ni mtu aliye na hekima. No age gũkana rithathi. Ya juu. No ũke na mũrimũ. Anaweza kataa kuja kwa risasi pite kwa magonjwa. Nĩ tondũ wa cukari. Watu waanze kukatwa kwa magonjwa ya sukari. Roho wothe wa wonje. Ya saratani. Twaũcokia kũrĩ arĩa maũbataire. Twaũcokia kũrĩ arĩa maũbataire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Twarie gĩthũngũ hanini. And we are here today. And we are here today. Tomorrow. Tomorrow. And yesterday. And the day after tomorrow. Oh, sawa. It is well, son. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ ihinda rĩa kugĩrĩria. It is a high time. Nĩ ihinda rĩa gũkararia. That we are roho wothe wa wonje. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. In our country. No ugĩrĩrie na hinya. Na to wonje wa kũrathwo. Na sio miguu pekee. Ona wonje wa mĩrimũ. Hata magonjwa. Maya magũrũ matikũrengwo. Miguu hayatakatwa. Magũrũ matigũcurio. Miguu haita. Nĩ twaugĩrĩria. Nĩ twaugĩrĩria. Haleluya. Tũgũthiĩ na mĩbango rĩu. Tuende kwa mipango. Tũroigĩrĩria roho wa wonje. Tunasemea mũgambo ũcio nĩ mũritũ. Na tondũ mũgambo ũyũ wĩ rĩera-inĩ. Kwa sababu hii. Wandũ marathwo magũrũ. Sauti tayari iko kwa. Nĩ twaũharũrũkia. Tunaileta chini. Nĩ twaũharũrũkia. Tunaangusha. Nĩ twaũharũrũkia. Tunaileta chini. Nĩ twaũharũrũkia. Tunauzusha. Nĩ twaũharũrũkia. Tunauzusha. Na twaũcokeria ene guo. Tunaurejesha kwa wenyewe. Tunaurejesha kwa wenyewe. wonje wanyu. Wachukue ulemavu wao. Tene andũ mangĩarwarire mũrimũ wa mũngai. Zamani watu wangepata ugonjwa huo. Na no tũwĩte na gĩthũngũ mũrimũ wa njũ. Kana mũrimũ wa mũngai ũgĩtwo tene gĩthũngũ. Ngai matine. Atwĩtagwo njũs. Nĩ mũrimũ wa njũ.
Bwana asifiwe sana. Amina. Mathiaga karũĩ-inĩ Watu wangepata ule ugonjwa wa na wale wĩtĩkio kufura huku wapendwa. makarũgama mũrĩmo ũyũ Wangeenda kwa mto, wanasimama katika upande makerwo ule. manĩrĩre Wanasema ni vizuri andũ watoe a kwa mũrĩmo sauti. ũrĩa Watu wa upande ule, oyai mo Ngai wanyu chukueni ugonjwa wenu. na ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ Nasi andũ tunasema arĩa mũrenda wonje wale watu oyai wonje wanataka wanyu wachukue ulemavu oyai wao. wonje wanyu Wauchukue ulemavu oyai wao. wonje wanyu Wachukue ulemavu oyai wao. wonje wanyu Chukueni ulemavu wenu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. katika jina kuu la Yesu Rita rĩa Kristo. mbere tũmere moyo Mara wonje, ya kwanza tuambie rita rĩa chukueni. kerĩ oyai wonje Mara ya wanyu, pili tunarejesha. rita rĩa gatatũ oyai wonje Ya tatu wanyu, tunarejesha. rita rĩa kana oyai wonje wanyu, Tunarejesha. rita rĩa gatano oyai wonje wanyu, Tunarejesha. rita rĩa gatandatũ oyai wonje wanyu, Tunarejesha. rita rĩa mũgwanja Mara ya saba. Tunarejesha. hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Release it back to the Rita center. rĩa mũgwanja oyai wonje wanyu, The seventh time we oyai wonje release wanyu, back to the sender. nĩ twaũkararia ta Back to kanitha the sender. na twarũgama wega We reject it as a twĩ church. kanitha wa Ngai. As a church of the Lord. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana Twaiga liinuliwe. moyo wonje kĩ? We reverse it back to the sender. Haleluya. Hallelujah. Ambarĩrai moko manyu na igũrũ. Inueni mikono yenu Moige juu. twacokie roho wa wonje kũrĩa umĩte Semeni turejesha. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Back Jesũ. to the sender. Tumũra Back to kanua the gaku sender. wĩre Ngai kuuma ũriku-inĩ wa ngoro yaku Fungua mdomo nĩ wako ndakararia kutoka roho wa katika wonje thĩinĩ wa uweze bũrũri-inĩ witũ kusema wa kwamba Kenya, tumekataa roho na ya tondũ ulemavu. twanaũhoera kĩgongona-inĩ Kwa maana gĩkĩ tumeombea mahala ĩtĩkia nĩ hapa. ihinda ikinyu Amini ya mũmenye kwamba wakati mũtirutaga wĩra umefika. wa tũhũ Ujue tufanye kazi ya bure thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. katika jina la Yesu. Tumũra kanua gaku Fungua mdomo wako na ukanushe. na wahota gũturia maru ũturie, Iweza kupiga wahota goti gũikara sawa. thĩ ũikare, Iweza tondũ kuketi hĩndĩ sawa. twambĩrĩria Ni maana tumesimama kũregana na katika mĩario yothe pembe. yarĩtio Lazima tukatae kila ya matamshi kũninithia bũrũri. ya kuangamiza watu Kĩrĩra wetu. kĩa Ahabu nĩ Roho twakĩrega, ya Ahabu kĩrĩra tunakataa. kĩa Atharia nĩ Roho ya twakĩrega, Atharia tunaikanusha. kĩrĩra gĩtoimanĩte na kũrĩ Ngai nĩ Roho ambayo twakĩrega, isiyoitokana kwa Mungu kĩrĩra gĩa tunaikataa. gwĩtwo mena Kristo nĩ Roho twakĩrega, ya kuitwa tũtirĩ wakatakatifu amena tumekataa. Kristo Sisi sio na wakatakatifu. tũtirĩ ciana ithuĩ, Sisi tũrĩ andũ a Ngai mũnene sisi ni watu wa Mungu aliye juu. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Oh yes. Allah sakata. Tunakanusha. Tunakataa.
Asante. Ngai tondu ni watua nĩmĩ citũ ithanwa Mungu, kwa maana umefanya ndimi zetu kuwa shoka. wonje ũyũ twaharũrũkia twaũcokia na kũrĩa umĩte. Ulemavu wowote ambao tumezusha tunarejesha mahali ilikotoka. Nĩ twaharũrũkia mĩario ĩrĩa ĩrĩera-inĩ ya wonje. Tunakanusha na tunazusha maneno na matamshi yaliyo katika hewa ya ulemavu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Twetĩkia wĩ Ngai. Tumeamini wewe ni Bwana. Ona tũgĩkararia atarani arĩa maratara. Na tunakanusha wapatianaji mashauri. Nĩ twamakararia. Tumekanusha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Twetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tumeamini wewe ni Mungu pamoja nasi. Amen. Amina. Semeni amen. Sema amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Pigia Bwana Yesu makofi. Tero ũcio mũriganĩtie tiga ũgũta. Mwambie jirani yako. Tiga roho wa ũgũta. Mwambie jirani yako wacha uzembe. Mwĩre tiga ũgũta. Wacha uzembe. Hallelujah. Roho wothe wa wonje. Roho wote wa ulemavu. Na mĩario yothe ĩrĩera-inĩ ya wonje. Na matamshi yote ambayo imenakilika na imeachiliwa. Gũtekũmakania mĩario yarĩtio nĩ authority ĩrĩkũ. Bila kujalisha ni amri gani iliyoachilia. Kũringana na hinya ũrĩa Ngai ahete. Kupatiana na kupitia mamlaka ambao Bwana amenitunukia. Na mwito ũrĩa Ngai anjĩtĩte. Na mwito ambao amenipatia. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa wa Kenya othe. Nimesimama katika pengo la watu wote wa nchi hii. Ngakararia roho ũcio wa wonje. Ninakanusha hiyo roho ya ulemavu. Na ngaũcokia na kũrĩa umĩte. Ninaurejesha mahali inakotoka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Ithuothe twĩtĩkanĩrie tuge amen. Sote tukubaliane tuseme amina. Na twĩtĩkie roho ũcio nĩ waharũrũka. Na tuamini hiyo roho imeshuka. Na twĩtĩkie roho wa mataro moru nĩ waharũrũka. Hiyo roho imezushwa. Na wothe nĩ twaũkararia. Na sisi wote tumeikanusha. Na nĩgetha tũtuĩke atirĩrĩri bũrũri rĩu. Na ndio maana tukasimame katika pengo vilivyo sawa. Na ithuothe tũtuĩke andũ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Na tuwe watu ambao wanafaa katika macho ya Bwana. Nĩ ndĩrabatara wĩigue mũno. Ninataka ujihisi ujielewe sawa. Na wĩtaũkwo mũno. Ujielewe kamili. Wĩtaũkwo mũno. Ujielewe kabisa. Na ũtigane na roho wa ũgũta. Na uachane na roho yoyote ya uzembe. Ũtigane na roho wothe wa ũgũta. Uachane na roho yoyote ya uzembe. Na angĩkorwo nĩ wĩtukanĩtie. Na kama umejichanganya. Ũke haha nĩgetha twambe tũkũhoere. Uje hapa kwanza tukuombee. Tondũ kwĩna cioho ciĩrĩra-inĩ. Kwa maana kuna vifungo vipo katika kwenye hewa. Na kũrĩ andũ matũmagĩrwo. Na kuna watu huwa wanaachiliwa ama wanatumika mahala pale. Kũrĩ andũ merehage. Kuna watu wanajileta. Kũrĩ andũ matũmagwo. Kuna watu pia huwa wanatumwa. Makĩrũgama ithenya-inĩ rĩa roho mũru. Wasimame katika pengo ya roho chafu, roho mbaya. Na tondũ ndorete kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa wĩra ũrĩa Ngai ahete. Na maana kwa sababu niko katika nafasi ya kusimama kwenye pengo na kazi ambayo Mungu ameniaminia. Thĩno yothe ĩroreire mũthenya barigici. Dunia hii kitizama wasiwasi. Ũrĩa ngwaria na ũrĩa nguga nĩguo gũgũikara. Nitakacho amuru sema ndiyo kitatendeka. Thĩno ĩigue kana yage kũigua. Dunia hii isikie isisikie. Na nĩ mũkũmenya Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Na mtajua mtaelewa Mungu tunayenena na tunayehubiri ni Mungu wa ukweli. Na niĩ ndiĩheaga wĩra. Na mimi siwezi jipatia kibaji ama kazi. Niĩ ndiĩtũmaga. Huwa mimi sijitumi. Niĩ nĩ gũtũmwo ndũmagwo. Mimi huwa ninatumwa, ninaelekezwa. Na ndiendithagĩrĩria harĩ mũndũ. Na huwa sina roho ya kujipendekeza kwa yoyote yule. Na ndirabatarania kwendwo nĩ kĩrĩndĩ. Na hata sina haja kupendwa, kukubalika na watu. Tondũ igũrũ nĩrĩnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩ. Kwa maana mbingu lanielewa, lanifahamu sawa. Nĩngũrũgama kĩ Danieli. Nitasimama kama Danieli. Nĩgetha Ngai aririkane bũrũri wa Kenya. Ndio Mungu akumbuke nchi yetu ya Kenya. Na akĩririkana bũrũri wa Kenya. Anapokumbuka nchi yetu ya Kenya. Akĩohora bũrũri. Anapofungua nchi. Ohore kĩgongona gĩkĩ. Afungue madhabahu haya. Ohore kĩgongona gĩkĩ. Afungue madhabahu haya. Ũngenina kĩgongona gĩkĩ. Ukimaliza madhabahu haya.
Ngai ũngĩnina kĩgongona gĩkĩ Mungu ukimaliza madhabahu haya, andũ no marigwo nĩ atĩa twĩkaga. hawa watu watashindwa, hawataelewa tunachokifanya. Na tondũ kũrĩ andũ manyitanĩte moko, Na kwa sababu kuna watu wameshikana mikono, thiĩi na mbere na kũnyitana. endeleeni kushikana No mikono, hingũriai maitho mwĩrorere, lakini mfungue macho waziwazi, muone ũrĩa mtizame. Ngai arenda gwĩka andũ Muone ake. matendo na kile ambacho Bwana anaenda Gũtirĩ kutenda. mũndũ ona ũmwe ngũtetiga wa gwĩte, Hakuna mtu nitakayetupa wacha na isipokuwa gũtirĩ mwenye mũndũ ona ũmwe amejitupa mwenyewe. guorota ona ũrĩkũ. Hakuna hata mmoja nitakayeelekeza No kidole nĩndĩretĩkia changu, kwĩ Ngai lakini namwamini Mungu yupo, ũgarũranagia maũndũ mothe. yeye abadilishaye muda na nyakati. Ngai ũranjĩrire njĩtie andũ aya atirĩrĩri bũrũri, Yeye aliyeniamuru niite watu hawa wasimama pengo kwa nchi, na ũranjarĩria na mũgambo mũnene na ukaninenea kwa sauti iliyo atĩ ti othe wasiwasi. mekũhĩtũka kĩgerio, Akaniambia watakaopita huu ona ti mtihani, othe mekũnyita ũrĩa ũkuga, sio wote wataelewa, watapata lile jambo, no nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ lakini nitasimama kwenye pengo rĩa arĩa twĩ nao kwa wale tulio nao na arĩa twambĩrĩirie na nao, wale tulioanzilisha na wao, arĩa maretĩkia na arĩa mataretĩkia, wanaoamini pamoja nami na ũhoro wa wanaokanusha, ũtirĩrĩri bũrũri. kwa jambo hili la kusimama katika pengo. Nĩ igongona iritũ, Ni dhabihu mzito mzito, no nĩ ihũthũ rĩkĩonwo, lakini ni nyepesi nĩ likionekana maitho ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na na thakame. macho ya watu walio na damu na Nĩ nyama. igongona rĩ ruo, Nina uchungu wake, na igũrũ nĩ rĩetereire, lakini bingu linagoja, igũrũ nĩ rĩetereire, bingu linagojea, igũrũ nĩ rĩetereire, bingu linagojea, na igũrũ nĩ na rĩcũthĩrĩirie. bingu linatizama. Na angĩkorwo nĩ wamũkĩrĩtie Na kana kwamba umepokea, atĩ nĩ ũgũtuĩka mũtirĩrĩri bũrũri, utakuwa katika ile nafasi ya kusimama kwenye pengo. ũthengie itherũ, Ondoa mchezo, Weherie ondoa itherũ. mzaha, ondoa mzaha, weherie itherũ, ondoa mzaha, tondũ Ngai witũ ndarĩ itherũ. kwa sababu Mungu wetu hana mzaha. Ndũkagwete rĩtwa rĩa Jehova na itherũ, Usilitaje jina lake kwa mzaha, tondũ mzaha, Ngai witũ ndarĩ itherũ. kwa sababu yeye hana mzaha. Na haha ndũkarĩgwete, Na haha ndũkagwete rĩtwa rĩa hapa Jehova usilitaje na itherũ. kwa mzaha ama mchezo. Bwana asifiwe sana. Amina. Tondũ ũtirĩrĩri bũrũri Kwa sababu wale watu husimama kwenye pengo la nchi, nĩ ũthamaki andũ marehokerwo, ni ufalme watu wanaaminiwa, ti nyũmba cia anene arĩa mekuo cigũtũũra ciathanaga. sio jumba tu za za dynasty Atumia nĩ zitaweza makuĩte kumiliki. ciana mĩeri kenda, Mama hawa wamebeba watoto miezi 9. ciana cianyu no cikarĩrĩte wega na ithamaki, Watoto vizuri watoto wenu no wanaweza tondũ wa miliki pia. kũnyihia wĩtĩkio, Lakini kwa sababu ya kupungukiwa na na tondũ wa imani, kwaga gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa, hata kwa sababu ya kutoelewa nyakati na majira, na tondũ wa kwaga kwĩmenya, na kutojielewa pia, nĩkĩo mũikaraga mũcũthĩrĩirie. ndio maana unatizamia tu. Arutwo macũthĩrĩirie Jesũ akĩambata, Wanafunzi walimtizama Yesu akiondoka, no Jesũ akĩmomĩrĩria, lakini Yesu akawatia tigai nguvu. kũmaka, Msiogope, nĩ ngũka narua. nitarejea hivi Nĩngũka majuzi. narua. Nitarejea hivi majuzi. Thutha wao kũmũcũthĩrĩria, Baada ya kumtizama tu, tondũ matiataũkirwo, hawakuelewa, macokire njũĩ-inĩ gũtega ciũngũyũ, walirudi pale kuvua samaki, o nginya rĩrĩa mũgate wamaririkanĩrie mpaka mahali pale mkate atĩ ikawakumbusha, nĩ tũbatiĩ kwambata Jerusalemu, tunapandwa kupanda Yerusalemu, tũgeke ũrĩa twerirwo nĩ aba twĩkage. tukatende kama tulivyoachiwa, tukaelekezwa na Onawe Baba. nĩ ũkũng'ethia, Hata wewe unaweza ng'edhia no pale, waigua, lakini ukisikia no taũkwo, na uelewe, no taũkwo, na uelewe, menya onawe nĩ ũthomithĩtie. ujue ya kwamba Mungu amekupa nafasi na Mwathani umepeleka watoto arogocwo. shule. Ndũrutĩte wĩra wa tũhũ, Haujafanya kazi bure. ũhoro wa ũtirĩrĩri bũrũri to ũguo, Kusimama kwa lile pengo la nchi sio na vile tu. mũcokerie Ngai ngatho, Na umshukuru Bwana pia, tondũ thĩinĩ wa thĩ yothe kwa sababu dunia mzima kĩgongona gĩa Theophilus madhabahu ya Theophilus nĩkĩo kĩa mbere kwĩhokerwo ũtirĩrĩri bũrũri, ndio maana imeaminiwa na mambo ya gĩkaheo kusimama kwenye marĩtwa pengo, ma hinya. na ikapewa majina ya uzito. Haha no ndĩgũthe gĩthũri, Hapa ninaweza nĩ jiinua tondũ wa kifua juu, mũrĩithi mũũgĩ, kwa sababu ya hekima ya mũrĩithi akĩkĩga, kuhani akiwa mbũri mshezi, ikĩgaga maita mana, kondoo wanakuwa mũrĩithi washezi kabisa, akĩũhĩga, kuhani akiwa mbũri nĩ mteule, irĩaga na ikarura, wa kondoo wanakula mũkũrĩa na mũrure wanakaa hamwe na vizuri. ciana cianyu, Mutakaa vizuri pamoja na mũgwathana watoto wenu. bũrũri ũyũ hamwe na ciana cianyu. Utamiliki kwa dunia Thĩ hii nĩwe pamoja na kĩendaga na watoto. ĩtekwenda. Dunia ipende usipende. Ihinda nĩ ikinyu, Wakati umefika. tugĩrĩrie ũthamaki wothe wa Royal Family Tusimamie na ũrĩa tukatae wanahatĩrĩria bũrũri ũyũ. ufalme wa ukuu ambao umenyanyasa nchi hii. Gũtirĩ nyũmba ya
yathĩrĩirio wathani Hakuna jumba yote ona kwa Jesi uongozi. gũtioĩkaine Hata kwa Yesia atĩ no kuma kukujulikana. mũthamaki Unaweza toka mfalme. onake ndataũkagwo Ambaye hakuelewa. ndanyitaga ũrĩa Samueli Hakushika aroiga vizuri Samueli ta ũrĩa anachokielekeza. mũtaranyita mũthenya wa Kama vile ũmũthĩ hamuelewi kabisa. ndanyitaga Hakushika. ona ndanyitanagia Hakuelewa. nginya ona ihĩĩ cia nyina na Daudi Hata wanao pia na Daudi moigaga nĩ mwĩtĩi waliona maringo. gũtiramakania ũrĩa andũ mangiuga Haijalishi ũyũ vile watu mũtungatĩri watasema. aroiga atĩa Huyu mhubiri asemaje? no nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai Lakini kwa sababu ya nguvu na nĩ umiliki wa tondũ wa Bwana. hinya na ũnene wa Ngai Nguvu na ufalme na umiliki kiugo wa gĩkĩ Bwana. tũthomaga Hili neno ambalo gũtirĩ hĩndĩ tunasoma. gĩgatũconora Hakuna siku arĩa wanatua litatuaibisha. tirĩrĩri Wale bũrũri ulifanya gũtirĩ wasimamishe. hĩndĩ maconokire Hakuna nafasi gũtirĩ hĩndĩ waliaibika. maconokire Hakuna nafasi na ya gũtirĩ kuaibika. ũrĩ worota Hakuna gũtirĩ aliyeelekeza. ũrĩ woigani ũyũ Hakuna agatorio aliyesema nĩ mbara na akashindwa kwenye ndathĩrĩria vita. hinya Ninaachilia nguvu wotirĩrĩri bũrũri kusimama kwenye pengo kĩgongona-inĩ kĩa kwa Ngai nchi yetu madhabahu. arĩa marĩ TV-inĩ Wale thikĩrĩriai wapo kwa mitandao ona arĩa sikiza. marĩ YouTube-inĩ Wale wapo thikĩrĩriai kwa mitandao ya YouTube ũyũ nĩ sikiza. ũrathiĩ kũhinga mwĩoneire Hii ni unabii ũyũ nĩ ũndũ itafika. ũgũkinyanĩra mwĩoneire Itatimia wasiwasi. mũkũgeria kũirigũra Mutajaribu no kuondoa gũtikũirigũka ukuta, lakini haitaondoka. mũkũgeria kũhingĩrĩria no Mutafungilia, nĩ Ngai wathanĩte lakini Mungu nĩ ameamuru. Ngai warĩtie Mungu amenena. ihĩĩ cia nyina na Daudi Watoto wa pamoja. makiuga ndũkarehe mwĩtĩo haha Ndugu za Daudi no hawalisema Daudi watu wa athiĩte Mariko. kũmahonokia Lakini Daudi kũrĩ alikuwa mũndũrũme kuokoa. wĩtagwo Goliathu Kwa mtu ambaye anaitwa Goliathi. marũthĩrĩria kamwĩrĩ Wakitizama mwili, marũthĩrĩria caici yake wakiangalia mwili makĩmwĩra yake, nĩ ũgũtũnyararithia watasema no utafanya kwa ndanyarithie bamĩrĩ ya ithe lakini yeye hakuaibisha. ndanyarithirie kwa Jesi Hakuyaibisha bila anjararithirie aliyaibisha. rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguaga Ngai Ukuhani ambao ona ithuĩ nĩ hakuheshimu Bwana. tũkũnyararithia Hata sisi andũ tutapatia arĩa heshima. mataretĩkia Watu ambao ciana hawaamini. cianyu Watoto no wenu igũtongoria wataongoza bũrũri-inĩ ũyũ kwa nchi hili. thĩ ĩno ĩyothe Nchi hii ciana citũ watoto no wetu igũthamaka ti watamiliki, ciana cia nene sio wakubwa ciĩna pekee thutha wa gũikarĩra itĩ walio na nafasi ona ya nyume makalio, naguo lakini pia nasi amũkĩrai ũtirĩrĩri pokea bũrũri nafasi ya na kusimama kwenye mũwamũkĩre na pengo, hinya na upokee na thĩinĩ wa nguvu. rĩtwa rĩa Jesu Katika jina la Yesu. thĩ ĩno yothe igue na Dunia ĩmenye isikie na nĩ kũrĩ ielewe. na ũguũrio tũgĩte Kuna naguo ufunuo tumepewa. bũrũri wanahoerwo Dunia imeombewa. bũrũri wanahoerwo Nchi no imeombewa. gũtirĩ marĩ megwatĩra Lakini we hakuna gĩtĩ wenye gĩa wamiliki. gũikarĩra Ufalme wa nĩ kukalia. twegwatĩra Tumemiliki. ta Theophilus Kama Church Theophilus gĩtĩ Church. gĩa tirĩrĩri bũrũri Kiti ya na kukalia. tũtigũtunywo nĩ Ya mũndũ kushikilia ufalme. Bwana asifiwe sana tũtigũtunywo Tutatangazwa nĩ mũranyita. na mtu. nĩ mũraigua Unaelewa? twĩ hamwe Kwa pamoja. hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ Pigie rwega Bwana Yesu makofi ya kilo. Bwana asifiwe sana Hallelujah. na ithuĩ tũregane na kĩrĩra kĩa Athalia Na sisi tukatae mwelekeo wa na Athalia. tũregane na kĩrĩra kĩa nyũmba ya Ahab Hata kwa jumba la Ahabu gĩtikae kũninithia ciana cianyu lisiweze kufanya watoto na ciana waishi. iria itigarĩte Na wenye na ciana wamesalia. iria twĩ nacio Hata wale tulio nao cia kĩgongona gĩkĩ kwa madhabahu haya, arĩa marĩ bũrũri-inĩ walio kwenye ona nchi, arĩa marĩ nja ya bũrũri walio nje ya nchi, gũtirĩ ona ũmwe tũgũthika hakuna na tutakaye, gũtirĩ ona ũmwe ũkuonja hakuna tondũ nĩ twatuĩka hakuna agitĩri na atirĩrĩri bũrũri tumesimama kwenye thĩinĩ pengo wa rĩtwa rĩa Jesu katika jina la Yesu. na gĩtĩ kĩu ũgĩikarĩre Na wega hiyo kiti tondũ ukalie sawa, kĩheanĩirwo igũrũ kwa maana imeachiwa ũhoro ũyũ kwa ũheanĩirwo igũrũ hili jambo ni la ũhoro ũyũ mbingu. ũheanĩirwo igũrũ Imetoka kwenye no nĩ mbingu, ũhoro mũritũ lakini na jambo mzito ndũngĩtaũkĩka na uwezi eleweka. ũrageragia kũbingwo Watu nĩ walijaribu andũ magĩtwo kupinga, interview wakafanywa nĩgetha interview, maheane ũru wa gĩthirĩ ndio waweze na kunena maheane ũru wa mabaya, kĩgongona gĩkĩ waseme mabaya no Ngai mabaya. nĩokire Lakini Mungu Ngai nĩokire alikuja na arĩ hamwe na inyuĩ na ako pamoja na nasi, rũciaro rwanyu na uzao na mũgacĩre na mkae ũhoro-inĩ wa vizuri, ũtirĩrĩri wa bũrũri uweze thĩinĩ wa kumiliki rĩtwa rĩa Jesu. kwa jina la Bwana Yesu. asifiwe sana. Hallelujah. Ugai ameni. Sema amina. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lituinuliwe. Hey. Bwana asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Ona tiga nĩ njũtara tũmaĩ twa gũkunda rĩ Hata nĩ isipokuwa. ingĩthiangĩte. Amen. Kuda tuwe muthe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Nĩ aigana meharĩirie. Wangapi wamejiandaa? Nĩ aigana meharĩirie. Wangapi wamejiandaa? Gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri. Wasimame kwenye Ambararia imoko wega. Inua mikono Ũrũgame ithenya-inĩ nginya rĩa ciana ciaku. Usimame katika pengo Ũrũgame mwanya-inĩ nginya ithenya-inĩ rĩa tũcũcũ na tũguka twaku. hata kwenye pengo la Tuge nĩ twamũkĩra. Useme tumepokea. Hinya wa atirĩrĩri bũrũri. Nguvu ya kusimama kwenye pengo. Ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Sisi iko ambayo kwa neno. Ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Yenye iko kwa neno la Mungu. Na tũgũtũũra twĩ ngirini. Na tutakaa Na hivyo. tũtiĩhingĩrĩrĩka. Hatutazuiliwa. Wĩra-inĩ ũyũ. Katika kazi hii. Twarangĩrĩria. Tunakanyanga. Roho wa Athalia. Roho yote ya Athalia. Twarangĩrĩria. Tunaikanyanga. Roho wa ũthamaki wa Ahabu. Wa roho ya ufalme wa Na Ahabu. twetĩkia nĩ twamũkĩra. Na tunaamini tumepokea. Hinya wa Ngai witũ. Katika nguvu za Bwana. Twarangĩrĩria. Tumekanyanga. Roho wa Ahithofeli. Roho yote ya Ahithofeli. Roho wa ũthĩnjĩri Ngai wa ũhinga. Roho yote ya Nĩ makuhani. twaũrangĩrĩria. Tunekanyanga. Roho wa advisors. Roho wa advisors. Othe aganu. Wote watenda dhambi. Na maraheana kĩrĩra kĩa waganu. Wenye wanapatiana demonic Nĩ twamarangĩrĩria. tunakanyangia juu. Na twarũgama na kiugo kĩa Ngai. Tunasimama na neno la Thĩinĩ wa Mungu. Malaki 4. Katika Malaki Atĩ ũndũ wothe mũũru ya bororote wĩ rungu rwa magũrũ maitũ. iko chini ya miguu Na yetu. nĩ twaũkanyanga. Tunakanyanga. Nĩ twaũkanyanga. Tunaukanyanga. Nĩ twaũkanyanga. Tunaukanyanga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Ugĩrĩriai Roho wa Athalia. Woo! Ugĩrĩriai Roho wa Athalia. Woo! Ugĩrĩriai Roho wa Athalia. Woo! Rita rĩa mbere. Woo! Rita rĩa kerĩ. Woo! Rita rĩa gatatũ. Woo! Rita rĩa kana. Rita rĩa gatano. Rita rĩa gatandatũ. Na rita rĩa mũgwanja. Haleluya. Hallelujah. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi. Nĩ mũkũhũra rũhĩ rwega. Utapiga makofi iliyo sawa. Haleluya. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amina. Hũra rũhĩ rwega. Piga makofi iliyo sawa. Tugĩrĩrie roho wa Ahithofeli. Ni vizuri Roho wa tupatae hiyo mataro roho mahĩtanu. ya kuelekeza Roho wa njia diviners. sawa. Roho ya madiviners. Roho wa diviners. Roho ya divination. Roho wa arĩa marĩ ũiru. Roho ya Nĩ wajawe. twaugĩrĩria. Woo! Rita rĩa mbere. Rita rĩa kerĩ. Rita rĩa gatatũ. Rita rĩa kana. Rita rĩa gatano. Rita rĩa gatandatũ. Rita rĩa. Woo! Bwana asifiwe sana. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ mũkuga ameni. Tasema amina. Nĩ mũkuga ameni. Tasema amina. Mataro mahĩtanu tũtikwe. Hatutaki ushauri Bwana usio asifiwe sawa. sana. Na twanyita ũtirĩrĩri bũrũri. Na tukisimama katika pengo la kushikilia nchi yetu. Ũthikĩrĩrie na ũnjigue wega. Sikia nielewe sawa. Nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ni Ngai. wakati wa kuelewa vile Mungu anasema. Nĩ ihinda rĩa gũtwarana na Ngai. Na kuelekeza na kuandamana pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana Na ihinda litukuzwe. rĩu nĩ ikinyu. Na wakati huo umesalia. Haleluya. Na twĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri wa kĩ? Tuko Ũguo nĩ katika kĩambĩrĩria kĩa mwanzo wa maũndũ mwezi wa 8. Nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ merũ. Ni mwanzo The new wa mambo beginning. mapya. Bwana asifiwe Mwanzo sana. wa mambo mapya. Nĩ tũranyitanĩra. Naelewano. Nĩ mwĩharĩirie. Kwa pamoja. Nĩ mwĩharĩirie. Mejiandaa. Humbũriai ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri ithatũ. Fungua pale in the book Bwana of asifiwe Judges. sana. Ndĩmwĩrire tũgũthoma maigana. Na ndirĩ na mathaa maingĩ na inyuĩ. Ngai atwĩrire no ithaa rĩrĩ. Humbũria atirĩrĩri bũrũri ithatũ. Judges chapter 3. Bwana asifiwe sana. Nĩ wakinya hau. Umefika hapo. Nĩ wakinya hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mungu wetu ni mwaminifu. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mungu wetu ni wa huruma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mungu wetu ni mwaminifu kabisa. Mũthikĩrĩrie na mũnjigue wega. Nisikize nielewe hapo sawa. Atĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ni mwaminifu. Na ndacenjagia
na ndagarurukaga. Yeye hawezi badili nia. Ngai witũ ndacenjagia Yeye hawezi badili na nia. ndagarurukaga. Na hata mawazo yake hawezi badili. Ũcio nĩwe Ngai. Huyo ndiye tunayemwamini. Ũcio nĩwe Ngai. Huyo ndiye tunayemtazamia. Ndenda tũingĩre raini ya mũgwanja. Tuingie mstari wake wa 7. Tũingĩre raini ya mũgwanja. Mstari wa 7. Na hau nĩho tũgũthoma. Na hapo ndivyo tutasoma. Tũingĩre ũhoro-inĩ wa ũtirĩrĩri wa bũrũri. Tuingie katika nafasi ya kushikilia nchi yetu. Na kwĩyugithia tũreyugithia. Na sio kusema tu. Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. Kamũcũngire. Kwani umesinzia? Kamũkomire. Kwani umelala? Nĩ heho kũrĩ. Kuna baridi nini? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa tirĩrĩri bũrũri cigana? Judges chapter 3. Namba cia gũtarana cigana arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ? Walio. Reke tũthome kwambĩrĩria mũgwanja. Wacha tusome. Ciana cia Isiraeli igĩgĩka maũndũ marĩa monagwo me moru nĩ Jehova, ikĩriganĩrwo nĩ Jehova Ngai wacio, igĩtungatĩra Mabali Maserothu. Uga Ngai tũteithie. Sema Bwana tusaidie. Ngai tũteithie. Bwana tusaidie. Tondũ nĩtũriganĩirwo nĩwe. Kwa maana tumesahau na wewe. Tũkainamĩrĩra Ngai ng'eni. Tukainamia miungu migeni. Ngai tũrekere. Mungu tusamehe. Ngai tũrekere. Mungu tusamehe. Nĩ mũkuga na hinya. Tasema kwa nguvu jamani. Ngai tũrekere. Sema Bwana tusamehe. Haleluya. Rĩu uga wĩ wiki. Ngai ndekera. Mungu nisamehe. Ngai ndekera. Mungu nisamehe. Tondũ nĩ nyinamĩrĩire Ngai ng'eni. Kwa maana nimeinamia Bwana miungu asifiwe migeni. sana. Amina. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Haya, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 8. Neno linaendelea kusema. Na tondũ ũcio Jehova agĩgĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Aisiraeli, nake akĩmendia moko-inĩ ma Kusani Risathaimu. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Makiendio moko-inĩ ma mũthamaki wa Mesopotamia. Nao wakapatianwa kwenye mikono ya mfalme wa Mesopotamia. Mesopotamia nikuo kuimaga ng'ondu iria njega. Mahala pale paliweza kutoka kondoo ambao ni wanzuri walio sawa. Na nikuo mũndũ gwĩtwo Ibrahimu arĩithagia mũno. Ndio mahala pale Ibrahimu alikuwa anakusanya ufugaji wake mahala pale. Ona nĩtakwĩrĩkanaga. Hata huwa inaonekana kuna mbũri ĩrĩa vielekezo. yamũkorire kĩrĩma-inĩ ithenya-inĩ rĩa Isaka. Kondoo aliyempata nafasi ile wakati wa Isaka. Nĩtayoimĩte gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kana Mesopotamia. kwamba ilitokea mahala pale. Tondũ kwarĩ ng'ondu thaka. Kwa maana kondoo walikuwa sawa, Kwale walio mbũri wazuri, thaka. walio sawa. Bwana asifiwe sana. Amina. Na andũ marĩa mahũna nĩ mariganagĩrwo nĩ Ngai. Watu wakila wakinywa huwa wanasahau Mungu. Andũ ona matonga nĩ mariganagĩrwo nĩ Ngai. Watu wakipata mali wakikaa vizuri wanasahau. No we ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai. Lakini wewe usiwahi msahau Mungu. Na ndũkanage kũinamĩrĩra mĩhianano. Na usifike nafasi ya kuinamia sanamu. Na ndũkanainamĩrĩre mũndũ. Usimuinamie yeyote yule. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Inamĩrĩra Ngai ũrĩa we. Ni vizuri umsujudu Mungu aliye hai. Ciana ici cia Isiraeli, Mungu watoto hawa wa Israeli igĩtungatĩra Ngai ng'eni. wakatumikia miungu migeni. Yetagwo Mabali na Maserothu. Ambayo ilikuwa inaitwa Mabali na Maserothu. Ngai ya kĩgongona kĩa ndaimono. Ilikuwa ni mungu wa madhabahu ya kishetani. No nĩ kĩriganĩro gĩokire. Lakini ni kusahau kuliingia. Thutha wao gũkĩrĩa na gũkĩnyua. Walifika mahali wakasahau. Mwathani arogocwo mũno. Jina Bwana litukuzwe. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai. Thutha wa kũrĩa na kĩ? Thutha wa kũrĩa na kĩ? Wakanywa wakasahau. Makĩrigane? Wakasahau. Tũrĩ o hamwe? Tuko pamoja? Tamba kũnja Biblia ũige hau. Weka hiyo Biblia chini. Teke twambe tũheo kĩgoco. Wacheni tupewe sifa. Wambe wĩribaribe hanini. Ndio uweze tondũ tũrorete igongona-inĩ. Ndio tuweze kuelekea kiwango. Nigetha wambe wĩigue wega. Ndio ujihisi, ujimudu, ujielewe sawa. Bwana asifiwe sana. Amina. Na macini icio irorwo wega. Hizo vyombo viangaliwe. Itiraingĩrana rĩmwe na irathi ikaregana. Kuna mahali tunaenda. Andũ arĩa magocithagia moke nigetha magoce Ngai. Wenye kikundi cha sifa, nafasi ni kwenu.
Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Haya, haya, fanyeni hivyo. Rohorerai Jesu witũ rũhĩa hanini, o hanini ũguo, angĩkorwo nĩ ũmwenda. Rohorerai Jesu witũ rũhĩ. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Gĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna gatho, gĩtonyeire indo ciaku na gĩkeno, nĩũndareire ibata rĩakwa Ngai, mathaithana makwaga marũmbũiya. nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, Kumana wa cira ũcokerera, nĩũndareire ibata rĩakwa Ngai, kumana wa cira ũcokerera. ũtũĩkĩte wega rũciinĩ rũrũ. Rĩrĩa ndokire gwaku na maithori, ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia. Kwĩhoka wakwa warĩ mũthia-inĩ, ũgĩtwarana naniĩ na ũkĩndeithia. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, kumana na cira ũcokerera. Nĩũndareire ibata rĩakwa Ngai, kumana wa cira ũcokerera. Nĩũnjĩkĩte Ngai. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna gatho, Tonyeire indo ciaku na gĩkeno, nĩũndareire ibata rĩakwa Ngai,
Julia, Ayola Tagira, Diveita Nate, Yodigeri Gadeo, Asoka, Wadiri Kanega, Ugane, Imanari Wagai, Yodiri Kanega, Ekane Dasaka, Ugane, Anadailana Maria, Anadailana, Adena Unyania, Emilia Yaku, Adore Anonia, Odiona Koke, Obadiana Tika, Yodigeri Gadeo, Wadiri Kanega, Ugane, Imanari Wagai, Yodiri Kanega, Ekane Dasaka, Ugane, Wapi Sangre na Vigere kwa Yesu, Ukia Yesu. Koike, atiweke tarwe boka lele apendina, atiwe danava, leoko mama, ajeo bazira, kadirikana, kadirikana, oka, kadirikana, uwane, imari wakai, kadirikana, lekiani nasaka, uwane, kale boka nore, kwana baba, na yetu yareko. Tasiro, ane oriri, akwa imiro, leleko ya kwa emiyado, ekadigeri ane, okoka, adiri kaniga, ane, imari wakai, adiri kanena, ejani dasaka, ane, ekadigeri ane, okoka, adiri kaniga, ane, imari wakai, adiri kanena, ejani dasaka, ane, wapi sangre koe. Yes,
Mudoati wakayore anokiria akeruta kurerera nikakero kiagete niotereire mwathani baraselena maria katare Yesu eteretereke nakosare tereke tondori ate koinare baro gutoria muthenya wa muthenya akeruta kurerera nikakero kiagete niotereire mwathani baraselena maria wapi makofi kwa Yesu. Ate ihoya kwa umuhe nebeka kote kagana idharu na rema isore siogalo siakwari yalieni adoera ira mwathani baraselena magaria katare jugetane baka nakosagare toreke tondore gwai mekuru ya thayale yanage kore dumana otare nadirka diro atiketire tondore nake Jesu mwothi wa Juda mutheya anieni atereire mwathani baraselena magaria katare jugetane beke kabasare toreke tondore baba nakanaga endera kugoso nyaria wihubira baba nakanaga endera kugoso nyaria wihubira nyaria wihubira gitwanirira gitwanirira Tone maige mahura wario anore akunina Yamare tone maige mahura wario anore akunina Mahura wario anore akunina Yetuanere Yetuanere
Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Yesu, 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 Yesu. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana. Oilikereria imo igwe ndirathithira thimbo ndirajaja na waka ngamugani wakwa nyitwane guoya ndigana kaina ino ndigotharate andoge. Oilikereria imo igwe ndirathithira thimbo ndirajaja na waka oinanyitwane guoya ndigana kaina ino ndigotharate andorete mweya. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Elele adoira thimo ndawarira na igoro ngai naona niende mweya kaima emothingu na nijuri muigwa ukengehoteka ndioka nyumba. Elele adoira thimo ndawarira na igoro ngai naona niende mweya kaima emothingu na nijuri muigwa ukengehoteka ndioka nyumba. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisha Bwana vigelegele. Okaitoinda, okaitoinda. Oye, okaitoinda, okaitoinda. Oye, ujokai, okaitoinda. Oye, ujokai, okaitoinda. Oye, bisa budoka, doka toinera. Oye, bisa budoka, bisa budoka. Toina, okaitoinda, okaitoinda. Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu.
wapisha ngwana vigala kwa Bwana Yesu. Yesu wapisha ngwana vigala kwa Bwana Yesu. Ekware moire tu mwe oye waine iragai ekware moire tu mwe oye waine iragai eba kaito no inere Zugukia Yesu. Oyelele adametia kanwale oye makina damale wadeki aniene kole oyelele adametia kanwale oye makina damale wadeki aniene kole oye olela Eni
ngoro ya gutugana niĩ ngoro ya gutugana athuri mwatũrĩra Mwathani niĩ mwĩthiaga na mathaguta ũiye mũrĩmũga gũtinawe athuri mwatũrĩra Mwathani ũiye mũrĩmũga na mathaguta ũiye mwĩthiaga ahunjia mwatũrĩra Mwathani ũiye mwĩthiaga na mathaguta ũiye mwĩthiaga ũiye bisobu watũrĩra Mwathani ũiye ũrĩmũga na mathaguta mwĩthiaga ũiye ni andũ othe mwatũrĩra Mwathani mũrĩmũga na mathaguta ũiye mũrĩmũga ũiye atumia mwatũrĩra Mwathani zungukia Yesu zungukia Yesu ũiye mwĩthiaga na mũnogea mwatũrĩra Mwathani Hallelujah. Amen. Twahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Naficha huduma hiyo katika damu ya Yesu Kristo. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake ere Ngai nĩ Kila thengio. mtu fungua mdomo wako, kinywa chako, mwambie Bwana Nĩ asante. tondũ wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Kwa sababu ushindi ni yeye ametuachilia. Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Mungu wetu tayari ameachilia ushindi. Ngai witũ nĩ atũririkanĩte. Yeye ametukumbuka. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Kwa hivyo hii ni nafasi ya kumwambia asante. Tumũra kanua gaku ere Ngai nĩ thengio. Fungua mdomo wako kwa maneno ya shukran. Tondũ tũrorete kwamũkĩra kĩrĩa twĩrĩirwo nĩ Kwa Ngai. sababu tuko karibu kupokea kile ambacho Bwana Tũrorete ametuahidi. kwamũkĩra kĩrĩa twĩrĩirwo nĩ Ngai. Tuko tayari, tumejiandaa kupokea kile Bwana Andũ nĩ ametuahidi. mekwamũkĩra ũtirĩrĩri wa bũrũri. Na watu watasimama katika pengo la nchi. Kũrĩ mekwamũkĩra hinya wa kĩgongona. Wengine watapokea nguvu na mamlaka za Kũrĩ madhabahu. mekwamũkĩra hinya wa ũtungata. Wengine wataweza kumiliki kuhudumu sawa. Na andũ nĩ mekwamũkĩra ũthamaki wa Ngai ũrĩa Na we. wengine watakopokea nguvu za Mungu aliye haki. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Kwa sababu yeye ni Mungu aliye hai. Tumũra kanua gaku ere Ngai nĩ thengio. Fungua mdomo wako, mwambie Bwana asante. Tondũ nĩwe ũgũtuĩte mũtirĩrĩri Kwa bũrũri. maana ni yeye amekutenga akakuamua ukawe katika nafasi ya Na kushikilia nĩwe nchi. wa gũthura mũthenya wa Na ũmũthĩ. ni yeye amekutenga siku hii ya leo. Magongona maitũ Ngai nĩ ekũmamũkĩra. Madhabihu zetu zote Bwana atazipokea. Mathaithana maitũ Ngai nĩ amamũkĩrĩte. Maombezi na kumtafuta kwetu Bwana tayari amepokea. Kĩgoco gitũ Ngai nĩ agĩamũkĩrĩte. Sifa zimeweza kumfikia Bwana. Ũguo ti-itherũ nĩ twatuĩka mathanwa ma wĩra wa Kwa Ngai. hivyo sisi ni shoka za kazi ya Bwana. Ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ. Hivyo ndivyo Bwana yupo. Na ũguo nĩguo Ngai witũ ekaga. Hivyo ndivyo yeye anafanya kazi. Amũkĩra hinya mwerũ wa ũtungata. Pokea nguvu mpya ya kumtumikia Bwana sasa. Amũkĩra ũũgĩ na ũtaũku. Pokea hekima na pia njia ya kupata ufunuo. Ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai. Uachiliao kutoka kwa Bwana. Ũũgĩ ũrĩa wa ma. Hekima ya ukweli. Ũtaũku ũrĩa wa ma. Kuelewa na ufafanuzi ulio sawa. Na ũtungata wa gũtĩithia Ngai witũ. Huduma iliyo na heshima kwa Bwana. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Kwa sababu Mungu wetu ni wa haki. Thank you Lord. Asante Bwana. Thank you Lord. Asante Bwana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mungu wetu ni mwaminifu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mungu wetu ni wa haki. Na reke ithuothe tũnyitanĩre tuge amen. Na ni vizuri tuseme amina Hũrĩra kwa Jesũ pamoja. witũ rũhĩ rwega. Pigie Bwana makofi ya kilo. Na uge amen. Na useme amina. Uga amen na hinya. Sema amina. Na uge kwa nguvu. tũtigũtungata mabali macerothu. Na useme ya kwamba hatutatumikia bahari ya Tũtigũtungata maserothi. ngai cia mbari.
Miungu za bahari hatutazitumikia. Tutigutungata ngai cia mihianano. Hatutaabudu zanamu. Utirĩrĩri-inĩ ũyũ wa bũrũri. Nafasi ya kushikilia nchi hii. Utirĩrĩri-inĩ ũyũ wa bũrũri. Kwa nafasi ya kushikilia nchi hii. Ngũtũũra ngocithĩtie Ngai ũrĩa we. Nitaishi kumheshimisha Bwana aliye Ngũtũũra haki. ndĩithĩtie Ngai ũrĩa we. Nitamheshimisha Bwana aliye hai. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Yeye asibadili nia na mawazo. Amũkĩrai hinya mwerũ kuma thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Pokeeni nguvu mpya leo kutoka Na kama madhabahu ya mwamũkĩre Roho Bwana. Mũtheru wa Ngai. Na Roho Mtakatifu wa Bwana atuĩke wa gũtũrutaga mũthenya na ũtukũ. awe kutufunza kutuelekeza usiku mchana. Amũkĩrai hinya mwerũ wa ũtungata. Pokea nguvu na mamlaka za kuhudumu. Amũkĩrai hinya mwerũ wa ũthii wa na mbere. Pokea hata neema mpya ya kuendelea. Na ti-itherũ gĩkabũ nĩ kĩeharũrũkio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kikapu kimeteremshwa kwa Mũndũ madhabahu. nĩeyoere kĩrĩa abatarĩte. Mtu anaweza nyakua kile ahitaji. Mũndũ nĩeyoere kĩrĩa abatarĩte. Kila mtu anyakue kile anahitaji. Tondũ hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na Kwa ithuĩ. sababu nguvu za Bwana zipo pamoja nasi. Atirĩrĩri bũrũri thikĩrĩriai na mũigue. Wenye wamesimama katika pengo ama waamuzi. Mũtigũtorio nĩ mbara. Sikieni, hamtaishi kwa vita. Mũtigũtorio nĩ mbara. Hamtajuta kwa vita. Mũtigũtorio nĩ mĩrimũ. Hamtashindwa na magonjwa. Mũtigũtorio nĩ mathĩna. Hamtashindwa na ufukara. Ona roho wa gĩkuũ wĩ kũraihu na Roho ya ithuĩ. kifo iko mbali na nyie. Roho wa mathĩna wĩ kũraihu na Roho ya ithuĩ. mashida na ufukara haiko pamoja Tũtigũtungata nanyi. Ngai na mathĩna. Hatutamtumikia Bwana kwa Tũgũtungata shida. Ngai tũrĩ itonga. Tutamtumikia kwenye Tũgũtungata nafasi ya Ngai twĩna utajiri. ũtonga. Tukiwa na mali Ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. ambao imeachiliwa kutoka Na mbinguni. ũtonga witũ ndũgũtũgia ithuĩ. Na utajiri wetu Na indo citũ hautatusumbua. itikũra ithuĩ. Mali zetu hazitapotea. Moko manyu nĩ ndamatheria. Mikono yenu inaitakaza Na thakame theru ya kwa gatũrũme. damu ya Yesu Kristo. Moko maya matikũhunithia. Hii mikono haitazama Moko maya poza. matikũhurunja. Haitatawanya. Maya moko mothe mambararĩte. Mikono haya Ngai iliyoinuliwa. ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mungu kama ishivyo Maya uhai. moko matikũhunithia. Mikono haya haina Maya moko mapoza. matikũharagania. Haitaweza Maya moko kutawanya. nĩ magũcokanĩrĩria. Hii itarejesha Na pamoja. nĩmo ndĩrenda kũnengera Na mũthĩgi. ndio nataka kupatia Nĩgetha nafasi ya matuĩke uongozi. atirĩrĩri bũrũri Ndio kũna. wasimame katika ombi Thĩinĩ wa la rĩĩtwa rĩa usiku Ngai ithe. katika jina la Baba. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Kwa ithe. jina la Baba. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Na Mũtheru. Mwana na Roho Ũthĩnjĩri Mtakatifu. ũrĩa wĩ waku nĩ wa ma. Ukuhani ulio wako ni wa ukweli. Na tũthĩnjaga mũthenya Na barigici. tuwachinja, twatoa Tũgathĩnjĩra kafara Ngai wa mchana. igũrũ. Tukitoa kafara kwa Mungu aliye Nĩ tondũ hai. nĩ Ngai hamwe na Kwa ithuĩ. sababu yeye ni Mungu Imanueli. Ngai aromũririkana. Mungu akumbuke. Ngai aromũririkana. Mungu akumbuke. Ngai aroririkana ciana cianyu. Akumbuke watoto na Ngai wajukuu. aromũririkana riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu. Akumbuke mnapotoka mnaporejea. Na ti-itherũ nĩ mwatuĩka atirĩrĩ Kwa bũrũri. hiyo nafasi mmesimama katika pengo. Tũrorete kwamũkĩra hinya wa ũtirĩrĩri Uko bũrũri. nafasi ya kupokea nguvu za kumiliki na kutawala. Na tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai. Na tunaposoma neno la Mungu. Na ngwenda tũthome tũikarĩte thĩ. Na ningependa tusome tukiwa tumeketi. No ũthagathage igongona rĩaku. Na ni vizuri uandae dhabihu sadaka yako pia. Ũharĩrĩrie igongona rĩaku. Uandae dhabihu yako. Igongona rĩruo. Dhabihu ambayo utasikia uchungu sawa. Rĩo tirĩrĩri wa bũrũri. Ya kusimama kwenye pengo kwa lile nafasi ya maombi na maombezi. Ngai witũ nĩ egũgũteithia. Mungu wetu atakuwezesha, atakusaidia. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na yeye ni mwaminifu. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na yeye ni wa huruma. Twĩ thĩinĩ wa raini ya mũgwanja. Tuko katika nafasi ya 3. Atirĩrĩri bũrũri 3. Waamuzi 3. Na nĩ twathoma ya mũgwanja. Tumesoma mstari wake wa 7. Nĩ twathoma ya 8. Tumesoma pia ya 8. Twaigua marakara ma Jehova. Tukahisi majuto ya Bwana. Nĩmo matũmire endie Aisiraeli. Ilifikia mpaka akawapatiana wana wa Israeli. Na arekererie Aisiraeli. Na waachilie ama watenge. Moko-inĩ ma Kusani Rishathaimu. Mikononi mwa Kusani Rishathaimu.
andũ mangĩremera Ngai, watu wakiwa watu ambao sio wakutii kwa Bwana, andũ mangĩremera Ngai, watu wakitenda dhambi, wakikataa kukaa kama mapendekezo ya Ngai Mungu, arekaga matongorio nĩ andũ matarĩ tha. Mungu huwa anaachilia waongozwe na watu wenye hawana utu, hawana huruma. No tondũ nĩ twamenya na nĩ twataũkwo, Lakini kwa sababu tumeelewa, tumejua na tumefafanuliwa, na twamenya ona atarani ti ega, na tukajua hata waamuzi, hata advisors pia wapatiana mashauri sio sawa. rĩu ithuĩ nĩ twamũkĩra hinya wa tirĩrĩri bũrũri, Sisi tumepokea nafasi ya kusimama katika pengo kwa nchi yetu, na nĩ ithuĩ tũgũtirĩrĩra na bũrũri ni sisi tutashikilia nchi yetu na njĩra ya kiugo kĩa Ngai na mahoya. kwa njia ya neno la Mungu, pia kwa maombezi. We wĩharĩirie kũruta igongona rĩaku, Wewe ambaye umejiandaa kutoa dhabihu pia saka tondũ zako, mũtirĩrĩri bũrũri atoranagia nĩ tondũ wa magongona, kwa sababu mwenye kusimama kwenye pengo juu ya nchi kusimama kwa kutoa na kwa Ngai matoleo. witũ nĩ amũteithagia. Na Mungu wetu humwezesha. Gideoni ateithĩkire nĩ kũruta igongona rĩa kũhanda na rĩa kũmomora, Gideoni alikubalika akafaidika kwa sababu ya kutoa pale kwa nafasi ya kupanda na kubomoa. hinya wa ũtonga ũgĩũka moko-inĩ make, Nayo nguvu ya utajiri, rasilimali hinya wa ikaachiliwa thamaki mikononi ũgĩũka mwake. moko-inĩ make. Uongozi na hekima ikaashiriwa. Na tondũ nĩ ithuĩ tũtuĩtwo atirĩrĩ bũrũri mũthenya wa Na kwa ũmũthĩ, sababu ni sisi tumeteuliwa kwa nafasi ile, kũgerera igongona rĩrĩa ũkũrutĩra Ngai, kupitia matoleo yale utawezeshwa na na muda rĩrĩa utamtolea ũrutĩire Bwana. Ngai, Na ile pia umetoa, Ngai aroigua mathaithana Mungu maku, asikie maombi na maombezi na yako, ũrĩkwo ta ũrĩa na wĩrirĩirie. atende kama mapendekezo ya moyo wako. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Maandiko inasema ya kwamba, thĩinĩ wa raini ya 8 nĩngũcokera, mstari wa 8, na tondũ ũcio Jehova agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Aisiraeli, hasira ya Bwana ikawa dhidi ya Israeli, akĩmendia moko-inĩ ma Kusani Rishathaimu, hivyo akawauza na kuwatia mikononi mwa Kushathaimu, mũthamaki wa Mesopotamia, mfalme Aramu na Haraimu. akĩmendia moko-inĩ ma Kusani Rishathaimu, mũthamaki wa Mesopotamia, Akawapatiana kwa wafalme wa Mesopotamia. nacio ciana icio cia Isiraeli Nao wana wale wa Israeli igĩtungatĩra Kusani Rishathaimu mĩaka 8. walimtumikia mfalme ule mahala pale miaka 8. Mĩaka 8. Miaka 8. Mĩaka 8. Miaka 8. Tera ũcio mĩaka 8. Mwambie 8 years. Ngai nĩ tũkũrenga mĩaka, Mungu tunakata tunafupisha miaka. nĩ tũkũrenga mĩaka Tunakata tunafupisha miaka ya athani arĩa oru. ya waongozi ama uongozi usio sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Aya makĩnengeranwo moko-inĩ ma mũthamaki, Hawa wakapatianwa kwa mikono ya mfalme ũtamaiguagĩra tha, mwenye hana utu, hana huruma, na makĩmũinamĩrĩra mĩaka 8. wakamwinamia miaka 8. No rĩrĩa metaũkirwo, Lakini walipoelewa wakafafanuliwa. ĩra ũcio mũriganĩtie rĩrĩa metaũkirwo, Waambie mwenzako wakati walielewa. ndũmwĩra na hinya rĩrĩa metaũkirwo, Mwambie kwa nguvu sawa, mwambie mwĩre na hinya rĩrĩa walipojielewa. metaũkirwo, Walipojielewa. rĩrĩa metaũkirwo, Walipojielewa. makĩmenya nĩ kũneanwo twaneanirwo Wakajua tumepeanwa, tumepatianwa moko-inĩ ma mũthamaki ũtarĩ na tha, mikononi mwa mfalme mwenye hana utu, hana huruma, moko-inĩ ma mũthamaki ũtarĩ na tha na anake, mikononi kwa mtu ambaye hana huruma kwa jenzi, moko-inĩ ma mũthamaki ũtarĩ na tha na airĩtu. mtu ambaye hana huruma kwa vijana wasichana pia. Aisiraeli magĩtaũkwo Waisraeli kaelewa, wakagundua ta ũrĩa kĩgongona kĩa Ngai gĩtaũkĩtwo mũthenya wa kama ũmũthĩ, madhabahu haya yameweza kuelewa na kujua, na tũkamũkĩra hinya wa ũtirĩrĩri wa na bũrũri, tukapokea nguvu na uwezo wa kusimama katika nĩ pengo, gwĩtaũkwo ni wĩtaũkĩtwo. kujielewa na kujua uko sawa, No ndũkae gũtorerio lakini usishindwe, ũhoro-inĩ wa ũruti wa magongona, usishindwe katika nafasi ya kutoa tondũ hau kafara nĩho na andũ dhabihu. aingĩ matoragĩrio, Mahala pale ndio watu wengi huwa wanapata tondũ hukumu. Saitani nĩomagia ngoro, Shetani anafanya mioyo iwe majuto, Saitani nĩomagia ngoro cia andũ a moyo Ngai. unakuwa mgumu wa watu wa Mungu. Igongona rĩa Musa kĩrĩma-inĩ Dhabihu ya Musa mahala pale mlimani, etagia ciana cia Isiraeli, lile ambalo alikuwa anaitisha wana wa Israeli,
aruta igongona alipotoa, arerutire hamwe na Isiraeli alitoa pamoja na na Waisraeli, akimera mathondeke kaburi kega na akawaambia waandae kondoo aliye sawa, makareanerie na nyeni nduru ndio waweze kula pamoja. uguo igongona na riothe ile ni kitoweo iruru ilikuwa kari. igongona riothe ni iruru Kwa hivyo dhabihu yoyote pale ni chungu, no ni kiama kari. kia muico Lakini baraka ya mwisho bururi-ini wa Misiri mahala pale ya kiama gia Misri, 11 katika pale the Nĩkĩaringĩkĩte. ilikuwa tayari uguo na imetimia. Misiri ni manogete Hata walikuwa wamechoshwa, ona wamechoka. Isiraeli ni manogete Waisraeli walikuwa wamefika mwisho, matigĩtio kũrĩanĩra walikuwa wamesalia kula Aisiraeli pamoja. marĩanĩre Walikuwa wamege mkate nĩgetha pamoja, maingĩre kwa Amisiri ndio waingie kwa Wamisri, mametie dhahabu waweze kuwaitisha utajiri, mametie bakũri cia dhahabu dhahabu, bakuri hizo zote, mametie midira cia dhahabu waweze kuitisha hata kila tondũ kitu ihinda kile. rĩa kumagara nĩ ikinyu Kwa sababu nafasi ya mwondoko na ilikuwa ithuĩ ihinda imesalia, rĩa kuohorwo nĩ ikinyu nasi nafasi ya kufunguliwa imefika. rĩngĩ hihi mĩaka ĩnana no yage gũthira Miaka 8 inaweza kosa no kuisha, Ngai nĩ tũtaũkĩtwo lakini Mungu tumeelewa, nĩ ithuĩ tũhĩtĩtie tumetenda dhambi, na tũgeka maũndũ mategũkũgocithia uovu ni sisi tumetekeleza. nĩ tuonete Tumeona anake aitũ magĩthira vijana wakiangamia, airĩtu aitũ magĩthira wasichana kama vile vile. nĩ wĩhia witũ nĩ Dhambi ni twĩtĩkĩrĩte kwetu, nĩ twakubali. ithuĩ tũitĩte thakame ĩtarĩ na Ni mehia sisi tumemwaga damu bila hatia. nĩ ithuĩ tũrutĩte magongona mohoi wa Sisi mĩhianano tukatoa makafara kuabudu miungu migeni. no ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Lakini lisahili muda ugĩte huu ũracario mũndũ ũmwe tu umesema unatazama, unaangalia gwakorire moja pekee. Iburahĩmu gwake mũciĩ Ulimpata Ibrahimu kwao ona nyumbani, atakwĩrĩgĩrĩire hata kana hakukugojea, na agĩkũnyita ũgeni na akakualika mahala pale. ũkĩmũũria kana no kuoneke Amuuliza kana kwamba kuna andũ wezekana maigana ũna watu kwa kadha, nĩ tondũ wa ruo rwa kwa Sodomu sababu ya uchungu ya Sodomu. ũkĩmũũria rĩngĩ kana no kuoneke Ukamuuliza kama kunaweza andũ patikana maigana ũna watu wa kadha, nĩ tondũ wa ruo kwa sababu ya rwa uchungu waganu ũrĩa warĩ ya Sodomu dhambi iliyokuwa pale ihinda Sodomu. nĩ ikinyu Wakati umewadia, waganu witũ wothe tũũige dhambi kando zetu tuweke kando, twambararie moko maitũ na tuinue igũrũ mikono kweli kwa twĩre Bwana. Ngai nĩ tũremetwo nĩ Tumwambie gwĩthondekera Bwana, tumeshindwa nĩ tũremetwo nĩ gwathana tumeshindwa ona kutenda, ũthĩnjĩri no ũtũremete hata ukuhani umeturemea, maũndũ mothe nĩ mambo matũremete yote yameturemea, no Ngai nĩwe twetereire lakini ni wewe tunagoja, twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tukiwa kwa madhabahu haya, na nĩ tũkũhingũria maitho wega na tutafungua macho tuone sawa, hinya waku ũkĩonekana tuone nguvu zako zikionekana, ũtorania waku ushindi ũkĩonekana wako ukionekana, nĩgetha twamũkĩre hinya ndio tupokee nguvu wa ũtirĩrĩri wa bũrũri ya ũyũ kushikilia nchi yetu. angĩ nĩ mekwamũkĩra iheo cio nabii Wengine watapokea angĩ nĩ vipawa, mekwamũkĩra iheo cio rutani wengine watapokea angĩ nĩ mafunzo, mekwamũkĩra iheo cio thĩnjĩri wengine ni ukuhani, na angĩ mĩrango nĩ yahingũka wengine marango yamefungika, ciana ciao cingĩre mawabici-inĩ marĩa watoto manene wao waingie katika tondũ ukuu, ũtirĩrĩri wa bũrũri kwa sababu pengo la ũtirĩrĩri wa kushikilia nchi, bũrũri pengo la nĩ kushikilia nchi ũrekereirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ imeachiliwa mahali hapa. thĩno igue nĩ nyite Dunia isikie na ciana ielewe, citũ itigũtuĩka ngombo watoto wetu sio cia ciana watumwa, cia thamaki arĩa na mekuo wakuu. nĩ twakanja roho wa ũkombo Leo tunatangaza nĩ kwa twakanja utumishi, roho wa ũkombo tumekataa slavery. tũtigũtuĩka ngombo cianyu Sisi sio watumwa aciari wenu. aitũ nĩ matuĩkire ngombo Wazazi cianyu wetu walikuwa ona watumwa ithuĩ nĩ wenu. tũtuĩkĩte ngombo Sisi cianyu tumeajibika ciana kuwa citũ watumwa. nĩ cianoga mĩgongo Watoto wetu nĩ wamechoka tondũ wa migongo, gũkua mĩtũrĩre yanyu wamebeba nĩ majukumu yenu. twarenga rũrĩra rũrũ Leo tunakata nĩ nira, twarenga rũrĩra rũrũ tunakata nira, nĩ twarenga rũrĩra rũrũ tunakata kitofu, na twarũrenga tũgwatĩirie na tunakata twaiga sawa. kwĩ Ngai Tunasema kuna Mungu, ũkũiguĩrĩra rũciaro rwitũ tha utasikia uzao na huruma, nĩkĩo rũroragwo na ndio maana tondũ lunauliwa, thĩiniĩ waruo kwa sababu ndani nĩ kũrĩ yake na andũ a Ngai kuna watu wa Mungu, nĩ kũrĩ na thamaki kuna na wafalme, matigũkua rĩngĩ hawatakufa tena, matigũthira rĩngĩ hawataangamia Musa tena. nĩ mũhithe Musa amefichwa, Joshua nĩ mũhithe Yoshua yuko Jesũ sawa, ndangĩonekana nĩ yataonekana. twanoga Tumechoka, nĩ kũninĩrwo rũciaro kumaliziwa uzao, ugai nĩ twanoga tangaza nĩ tumechoshwa, twanoga tumechoka. ciana citũ Watoto wetu itigũtuĩka ngombo hawatakuwa ya watumwa, ciana cianyu ya watoto wetu, ciana citũ watoto wetu itigũtuĩka ngombo hawatakuwa ya watumwa, ciana ya cianyu watoto wetu. amũkĩrai hinya Pokea nguvu, wa
mutirereri wa ya bũrũri kushikilia nchi yetu, mũinũkie mũciĩ upeleke nyumbani gĩtina-inĩ gĩa ũthamaki katika msingi wa kũrĩa ufalme, Daudi atoĩkaine, mahali Daudi ona ajulikane, aciari matiramũmenya, hata watoto ona andũ a itũũra watu wa matiramũmenya, kijiji no hawamjui, nĩ tondũ wa hinya lakini kwa sababu wa ya nguvu maguta ma Samueli mafuta ya Samueli, Jesse akĩinainia mũtwe Yesu alitingia akiuga nĩ harĩ na kamwe akasema kuna mmoja gatoĩkaine, mwenye ona hafahamiki, ti gathomu, hajasoma, ona gatirĩ igweta. hajulikani. Samueli arora maguta Samueli alipoangalia magĩtuĩka ma mafuta, kwaria, mafuta akiuga yakanena, nĩ kau akasema nĩ ni yule, kau ni huyo, thĩinĩ ni wanyu huyo. nĩ kũrĩ na Daudi, Katikati yenu nĩ kuna kũrĩ na Daudi, Daudi, kuna Daudi, nĩ kũrĩ na Daudi, kuna Daudi, na iheo ici vipawa cio tirereri wa bũrũri. kushikilia nchi. Daudi nĩ arahũke rĩu. Daudi ainuke sasa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nĩ mũraigua, Unanielewa? nĩ mũraigua, Je, mnanielewa? nĩ tũranyitanĩra. Hivi tunaelewana? Bwana asifiwe sana. Bila Bwana Tũrĩ litukuzwe. ũruti-inĩ wa igongona, Tuko mahala pa na kutoa dhabihu. ũthikĩrĩrie maandĩko. Na usikize neno. Maandĩko maroiga Neno atĩrĩrĩ, linasema, Bwana asifiwe sana. hallelujah. Twĩra-inĩ ya kaigana ya kanana. Kanana. Haleluya. Na tondũ ũcio Jehova Na sababu lile Yehova agĩcinwo nĩ marakara akapatwa kuwashawashwa nĩ na ũndũ wa Isiraeli, kwa sababu ya wana wa Israeli, akĩmendia moko-inĩ akawapatiana mikononi ma Kushani-Rishathaimu, mwa mfalme yule, mũthamaki wa Mesopotamia, mfalme aliyemiliki kijiji kile. nacio ciana cia Isiraeli Nao wana wa Israeli igĩtungatĩra Kushani-Rishathaimu wakamtumikia ule mfalme mĩaka 8. miaka 8. Miaka 8. Miaka 8. Ĩro ũcio mĩaka 8. Ambia jirani miaka 8. Mĩaka 8. 8 years. Gũkũ muonaga tarĩ 5 no nĩ 8. Hapa tunasema miaka 5 lakini kwa Biblia ni 8. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Maandiko inaendelea kuelekeza. ugai maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na twĩtĩkanĩrie hamwe. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakaĩire ũũ, wakati wana wa Israeli walimlilia Bwana, ciakaĩire Bwana Jehova agĩciarahũrĩra mũhonokia yeye ũrĩa akawainulia mwongozi wacihonokirie. of the Ugai name ameni. ambaye aliwaokoa. Semeni amen. Amen. Semeni amen. Amen. Nyita igongona rĩaku ũguo rĩa ũtirĩrĩri wa bũrũri. Shika dhabihu yako kwa mkono ya kusimama katika pengo Jehova la akĩciarahũrĩra naye Bwana akainua mũhonokia kiongozi ũrĩa mwokozi wacihonokirie. mwenye aliwaokoa, Ugai na hinya nake nĩ Othinieli, naye anaitwa Othinieli, mũrũ wa ithe na Kalebu, ndugu yake Kalebu, ũrĩa mũnyinyi wetagwo Kenathu. mdogo aliyeitwa Kalebu arĩ njamba ya ita, yeye. Kalebu alikuwa mtu wa na vita, ndaconorire Joshua. hakumwaibisha Yoshua. Bwana asifiwe sana. Amina. Ũthamaki ũgĩcoka kĩhumo-inĩ kĩao, Ufalme ukarejelea mahala ũthĩnjĩri pake, ũgĩcoka kĩhumo-inĩ ukarejea kĩao, mahala pake, tondũ Ngai nĩaikarĩire gĩtĩ gĩa kwa sababu ũthamaki, Bwana alikuwa amekalia tondũ kiti Ngai cha nĩarĩ na kumiliki. hinya Yeye alikuwa na wa uwezo kũgarũrania maũndũ maya ya mothe. kubadilisha mambo yote. Makĩarahũrĩrwo Othinieli, Akainuliwa ĩro ũcio Othinieli. mũriganĩtie Othinieli, Othniel narĩ wa nyina na Kalebu, alikuwa pamoja na na nĩwe warĩ Kalebu. mũnyinyi. Alikuwa mdogo. Gũtiramakania mũrũguo na mĩaka ĩigana, Haijalishi mtoto wako gũtiramakania ana ciana miaka cianyu ngapi. cina mĩaka Haijalishi ĩigana, watoto wako na wana miaka ngapi. itikũragwo rĩngĩ, Lakini tondũ hawatauliwa nĩcio Othinieli, kwa sababu ndio nĩcio Othinieli. Ndio Othnieli. Nĩtwarega na Othinieli aitũ, Tumekataa na Othnieli. nĩtwarega na ciana citũ, Tukakataa na watoto ona wetu. ciennyinyi Hata itikairwo. wao watoto wadogo Hey, tumewaile. Tũrĩ o hamwe. Iko sawa? Bwana asifiwe sana. Amina. Haleluya. Haleluya. Atĩ arĩ mũrũ wa ithe naũ, na Kalebu Kalebu ũrĩa mũnyi mdogo. netagwo atĩa? Othnieli. Wetagwo Kenathu. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Reke tũcokere raini ya kenda. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakaire Jehova, Wana wa Jehova Israeli agĩciarahũrĩra mũhonokia ũrĩa wacihonokirie, nake nĩ Othinieli. Haleluya. Amina. Mũrũ waũ wa ithe na Kalebu, Amen. ũrĩa mũnyinyi wetagwo Kenathu.
or the near. Ugai amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nyita igongona rĩaku ũguo. Shika dhabihu yako No kwa rũgame na magũrũ na maku. usimame kwa miguu Nĩ yako. ihinda rĩa kũrutĩra Jehova Ngai Ni igongona. nafasi ya Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa maandĩko ma Ngai maroiga. sikia vile maandiko inaelekeza. Naguo roho wa Jehova Nao roho wa Bwana ũgĩkĩmũkora ũkĩgĩa nake. kaja juu yake, Agĩtirĩrĩra Isiraeli. hivyo akawa muamuzi wa Israeli, Agĩgĩthiĩ ita. akaenda vitani. Nake Jehova akĩrekereria Kushani-Rishathaimu, Bwana akamtia Kushani-Rishathaimu mũthamaki wa Mesopotamia, mfalme wa Alamu nchi ile, akĩmũneana moko-inĩ make. akampatiana mikononi mwake, Nake agĩkĩhoota Kushani-Rishathaimu. naye akamshinda mfalme ule. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Naguo bũrũri ũcio ũgĩkĩhorera. Nao ile nchi ikatulia, Uga amani bũrũri ikapatikana. ũkĩhorera. Nchi ikapata amani. Bwana asifiwe sana. Amina. Ugai agĩtirĩrĩra Isiraeli. Akasimamilia wana wa Agĩtirĩrĩra Israeli, Isiraeli. akakuwa mwamuzi wao, Agĩtuĩka mũtirĩrĩri bũrũri wa akakuwa Isiraeli. mwamuzi wana wa Israeli, Nĩ mũkuga na hinya. Tasema Agĩtuĩka kwa nguvu. mũtirĩrĩri bũrũri agĩtuĩka mũtirĩrĩri wa bũrũri Isiraeli. wa Isiraeli, Agĩthiĩ ita. agĩthiĩ ita, Agĩthiĩ ita. agĩthiĩ ita, Mũtirĩrĩri bũrũri. mũtirĩrĩri Nake bũrũri, Jehova akĩneana. nake Jehova akĩneana, Nake Jehova akĩneana. nake Jehova akĩneana, Nake Jehova akĩmũneana. nake Jehova akĩmũneana, Kushani-Rishathaimu moko-inĩ make. mũthamaki ũrĩa moko-inĩ make. Bwana asifiwe. Amina. Ngai ũroneana. Mungu naomba Kũgerera upatiane, magongona-inĩ maitũ. tukiangalia Ũroneana. patiana, Ũthamaki moko-inĩ maitũ. ufalme mikononi Reha mwetu. igongona rĩaku Leta kĩgongona-inĩ. dhabihu yako Ũkĩ sasa. ũkiugaga Ngai ũroneana. Sema Bwana Thũ patiana, ciothe moko-inĩ maitũ. maadui wote Ngai ũroneana. Mungu si upatiane. Na uge na hinya. Sema kwa Ngai nguvu, ũroneana. Mungu si Thũ upatiane. ciothe moko-inĩ matirĩrĩri bũrũri. Maadui zote kwa Ngai ũroneana. Mungu si upatiane. Ngai ũroneana. Mungu si upatiane. Thũ ciothe moko-inĩ matirĩrĩri bũrũri. Maadui mikononi mwa waamuzi wa nchi. Kamũratondoira. Ngai ũroneana. Mungu si upatiane. Ngai ũroneana. Mungu si upatiane. Thũ ciothe moko-inĩ matirĩrĩri bũrũri. Maadui wote mikononi mwa Anelera na wenye hinya. katika pengo. Uga na hinya. Ngai ũroneana. Mungu patiana. Ngai ũroneana. Mungu patiana. Mũthamaki wa Mesopotamia. Falme ule. Bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe. Amina. Agĩtuĩka mũtirĩrĩri wa Isiraeli. Akawa muamuzi wa wana wa Israeli. One mũriũ ũrĩa one brother ĩrĩa nyinyi ya Kalebu. Akiwa hata ndugu ya Karebu mdogo. Na agĩtuĩka wa gũthamaka. Na akamiliki. Ndũkae kũira ũnyinyi waku. Usidhalau udogo wako. Ndũkae kũira ũhũthũ waku. Usidhalau udogo wako. Tondũ nĩwe Ngai atua. Kwa sababu ni wewe Mungu amefanya. Mũtirĩrĩri bũrũri. Muamuzi. Ugai na hinya ameni. Sema amina. Ugana niĩ Ngai atua. Ni mimi Mungu amefanya. Na niĩ Ngai atua. Ni mimi Mungu ametenga. Mũtirĩrĩri bũrũri. Muamuzi. Na nĩndamũkĩra hinya mwerũ. Na nimepokea nguvu mpya. Nĩndamũkĩra ũtorania. Nimepokea ushindi. Ũrĩa atirĩrĩri bũrũri makoragwo naguo. Vile ambao Ndikoirwo rĩngĩ. sitadharauliwa tena. Ndikonyararwo rĩngĩ. Sitadhihakiwa tena. Ndikoirwo rĩngĩ. Sitadharauliwa tena. Ugai na hinya ndikoirwo rĩngĩ. Sitadharauliwa tena. Na ndikonyararwo rĩngĩ. Sitapuuzwa tena. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Ni wakati wa Nĩ kupokea. ihinda rĩa kwamũkĩra. Wakati wa kupokea. Hinya wa atirĩrĩri bũrũri. Nguvu za kuwa muamuzi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. Ngai witũ arotũteithia. Mungu Nĩ atuwezeshe ihinda rĩa kwamũkĩra. nafasi ya Hinya kupokea wa atirĩrĩri bũrũri. ushindi wa muamuzi. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga naguo roho wa Jehova Nalo Biblia inasema ya kwamba naye roho ya ũgĩkĩmũkora Bwana ũkĩgĩa nake. na ikaja juu yake, Agĩtirĩrĩra Isiraeli. akasimama akawa muamuzi Roho wa wa Ngai Israeli. arogĩa igũrũ rĩanyu. Roho wa Bwana akawe juu Hinya wa yenu. gũtoorania ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Fashurimea ushindi juu Ndarekereria yako. hinya wa ũtirĩrĩri bũrũri igũrũ Achiliwa rĩanyu. roho ya ushindi ya uamuzi juu yenu. Ndarekereria hinya wa ũtirĩrĩri bũrũri igũrũ Roho ya rĩanyu. kuwa waamuzi juu Thĩinĩ yako wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. katika jina la Yesu. Ndarekereria hinya wa ũtirĩrĩri bũrũri igũrũ rĩanyu. Na achilia nguvu Thĩinĩ ya wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. katika jina la Yesu. Hinya wa atirĩrĩri bũrũri.
Mwamũkĩre muipokee ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nafasi hii, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nafasi hii, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa kwa rĩrĩ, nafasi hii, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kwa nafasi hii, mwamũkĩre hinya mwerũ, pokea nguvu na nĩ mpya, tondũ wa wĩra na kwa sababu ya uwezo mwathigi, na na nĩ nguvu, tondũ wa ũtirĩrĩri bũrũri, kwa sababu ya nafasi ya amũkĩrai kushikilia hinya nchi. mwerũ, Pokea nguvu amũkĩrai mpya, hinya mwerũ pokea nguvu thĩinĩ wa mpya, rĩĩtwa rĩa Jesũ, pokea nguvu amũkĩrai mpya ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa kwa Jesũ. jina la Yesu. Hey, Hey. nĩguo kwamũkĩra. Haleluya. Mwathiĩ ita-inĩ mwĩgiragie thigino mũkiumagara Lazima upokee, na ukiondoka unaenda kwa vita, unapata ushindi mahala pale. Arai laini wega, Panga laini vizuri. panga laini mzuri. Haleluya. Atirĩrĩri bũrũri mwamũkĩre. Na waya twĩrĩ ũkanengera ũcio ũngĩ. Ukichukua mbili unapatia mwenzako. Twende tu pole pole. Pole pole. Pole pole. Kwa Turathiĩ heshima. na nguo ya mwĩrĩ ũmwe. Tunaenda tu tukiwa Ici kitu ti cia kimoja. divaina. Hii sio ya wachawi, Iria ciĩragwo iheanwo andũ. sio ya waganga hii. Ici iheanagwo andũ makĩmenyaga. Hii inapatiana mchana. Ici iheanagwo nginya athuri Na makĩonaga. hata sio ya kuuza, Iheanagwo inapatiana mũthenya mchana. barigici. Uga amen. Sema amina. Uga amen. Sema amina. Semeni amen. Uga amina. Uga iheanagwo andũ othe makĩona. Inapatianwa kila mtu akielewa. Iheanagwo thiri-inĩ. Na haipatiani kwa siri. Iheanagwo thiri-inĩ. Hii peupe peupe. Ciathirwo Sunday. Ikiisha uje Hallelujah. Jumapili. Tondũ ndiĩ kana uma mũtare. Sijui kana kwamba. Twende tu pole pole kwa utaratibu. Ukanengera ũcio. Ukipakua mbili unampatia mwenzako. Bwana asifiwe sana. Amina. Ugai amen. Amen. Hallelujah. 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 Kanĩcia thira. Tidhiru. Hey. Eh. Hinya wa ũtirĩrĩri bũrũri. Nguvu ya waamuzi. Hinya wa ũtirĩrĩri wa bũrũri. Nguvu ya kusimama katika pengo la nchi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Mũkĩhiũria ici. Wakati unaenda kumsifu Bwana tutatumia hizi. Paulo aheanire ta ici. Paulo alipatiana kitambaa kama hii, watu Ugai andũ wakapona. makĩhona. Watu Andũ wakapona. makĩhona. Wagonjwa Andũ walipona. makĩohorwo. Watu walifunguliwa. Wohorwo. Dunia ifunguliwe. Bũrũri wohorwo. Nchi ifunguliwe. Bũrũri wohorwo. Nchi ifunguliwe. Na ciathira mũtikamake. Ikiisha barikiwa. Sunday. Tutapatana next time. Kinye tene. Ama ufike mapema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amina. Haleluya. Ciathira ndũgeke atĩa. Ikiisha Ndũkamake. usijali. Haleluya. Cioko ũguo. Imekuja tu hivyo. Sema amina. Bona useme amina. Mani woya igĩrĩ. Chairman ukichukua bili patia. Gũkinya handũ tũtinane. Chairman arauga ati nikia mwari wa ithe witũ wake. Ate. Tũrĩ o hamwe. Tuko pamoja? Atirĩrĩ bũrũri tũrĩ hamwe. Tũrĩ hamwe. Tuko pamoja? Haiya ciathira-rĩ. Mũtikamake ciathira. Ziko mingi. Ziko mingi. Tuende pole pole. Usijali, iko. Huwezi maliziwa. Iko. Bwana asifiwe sana. Amen. Sara Mugoya nĩ ũndete. Amen. Ona gathimũ. Hata simu. Umetupa mchungaji wewe. Haya. Ithuothe tũrĩ kĩ? Sisi tuko pamoja. Sisi ni waamuzi. My friend. Kuma 44. Kutoka pale 44. God bless you. Amen. Tikamake ona ciathira. Tithiru nduka-inĩ. Amina. Ngakũrehera gũkũ. Amen. Roro ya ngoro yake akiuga ndocio nĩ mareko mathiĩ mareko matungate Ngai wao na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikamũtungata twĩ ngono Thank you.
ndiye anapatiwa. Twende tu pole pole, ziko utapata. Ziko. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ igũka. Andũ acio matano na itambaya nĩ igũka. Wenye hawakupata vitambaa Sunday nĩkũrĩka itanarĩka ciothe. Hazikuweza kumalizika. Nĩ ithondekithĩtio nyingĩ. Zipo utapata, kila mtu yuko. Na tondũ nĩ ithondeketwo wega rĩ. Na kwa sababu imeandaliwa vizuri. Kana ti njega? Ni mzuri. Githĩ ti mata wega? Ni mzuri. Nĩũrona ta igũthira narua. Naona kama itaisha. Taciĩkie ũguo tuge nĩ twatuĩka atirĩrĩri bũrũri. Sema sisi ni waamuzi. Rũgamai na igũrũ ũhiũrie gacibũ ũhiũrie gĩtambaya uge nĩ watuĩka mũtirĩrĩri bũrũri. Ndũgĩkĩhiũrie wega. Siuitingize vizuri. Hallelujah. Uga nĩ thengio Ngai. Sema asante Bwana. Nĩ tondũ wa Roho Mũtheru. Kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Kũnyamũra na kũndua mũtirĩrĩri bũrũri. Tenga na kuniweka katia nafasi hilo. Nĩngũtĩĩa maguta ma Ngai. Nitaweza kuheshimu mafuta ya Bwana. Nĩngũtĩĩa ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nitaheshimu ufalme ulioko kwa madhabahu. Tondũ itambaya itiraheanwo na hitho. Kwa sababu vitambaa sio kwa siri. Ici ti cia diviners. Hii sio ya washawi na waganga. Cia diviner itiandĩkagwo. Hii sio ya kafara, tondũ itiendaga kũmenyeka. Haina jina itai kutambulikana. Ici ciandĩkĩtwo wega na capital. Hii imejulikana vizuri. Theophilus Church. Theophilus Church. Ona nĩtũkũgĩona kĩngĩ. Hata tutapata kĩandĩkwo atirĩrĩri bũrũri. Itaandikwa waamuzi. Na tũtikwendia itambaya. Hatuuzi. Tutikwendia gacibũ. Hatuuzi vitambaa. Na nĩkĩrĩte mbeca nyingĩ gũthondeka. Na imekula pesa vizuri. Nĩkĩrĩte hakuhĩ 1,000. Na hata imekula 1,000. Rĩu nĩrĩo igongona rĩakwa rĩa atirĩrĩri bũrũri. Na hiyo ndio dhabihu ya mũtikĩre Ngai amũkĩre igongona rĩa mũthĩnjĩri. Mwambie Bwana apokee dhabihu hiyo. Ngai amũkĩre igongona rĩa mũthĩnjĩri Ngai. Bwana apokee dhabihu hiyo ya mtumishi. Tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho. Maandiko inasema kwamba katika kitabu cha Wakorintho. Ũngĩrutirwo mũro wa mbere. Ukitolewa nafasi ya kwanza. Wende kũũcokia kũrĩ andũ ũcokie. Ungependa kurejesha kwa watu. Ũcio nĩguo mũro wakwa wa mbere. Hiyo ndio matoleo ya mwanzo ya wotirĩrĩri wa bũrũri. Ya kusimama katika bengo. Ndaũcokia kũrĩ kanitha. Nimewarejeshea. Ndaũcokia kũrĩ andũ a Ngai. Nimerejesha kanisani kwa watu wa Mungu.
ndĩthomagĩra kwa maandĩko sababu mimi ndiye nasoma maandiko. ingĩrutĩrwo mũro wa mbere Ninaelewa matoleo njigue ya nĩ kwanza, ngũhotha kũrĩ inyuĩ nisikie kuitoa kwenu, ndingĩũrio nĩ mũndũ. siwezi zuilika. Ũguo nĩguo Paulo erire kanitha wa Hivyo Korintho. ndivyo Paulo aliambia kanisa ya Korinto. Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. Kĩamũkĩrei igongona rĩakwa Pokeeni nafasi hiyo na dhabihu ya muge mtumishi. Jesu nĩ mwathani, Na useme Yesu ni na Bwana. muge Jesu nĩ Na mwathani, useme Yesu ni Bwana. na Ngai witũ nĩ Na mwĩhokeku. Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Bwana Inyuothe ndamũtua, nyinyi nimewatenga. mũndũ wamũkĩra gĩtambaya na ngacibu na mũndũ ũtanamũkĩra, Mwenye amepokea, mwenye hajapokea. ndamũtua tirĩrĩri bũrũri, Nimemfanya nafasi ya ndamũtua waamuzi. tirĩrĩri bũrũri. Nimekufanya Mũthiĩ kuteua mũhoere waamuzi. bũrũri wa Kenya, Nenda uombee nchi yetu. tũthiĩ tũrathĩre bũrũri wa Nenda Kenya, katabirie nchi tondũ yetu. Kenya nĩ Kwa itũ, sababu nchi hii ni ya Kenya kwetu. nĩ itũ. Hii ni yetu. Ugai ameni, ugai nĩ itũ, Sema hapa kwetu. ugai Kenya nĩ itũ. Hapa kwetu. Mũtiuge na hinya, Sema kwa nguvu. na nĩngũmĩtirĩrĩra, Nitaishikilia. nĩngũmĩnyitĩrĩra, Nitaishikilia. tondũ niĩ ndatuo Kwa sababu ni mimi nimetengwa. mũtirĩrĩri bũrũri Mwamuzi wa nchi. mũthenya wa ũmũthĩ. Siku hii ya leo. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana Mwathani litukuzwe. arogocwo. Amina. Haleluya. Amina. Nĩmwamũkĩra, Umepokea? nĩmwetĩkĩra. Umekubali? Bwana asifiwe sana. Na Hallelujah. arĩa mũtanaona mũtikarakare, nĩ Wenye igũka. haujapata utafikiwa. Gũgĩkinya mandi gakwa ciũkĩte na tũrathi, Baba yetu ni tajiri, atatuletea. tondũ nĩ igũka nyingĩ. Kwa sababu zinakuja. Bwana asifiwe sana. Amina. Nĩgetha ngoro yaku ĩiganĩre, Ndio utulie usikie vizuri. na ndũkanahe gĩtambaya na hitho woe. Na usipatiwe kwenye siri kama mshawi uchukue. Mwathani arogocwo. Amina. Iheanagwo mũthenya barigici gĩtambaya gĩtarĩ Napatiano no, mchana na gĩtarĩ mchana. no ndũgĩtitikane. Na sio siri. Na ithuĩ igongona citũ cia Theophilus, Na sisi madhabahu yetu yote ya gĩtambaya Theophilus. gĩtarĩ kĩandĩke nĩ kĩa divine. Kitambaa chochote ambacho Citũ hakijaandikwa nĩ twandĩkĩte, hakijui. Sisi citũ nĩ tumeandika. twĩkĩte atĩa, Sisi na zimenakiliwa. nĩ twandĩkaga, Na huwa tunaandika na vizuri. nĩ twandĩkaga, Na na tunaandika. twandĩkaga na capital letter, Tunaandika kwa herufi kubwa. Theophilus Church. Theophilus Church. Ona arĩa gũkũ meyohaga itambaya Na hata wale wa hapa wanajifunga vitambaa itarĩ nyandĩke, zenye hazijaandikwa. mena iria nyandĩke, Wako na zenye zimenakilika. mena iria nyandĩke, Zenye kunakilika pia na wako nĩ airwo nao nazo. mena iria nyandĩke, Hata wao wako nazo. nacio matiahetwo nduma-inĩ. Na hawakupewa kwenye siri. Bwana asifiwe sana. Mchana mchana. Rĩu nĩ ihinda, Sasa ni nafasi. rĩu nĩ ihinda, Hiyo ni nafasi. nĩ mũranjigua, Unanielewa? nĩ mũrathikĩrĩria Jamani rĩa unanisikiza? kuga Jehova nĩ ahotanĩte Kusema Bwana ushindi thĩinĩ wa umeachiliwa. bũrũri wa Kenya. Katika nchi yetu Nĩ twatua matua tumekata kauli ma gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri ya kuwa waamuzi katika thĩinĩ wa nchi hii. bũrũri wa Kenya, Katika nchi yetu. thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Katika nchi yetu. Ambararia moko maku na igũrũ, Osha mikono yako juu. wĩre Ngai akũhũtanĩre rũgendo-inĩ rũrũ Mwambia twambĩrĩria. Bwana kushindania katika vita hii tumeanza. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai akũhũtanĩre Kwa safari hii mwambie awe ushindi. rũgendo rũrũ twambĩrĩria Katika safari hii tumeanzilisha. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mahoya ma mweri, Tunamalizia maombi yetu ya leo. na mahoya maya tũkĩrĩkĩrĩria Tunamalizia maombi ya mwezi nĩ ta mzima. wĩra wambĩrĩria Ni kama kazi imeanza sasa. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Katika jina la Yesu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Tumũra kanua gaku Fungua kinywa chako. wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũgũtua mũtirĩrĩri bũrũri, Mwambie Bwana asante kwa kufanya na kukuteua ukawe mtu wa kusimama kwenye pengo. na nĩ wekĩrwo rũũri ũmenyekage, Na umetiwa alama ili ujulikane. nĩ wekĩrwo rũũri ũmenyekane, Umetiwa alama ili nĩ ujulikane. wekĩrwo rũũri ũmenyekane Alama uko nayo ujulikane. ya mũtirĩrĩri bũrũri. Ya mtu ambaye atasimama kwenye pengo na kushikilia nchi Mehumbaga yetu. kanjũ, Walikuwa wanavaa mavazi. mehumbaga nguo njega, Walivaa mavazi mazuri. na Ngai nĩ amaiguagĩra tha Na Bwana aliweza kuwasikia. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Mungu atatuhurumia.
Thank you, Lord. Nashukuru Bwana. Ngai witũ wĩ mwĩhokeku mũno, Mungu wetu ni mwaminifu sana, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. na wewe ni wa huruma. Ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ, Ningependa tuingie katika kipengele hicho kingine cha maombi. tũingĩre mahoya-inĩ Tuingie kwenye maombi pia, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. ndio tumalizie. No tũtanaingĩra mahoya-inĩ, Lakini kabla hatujaingia kwenye maombi na maombezi, nĩngwenda arĩa mena rwĩmbo rwa kĩroho ningependa wale ambao wako na nyimbo za kiroho mahumburie 109 waweze kufungua pale 109, nĩgetha tũgoce Ngai na rwĩmbo rũu, ndio tuweze kumsifu Bwana kwa ule wimbo. na Ngai nĩegũtũteithia. Na Mungu wetu atatuwezesha pia atatusaidia. Na twarĩkia kũgoca rwĩmbo rũu, karibu sana Mtume Jode, Na karibu sana mtumishi wa Bwana. Mr. Jode, mũhũrĩre irohe Apostle Jode, Karibu sana Apostle Jode, no nĩo hagũikara. na apatiwe nafasi. Ngai mahali witũ pa nĩ kuketi. mwĩhokeku, Mungu wetu ni mwaminifu. endaga hakuhĩ na macini tondũ nĩ mũini. Yeye anapenda mahali karibu na machini kwa sababu yeye ni muibaji. Mũndũ aikaraga harĩ area ya kerĩ. Mtu anakaa katika kitengo na maeneo yake. Nĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ, Rafiki ya kwangu miaka mingi, na nĩ njũĩ Ngai no egwĩka maũndũ na mega. Mungu atatenda mazuri. Ndĩrenda tũine rwĩmbo rũrũ Ningependa tuimbe huu wimbo nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũrĩkĩrĩrie. ndio tuweze kumalizia. Ndĩretĩkia nĩ mwatuĩka atirĩrĩri bũrũri, Naamini tumekuwa waamuzi na tumesimama katika pengo, na nĩ mwamũkĩra hinya wa ũtirĩrĩri wa na bũrũri, tumepokea nafasi ya kusimama kwa hiyo nafasi, na Ngai witũ nĩ na atũteithĩtie. Mungu wetu ametuwezesha. Rwĩmbo rũrũ rũroiga atĩrĩrĩ: Huu wimbo unasema, kĩambĩrĩria gĩa gũtuonia gũthaithana nĩ kwama, nĩ Nuhu rĩrĩa thaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, ahonokie mĩoyo ya andu na nyoni cia rĩera-inĩ. Gũthaithana nĩkuo kwa ma, Elisha nĩathaithire, Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo. Ithe witũ Iburahĩmu nĩathaithire araika moka gũcina Sodomu mena kĩeha ngoro-inĩ. Loti akĩmagia mũno, nake akĩrwo nĩoime kuo. Gũthaithana nĩkuo kwa ma, Elisha nĩathaithire, Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo. Mikaeli nĩathaithire Jehova kũrĩa igũrũ, ngoma kĩrutĩrwo mbara kinya kĩharũrũkio. Gũthaithana nĩkuo kwa ma, Elisha nĩathaithire, Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo. Nake Jona nĩathaithire Jehova ndaya nyamũ, Jehova akĩra nyamũ ĩyo kamũrekie Nineve. Gũthaithana nĩkuo kwa ma, Elisha nĩathaithire, Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo. Gũthaithana kwa Danieli nĩ kwagerire ngero, gũgĩtũma mũthamaki oige andũ acio moragwo. Gũthaithana nĩkuo kwa ma, Elisha nĩathaithire, Elija rĩrĩa mbataga kĩmũtigĩra nguo. Nake Jakubu athaithire mũraika njĩra-inĩ, nĩũndũ wa kũmũgia mũno kĩmũtua Isiraeli. Gũthaithana nĩkuo kwa ma, Elisha
ngĩmũtigĩra nguo na inyuĩ mũngĩthaitha Roho mũtarĩ no hinga ngoro nake nĩakamwarĩrĩria kũrĩ Jesũ na Ngai gũthaithana nĩkuo kwama Elisa nĩathaithire Elitari rĩa mataga ngĩmũtigĩra nguo. Ambararia guoko gwaku kuo rĩo uge ciugo ici. Jehova Ngai, tũragũthaitha na tũgagwĩtĩkia nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Nĩ tũreganĩte na ũtaarani wa ũhinga, nĩ tũreganĩte na roho ũrĩa wĩkuo wa ikuũ, nĩ tũreganĩte na roho ũrĩa ũrekereirio wa wonje thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ Musa nĩathaithanĩrĩire kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli, Ngai ũkĩmohora ũkĩmaruta ũkombo-inĩ, nĩ tũretĩkia ta kĩgongona gĩa Theophilus Church bũrũri witũ nĩ wohorwo roho-inĩ wa wonje, bũrũri witũ nĩ wohorwo roho-inĩ wa anake kũũragwo na airĩtu, athuri na atumia na ciana nyinyi. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai iguĩrĩra bũrũri witũ tha, twagũthaitha ũiguĩrĩre bũrũri witũ tha, nĩ tũmakĩte na nĩ tũguoyohete, no twehererie ruo rũrũ, twehererie thĩna ũyũ, twehererie maithori maya, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ twatuĩka atirĩrĩri bũrũri, nĩ tũkũũtirĩrĩra na mana kĩhoto, nĩ tũgũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ wa Kenya, tũregane nginya na ũhoi wa mĩhianano wothe, na twĩtĩkie Ngai witũ wĩ Ngai. Nĩ twarega kũherithĩka rĩngĩ, nĩ twaregana na roho wa dictatorship, twetia roho wa wathani, roho mwega, roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ũrĩa Ngai witũ kĩgongona kĩa moheanagĩra igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra ũtũrekere, no twehererie kĩrĩa kĩratũma tũnyarirĩke. Nĩ twatua matua mega na marũmu ma gũikara njĩra-inĩ ciaku, na tũtuĩke atirĩrĩ bũrũri aku kũna, na wamũkĩre magongona maitũ kũna, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũrĩ ũguo nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ mweri mũgima, tukiwa hivyo tumekuwa na mwezi mzima wa maombi, na tũkoretwo tũkĩnyitanĩra gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Tumekuwa pamoja na kanisa letu hapa headquarter hapa Njatha-inĩ. Rekei twambararie moko maitũ na igũrũ. Ni vizuri tuinue mikono yetu juu. Ngai nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ matukũ marĩa tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ. Wetu umekuwa nasi katika nafasi ya maombezi. Na rĩu nĩ twaharũrũka kĩrĩma kĩrĩa tũrambatĩte. Na sasa kule mlimani tunaposhuka Bwana, nĩ twaharũrũka kĩrĩma kĩrĩa tũrambatĩte. Tunashuka kutoka kwa mlima ambao tulikuwa Bwana tumepanda. Na twaharũrũka na ibuku rĩa Hosea 2. Tumeweza kuteremka tukiwa na Hosea na neno lako katika Hosea 2 mũraini wa 20 mstari wa 20. Na nĩ tũgũthoma, tutasoma. Twambararĩtio moko maitũ na igũrũ. Hosea 2 mstari wa 20. Na twaharũrũka kĩrĩma tũtongoretio na ibuku rĩa Hosea 2.
Tumeongozwa, tunaposhuka kwenye mlima tumeongozwa na Hosea 2 muraini wa 20 kurikia mstari wa 20 hadi kutamatizia. Kiugo kĩa Ngai kiroiga atĩrĩ twambararĩtie moko maitũ na igũrũ. Maandiko inasema tukiwa tumenyoosha mikono yetu sawa, ona ningĩ ngwĩyũrĩrie ũtuĩke wakwa, nitakuposa uwe mwaminifu, ndio wa kwĩhokeka, nawe umkubali, nawe nĩ ũkamenya Jehova, nawe utamjua Bwana. ugai tuge twĩ hamwe. Ningĩ mũthenya ũcio rĩ, gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ niĩ nĩngacokia ũhoro, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩngacokeria igũrũ ũhoro, narĩo igũrũ rĩcokerie thĩ, thĩ nayo ĩcokerie ngano, ona ndibei, ona maguta ũhoro, nacio icio ciothe icokerio Jezreeli, ũhoro. Na nĩngamwĩhandĩra bũrũri-inĩ, na nĩngamũiguĩra tha. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ tondũ nĩegũtũiguĩra tha. Bwana makofi kwa maana ametusikia. Na nĩngamũiguĩra tha. Nitawahurumia. O ũcio ũtaraiguĩrĩrwo tha. Yeye ambaye hana mtu wa kumhurumia. Nĩtũrabatara ũtũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Twaomba utuhurumie Bwana. Uiguĩrĩre andũ anyinyi tha. Hurumia watu wachanga Bwana. Uiguĩrĩre anake aitũ tha. Hurumia vijana. Uiguĩrĩre airĩtu aitũ tha. Hurumia wasichana wetu. Igũrũ nĩrĩcokie ũhoro. Mbingu ikapate kujibu. Igũrũ nĩrĩcokie ũhoro. Mbingu ikapate kujibu. Tondũ kũu nĩkuo twĩtanĩte. Kwa maana tumeitaniwa mahala pale. Ĩtĩkĩra gũtũhandĩra bũrũri ũyũ arĩ we. Bali tukapate kuinua nchi hii. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha. Wewe mwenyewe ukatuhurumie. Tha nĩciagĩte kũrĩ ũnyinyi. Huruma zimekosekana kwa wachanga. Tha nĩciagĩte kũrĩ anake aitũ. Vijana huruma zimekosekana. No cokie ũhoro. Lakini jibu hili jambo. Twakwĩra ũcokie ũhoro mũrĩithi mwega. Twaomba ukajibu Bwana. Tondũ nĩwe twĩtanĩte gwaku. Kwa maana ni wewe tumeitana kwako. Thĩ nayo ĩcokerie ngano. Mbingu nayo ikajibu kwenye ngano. Ona ndibei, ona maguta ũhoro. Na icio ciothe icokerie Jezreeli. Na nĩngamwĩhandĩra bũrũri-inĩ, na ngamũiguĩra tha, o ũcio ũtaraiguĩrĩrwo tha. Na nĩngera andũ acio matararĩ akwa atĩrĩ, inyuĩ mũrĩ andũ akwa, nao mũndũ o mũndũ oige, ugai na hinya, nao mũndũ o mũndũ oige, we nĩwe Ngai wakwa. Wewe ndiye Mungu wangu. Bũrũri ũyũ nĩ ũkũruta ũira. Nchi itatoa ushuhuda. Uge Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai. Seme Mungu tunayehudumia. Uge Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Seme Mungu tunayemwamini. Uge Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai. Yeye tunayemwabudu. Thikũ icio ciothe twĩtanĩte igũrũ. Siku zote tumeitana. Igũrũ nĩrĩcokerie thĩ ũhoro. Mbingu ikapata kurejeshea dunia. Na nĩtwetereire kuona. Na twangojea mtazamio. Igũrũ rĩgĩcokeria thĩ ũhoro. Mbingu ikijibu. Igũrũ rĩa mathaithana marĩa tũthaithanĩte. Kupitia maombi tuliomba. Gũtha ũcio mũriganĩtio mwĩrĩ ũkĩra. Tiga gũthama. Mwambie usibebe. Mwĩrĩ igũrũ rĩrĩa twĩtanĩte nĩ igũrũ. Mbingu ambayo tumeitana ni mbingu. Rĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Na Mungu aliye hai. Na igũrũ rĩrĩ nĩrĩgũcokia ũhoro. Na yeye atajibu. Na rĩgũcokeria thĩ ĩno ũhoro. Na itajibu kwa dunia hii. Ũguo mũkĩrai ũhoro mũgeni matũ-inĩ manyu. Pokeeni ujumbe mpya kwa mawazo yenu. Kama waamuzi wa Bwana. Mũrĩatirĩrĩri bũrũri. Waamuzi. Mũiyũrwo nĩ ũũgĩ wa Ngai. Uwe na uhekima. Mũiyũrwo nĩ ũmenyo wa Ngai. Uwe na ujuzi wa Bwana. Na mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai. Na riri wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Yake itembee pamoja na nyinyi. Mĩgũnda-inĩ yanyu ndĩgũthaha. Katika mashamba yenu moko manyu matikũhunithia. Mikono yenu hakuna tasa. Moko manyu matikũharagania. Hakuna kutawanya. Moko manyu nĩgũcokanĩria megũcokanĩria. Mikono yenu itarejesha. Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Mungu abariki kazi ya mikono yenu. Ngai arathime thigino yanyu. Abariki jasho yenu. Ngai arathime mĩnoga yanyu. Abariki uchovu wenu. Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Abariki kazi ya mikono yenu. Thĩ ĩno nĩcokerie igũrũ rĩrĩ nĩrĩcokerie thĩ ũhoro.
mbingu tondu ijilie ithuĩ nĩ dunia hii. tũhoete Kwa maana sisi nĩ tumeomba. twetereire kũigua kuma kũrĩ igũrũ Ngoja kusikia kutoka mbinguni. ĩgĩcokeria thĩ ũhoro Ikijibu dunia hii. thĩinĩ wa Hosea 2 Katika Hosea kuma 2 raini ya 20 mstari wa 20. igũrũ rĩrĩ nĩ twakũũria Dunia hii wĩtĩkĩre tunakuomba. gũcokia ũhoro Mbingu tondũ tunakuomba nĩ ujibu. tũregete Tumekataa ciana citũ kũũragwo watoto wetu nĩ kufariki. tũreganĩte na roho wa wonje Tumekanusha nĩ tũreganĩte ulemavu. na anake aitũ kũninwo Tumekataa nĩ tũreganĩte na kuangamizwa. roho wa carjacking Roho ya na magari. tũtũhoyaga Ngai ũiguaga Kwa maana tunaomba ũrĩa ũrĩa asikia. ũrotirwo nĩ Danieli Ambaye aroiga aliabudiwa na kũrĩa Danieli. matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga Kule mbinguni kuo kuna Mungu aishie ũguo huko. nĩ twetereire Ngai wa matu-inĩ Tunangojea Mungu wa mbingu. acokerie kĩgongona gĩkĩ ũhoro Jibu dunia hii ni nĩgetha ujumbe. twĩtĩkie Ngai nĩ Ngai Ndio tuamini Mungu ni nĩgetha Mungu. tũtwarane na hinya na riri wa Tuandamane Ngai na yeye na neema thĩinĩ wa yake. rĩtwa rĩa Ngai Katika ithe jina la Baba Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na Mwana na na Roho nĩ tondũ wa Mtakatifu. ũtungata wa mũthenya wa Kwa ũmũthĩ sababu ya huduma za siku ndamũhitha za leo. thakame-inĩ theru ya gatũrũme Nawaficha kwa damu ya ndamũhitha Yesu. wega-inĩ wa Ngai Katika neema ya Bwana. ndamũtigithũkania na mĩtino yothe Nawaachanisha na maovu. ndamũtigithũkania na roho wothe wa wonje Roho yote ya ulemavu. ndamũtigithũkania na roho wothe wa ikuũ Roho yote ya kifo. ndamũtigithũkania na roho wothe wa mathĩna Nawaachanisha na shida. amũkĩrai hinya mwerũ Pokea na neema ũtungata mpya. mwerũ wa ũtirĩrĩri wa Huduma bũrũri mpya ya kusimama katika mũtirĩrĩre pepo. bũrũri na mahoya Usimame kwa mũtirĩrĩre uamuzi kwa bũrũri na maombi. kwĩhinga kũrĩa na Kwa kũnyua kujifunga na nĩ kwa tondũ igũrũ kutafuta rĩrĩa uso wa Bwana. twĩtĩkĩtie Mbingu nĩ tunaamini. rĩgũcokeria thĩ ũhoro Itajibu kwa hii thĩinĩ wa dunia. rĩtwa rĩa Ngai Katika ithe jina la Mungu Ngai Baba, mũriũ Mwana, na Ngai roho na Roho mũtheru Mtakatifu. na ithuothe tuge Sote tuseme nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 shika sadaka yako, dhabihu nyita gĩcunjĩ zako gĩaku gĩa 10 na sadaka yaku na hiyo 10% kwa mkono wako, na tũkũmĩikio ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice na tutakusanya pia mahala pale pa nĩgetha sacrifice. ndĩkĩrĩrie Ndivyo nimalizie. nĩ wanyita wega na guoko kuorĩ Umeshika na mkono wako. Ngai tondũ wĩ Ngai Mungu, kwa maana wewe ni Mungu, Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya wewe uliye na nguvu. ũyũ nĩ wĩra wa moko maitũ Hii ni kazi ya mikono yetu. ĩno nĩ mĩnoga itũ Hii ni uchovu na jasho ĩno nĩ letu. thigino itũ Hii ni jasho letu. nĩ maciaro ma mĩthabibũ ĩrĩa woigire mũndũ ndangĩona kĩndũ ona kĩataitĩte thigino Haya ni matunda uliyosema tutakula kwa jasho. nĩ tũremagwo nĩ gũcokia indo ici nyũmba-inĩ yaku Twashindwa, twalemewa kuzirejesha nowe kwako. ndũiguaga thĩna gũtũrathima Lakini wewe huna shida na kutubariki. tũkĩruta indo ici nyũmba-inĩ yaku Unapotoa vitu hivi kwako ithandũkũ-inĩ rĩrĩa rĩathanirwo nĩ mũthamaki Suleimani katika saduku ambalo liliamrishwa na mfalme Sulaimani, tũrathimĩre magongona maya tubarikie saka hizi Bwana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe katika jina la Mungu Baba, Ngai mũriũ Mwana na Ngai roho na mũtheru Roho Mtakatifu. na ithuothe tuge Sote tuseme mũtikiuge na hinya amen, amen. mũtikĩrehe sadaka yanyu na icunjĩ cianyu na tũteng'erie hanini Si nĩ tondũ tulete mathaa ti maitũ Gũtigaciria Jehova ndaiguaga, ana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia. Inyuĩ muma njĩra-inĩ cia Jehova, mamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Ĩna ndaima thĩna Baba, ũkahe muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene. Mũtigaciria Jehova ndaiguaga, ndeithia na inyuĩ muma njĩra-inĩ cia Jehova, mamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Ĩna ndaima thĩna Baba, ũkahe muoyo, tũtũranie nawe tene ona tene. Ni Jehova araiga mũngĩigua tho wake, amathĩte mũrĩa thamaki mũthino, na moima thĩno Baba thamakarĩkĩrwo, thamaki-inĩ wake tene ona tene. Haleluya, ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku. Ndeithia na ndaima thĩno Baba, ũkahe muoyo, tũtũranie
Bwana asifiwe sana. Mutungatĩri ndũgĩũke haha no heo kapiro haha nĩgetha tũhoe twĩke ũrĩa twathĩtwo kana tiguo kamũira tũgũkĩrũgama na igũrũ tũrathime ndungata ĩno ya Ngai ingĩro haha. Naomba tusimame tuweze kubariki mtumishi wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Amina. Nĩ tũtirĩ thoni wĩra-inĩ ũyũ. Hatuna haya katika kazi hili. Abararia imoko manyu na igũrũ. Nyosheni mikononi mwenu hapa. Ngai torĩa ũtũũraga muoyo. Mungu Baba, kama vile uishivyo uhai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ĩno yako. Nena baraka juu ya mtumishi wako. Niwe ũĩ kũrĩa twarutanirie nake. Wewe ndiye unajua mahali tumetoka naye. Na kũrĩa ũtwerekeirie we niwe ũĩ. Mahali unatuelekeza pia wafahamu Bwana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Nena baraka juu yake. Ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Weka ukuta wa Roho Mtakatifu wa Bwana. Na ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame ya Gatũrũme. Nena kuwe na ulinzi wa mfalme wa mbingu. Na tondũ wa wĩra ũrĩa ũmũhete na ũrĩa wĩ mbere yake. Sababu ya kibaji na kazi umeompanika Bwana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mungu aishie uhai mbinguni. Ngai kĩgongona kĩa ma. Madhabahu ya ukweli. Ngai kĩgongona gĩa ũtheru. Wewe uliye na madhabahu ya utakatifu. Ndamũnengera na moko-inĩ maku. Na mkabidhi mikononi mwako. Na nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa harĩrĩirie. Kwa sababu ya lile jambo ameliandaa. Kũngĩũka mũndũ wĩna roho wa wara. Ukija mtu ambaye ako na ujeuri. Kũngĩũka mũndũ wĩna iheo cia wara. Mtu aliye na vipawa vya giza. Itigũkinyĩra ndungata ĩno yaku. Vitamfikia mtumishi wako. Ndanengera na Alexander Jode moko-inĩ maku. Nampatiana Alexander Jode mikononi mwako. Ngai ndamũnengera na moko-inĩ maku. Nimemkabidhi mikononi mwako. Mũririkane hamwe na nyũmba yake. Kumbuka pamoja na jumba lake. Ririkana kĩgongona rĩake. Kumbuka madhabahu uliyomwaminia. Ririkana FMC yake. Kumbuka hata mitandao yoyote ile. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Mficha katika damu ya Yesu Kristo. Ndamũhitha wega-inĩ waku. Kwa neema yako na mficha. Bara ciothe ingĩmũkora. Vita vyovyote vinaweza mpata. Bara ciothe ingĩmũkora. Vita vyovyote vinaweza mpata. Ngai nĩ ũmũthengeirie. Mungu umemuondolea. Wara wothe ũngĩmũkora. Uovu na ubaya wowote. Ngai nĩ ũmũhete wara wa gũtooria. Umempea uwezo wa kumiliki. Mũhe ũũgĩ na ũtaũku. Patie rehema na huruma za kuelewa. No ũmenyo wa maũndũ. Hata vile ya kutafakari. Torĩa waheire Danieli. Kama vile ulimpa Danieli. Mũhe ũũgĩ wa ũtaũri wa iroto. Hekima ya kuelewa na kuweza Mũhe ũũgĩ wa ũtaũri wa iroto. Neema ya kufafanua ndoto. Ona cioneki. Hata maono. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Yesu. Ngai Mũriũ. Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge. Sote tuseme amina. Ugai Alexander Jode nĩ mũrathime. Semeni Alexander Jode amebarikiwa. Mũtungatĩri Alexander Jode nĩ mũrathime. Sema mtumishi Alexander Jode amebarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mungu akubariki. Tukimũnengera microphone ithanĩrio haha. Simpatie microphone. Tondũ njũĩ he handũ aragũthũka. Ndikae gũkĩmuoha mũno. Yes. No mere nĩ niĩ ndahoire mĩtambo yaku na kanitha waku. Toko nĩ manjiraga andũ aya. Bwana asifiwe. Majina naitwa Alexander Jode Mtume. Yesu ni Bwana na nimeokoka. Mimi na Bishop Githiri ni marafiki, na wakati kanisa ilikuwa dogo sana alikuja na wakaomba na Recho na makuu yakafanyika. Sasa hivi ni zaidi ya vile tulikuwa. Praise the Lord. Pia tukapata radio station kupitia maombi hayo, na pia nikakuja hapa kushukuru, na leo sitaacha kukuja hapa. Ni vizuri kwenda, ni wega guthiaga riri kuria hanathiaga gucokagia ngatho gwetagwo Shiro. Praise the Lord. Una ndi haha ni ndiramenya ndoka Shiro ano gucokia ki ngatho. Mwathani arogocwo. Amen. Ona nĩ thimo yakwa ĩthirire mwaki nĩ ingĩcoketie ngatho. Praise the Lord. Hau ndũkariganĩrwo. Hau ndikariganĩrwo. Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri ũyũ twĩ ndũgũ nene twajarĩria 3 stones. Praise the Lord. Na nginyagia ũmũthĩ tũrĩ arata, na nĩ among andũ arĩa Ngai ambararĩtie hũragĩra thimo na makanjoera. Mwathani arogocwo. Kuguo ũndũ ũcio nĩ ũratũma ngoce Ngai. Rĩu ningĩ kuona ũrĩa mũgemete, rĩu ũndũ ũcio ningĩ nĩ wangegia makĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ waikara na mũndũ mũgemu na inyuĩ mũgakĩgema. Mwathani arogocwo. Nake Ngai arogemia ũtũũro wanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Kwa hivyo mtakatifu wa watakatifu akawabariki
na akawahifadhi katika ile ufalme wake, in the name of Jesus. Thank you Bishop, ni wanaruta wira munene guka Kayole utuko. Imagine mundu aroko utuko ko tuko tukahoya tukaima ku thainya cio tuko gituhoera na Ngai ageka maundu manene. Ni kwenda uke kiumia giki nigetha wona wira uria Ngai anjiriirie, na ni njui ni mukuhe mutungatiri wanyu hwaini umwe wa revival this week oke ahe andu horo kuria Kayole. Githe tiguo to twarikia anniversary, twarikia celebrate miaka 30 ya wini uria Ngai ahete. Amen. Mwathani arogocwo. Twarikia anniversary ni kwenda oke na aria makamurehe mugoka na ndina rucio, nona rucio ndina riri Jode at 30 na Jode at 30 igakorwo kuria Kayole Imara Primary School na ndi umwe waria maroka. Mwathani arogocwo muno makiria. Na Jode at 30 ni marutite wira tondu aya nio mahurire rwimbo ruria rwetagwo Rambia wihia wakwa Baba undekere nie nenderirete ujokie rukimenyeka rwendetwo guku. Mwathani arogocwo muno makiria. Nie ndingihota kwaria maundu mothe maria Ngai ekite ahuthirite ndungata yake, no ni nguga Ngai amurathime. Na tondu ne nyina rwimbo muthenya no ugakia Baba anyambararie muno, akinyambararia ndungata onawe amukira kwambarario ni Ngai. Amen. Ni wa Kristo Jesu. Urekie na kuga u ni tondu ni arahurire thimu aranjira uria aranjirire na aranjira njuke ndingĩhũthia tondu njugura turutanitie. Mwathani arogocwo. Njukire guku ni ona ndikũĩ muhana ũguo guthakara, no ni Kristo rutite wira. Mahoya macio muhoyaga muthie na mbere na ukihoya ukaririkanaga Jode hindi ciothe. Mwathani arogocwo. Bishop ni thengio ni kuhoera, ni ndiri na nganja uhoro-ini wa rucio njira ciakwa ni ciahingũka kuitukira mahoya macio. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwike wega na mutuge ni akunjita kece mwe turugaruge tuine nyimbo ciothe hindi ria ari njita. Ngai witũ amũrathime. Thengio muno ni undu wa kunjita. Ni ndanyiha muno na ndacokia ngatho. Turiganite hindi ria twathiete Kawangware na mukondirikana Kawangware kura ngoroba iguru. Hindi niguo njirigite guka. Riu ndiagiuka na no ndiukaga Ciro haha ndiachiga guka. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Githe ndangeina rwimbo rumwe ndukiinire Ngai njikirerwo ni muthenya ni ugakea aria nimekuhota gwikira ni caria muthenya kuu kwa YouTube wikire muthenya kana neema ndona rwimbo hau uguo Ibra neema kana muthenya ni haleluya. Bwana asifiwe sana. Yes. Ngai witu ni mwihokeku. Haleluya. Ngai akurathime Alexander na Ngai witu agwike wega na ni uguthie kuraihu ndukarugamire hau na ndugetikire gwikira pause wira-ini wa Ngai guthie tuthiete. Amen. Haleluya. Na ni wega tondu ni unjathikagira ni ona gwathikirwo ni mundu mutungu no kiama kana tigwa andu a Ngai ona gwathikirwo ni andu marite githe to kiama. Haleluya. Amen. Rwimbo ni ruoneka aya mutikirugame ruru kumurutana mukumenya mothe muguthi murui ai moko na iguru okerera volume. A new album Neema, mpate neema mnapoenda. Tuimbe haleluya haleluya. Neema juu ya neema imefunuliwa. Tuimbe haleluya haleluya. Neema juu ya neema imefunuliwa. Tumepata kibali haleluya. Nikigwathie haleluya. Neema juu ya neema imefunuliwa. Tuimbe haleluya haleluya. Neema juu ya neema imefunuliwa. Tumepata mkombozi haleluya. Neema juu ya neema imefunuliwa.
Yesu. Haleluya. Neema juu ya neema imefunuliwa. Tuimbe haleluya. Haleluya. Neema juu ya neema imefunuliwa. Sisi tumepokea, oh haleluya. Neema juu ya neema imefunuliwa. Tuimbe haleluya. Haleluya. Neema juu ya neema imefunuliwa. Neema juu ya neema, oh haleluya. Neema juu ya neema imefunuliwa. Tuimbe haleluya. Haleluya. Neema juu ya neema imefunuliwa. Ni neema ya Mungu Baba. Haleluya. Neema juu ya neema imefunuliwa. Tuimbe haleluya. Haleluya. Neema juu ya neema imefunuliwa. Mtakatifu Baba yetu twakuheshimu. Mtakatifu, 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 mtakatifu Baba yetu twakuheshimu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Thank you very much. Amen. Amen. Hora irohero wega. Oroiga atia? Roreko, thambia. Thambia botige DJ. Guina rwimbo rungi rumwe Bishop wanjitikiria mucagure rumwe. Thambia. Muthenya ni ugakea na murigo murito mukora ruriku. Atero ruriku. Thambia. Thambia moko iguru. Utire. Thambia moko iguru. Muthenya ni ugakea moko iguru. Haya maroya maita meri. Ororia rukuigira DJ thambia na thambia kana muthenya ni ugakea githe tiguo kana murigo murito eni murigo murito moko thambia moko muthenya ni ugakea moko muthenya ni ugakea riruo moya sawa sawa muthenya ni ugakea keke-ini ruu mugeni ni kirathimo tirire tuigaga mugeni ni ruu sawa sawa matigire gutuika njui magituika kirathimo. Yes. Haya. Baba anyambaralie muno. Inueni mikono juu hivi. Na muine wega mutikajambithie. Muno mweki gosha mwathani. Nido nilepisha maitho-ini makwa. Kiona minyororo igituikaga. Minyororo yari ya mathina. Inua mikono hivi. Muonekano ugake. Inua mikono. Baba anyambaralie. Muonekano ugake. Baba anyambaralie. Erosioke. Erosioke. Ay, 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 ay. Twende hivi. Wehogora. Ay, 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 ay. Ndihugura ngiona ndĩ kĩara-inĩ. Mborea-inĩ yarĩa mahuti. Ngĩona mathĩna makwa makĩra. Hĩndĩ ĩrakĩanũka tura wega.
Jesu itonye thĩinĩ iriage na ikanyuo hau na carage kũrĩa kũruru mũnigano ũgagĩa Baba anyambararie mũnigano ũgagĩa Baba anyambararie mũno. Teremka kidogo. Ay, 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 ay. Sumuka huko kila ukiwa huko chini. Arĩa mathiaga na njĩra njagĩrĩru cia Jehova Ngai mũkuona mambararĩtio mũno na maheo igai rĩtabuthaga. Inua mkono useme. Mũnigano ũgagĩa Baba anyambararie mũnigano ũgagĩa Baba anyambararie mũno. Ay, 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 ay. Shangilia Yesu. Ukaruruma wi Zayuni, uiweke nginya Jerusalemu. Mugambo waku unangaga, mathĩna maitũ magathira. Mũnigano ũgagĩa Baba anyambararie mũnigano ũgagĩa Baba anyambararie ũtũũro-inĩ Baba anyambararie ĩni-waini-inĩ Baba anyambararie mũciĩ-inĩ Baba anyambararie wĩra-inĩ Baba anyambararie ũhonokio-inĩ Baba anyambararie mũthenya Baba Wazee waseme hivi. anyambararie Baba anyambararie Mama waseme. Watu wote Baba waseme. anyambararie Eko gutari one more max. One more max. One more max. Haya. Haya ikarame kahora. Ikarame kahora. God bless you all. Amen. Asante Amen. Ngai akũrathime mũno mtume na Ngai agwĩke wega. Mungu akubariki sana, kutende mema. Amen. God Amen. bless you. Kubariki Hallelujah. sana. Amen. Nĩtũthiĩte wega. Tumeenda vizuri. Githĩ Ngai ndegũgĩtwambararia Si Mungu atatuinua tũrĩ atirĩrĩri bũrũri. kama waamuzi na watu ambao wamesimama kwenye pengo. Hallelujah. Ndĩmwĩre ũndũ. Niwaambie jambo. Hallelujah. Haleluya. Ndakĩria hau. Nikipitisha Ng'anagia hapo, ngũmwe haha mũtirĩ muona. hata Tokĩrĩa waletea nyuma nakĩo kĩa roho nĩ gĩathi. kwa sababu yote Nyanjie mema. kwĩgana. He bata. Kuna haja atupatie Pastor Lucy. mashida. Ndũgĩũkĩre nĩgetha wĩke atungatĩri aku introduction. Pastor Rusi, Na ũkĩhe atungatĩri ageni arĩa twĩ nao. na upe mpaka wahubiri wenye ni wageni To niĩ nĩ wakaribishe. ndarĩkia. Kwa sababu mimi nimemalizia Na ndingĩkĩria hau. na sitapitisha hapo. Bwana asifiwe sana. Amen. To ndakĩria hau. Kipitisha hapo Ngwandia kũmũria nyũkũ igaga ndĩu. utaanza na kuuliza gũtiagĩrĩ. mama yenu anasemaga Bwana mimi asifiwe ni- sana. Haleluya. Tũrĩ akenu. Niĩ hakwa ndĩ mũkenu. Rekei tũkĩre na igũrũ tũrathime ndungata ya Ngai. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Archbishop John Gĩthirĩ,
Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa gatatũ, Archbishop John Gĩthirĩ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai akuongerere hinya mũingĩ, hinya ũrĩa wauma aũcokie maita merĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Tũkacokia ngatho. Nĩ wega nĩ ngũcokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmuona ona gwĩtĩkĩra kũigua mwĩto wa mahoya, mũgakorwo mũrĩ andũ ehokeku na andũ ega marenda bũrũri wao ũtongorio nĩ Ngai. Ngai amũrathime. Atungatĩri arĩa tũrĩ nao karibuni sana. Atungatĩri arĩa ageni karibuni sana thĩinĩ wa gĩtũngano gĩkĩ kĩa Ngai kĩamũre thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church. Mũngĩrĩ haha ndungata cia Ngai nĩgetha twĩgwete. Ona ũngĩkorwo wĩ mũgeni ndũrĩ wa Theophilus, karibu sana. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa nĩ Pastor Wainaina, ndungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, rungu rwa Archbishop John Gĩthirĩ na Lucy Njoki, Pastor Lucy Njoki. Ngai amũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Pastor Margaret Wangui, mũhonoku nĩ nyenda Jesu, ndungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Njatha-inĩ na nĩkuo Mother Church, rungu wa Pastor Lucy, maguta-inĩ ma Archbishop John Gĩthirĩ. Ngai witũ amũrathime. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor Mercy Maina kuma kũrĩa Thika, and Pastor Maina na rungu rwa maguta ma Archbishop John Gĩthirĩ. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Pastor Ann, ndungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ rungu rwa Pastor Lucy, maguta-inĩ ma Bishop John Gĩthirĩ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Pastor Dan wa Theophilus Church Naikuru, ndungataga thĩinĩ wa maguta ma Bishop John Gĩthirĩ na ngateya Ngai na ngambararia Ngai. Theophilus Naikuru twĩ handũ hetagwo Nakuru Blanket, right opposite. Karibuni sana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor David Mwai na ndĩhokeirwo kĩgongona gĩa Theophilus Njiro. Twĩna Pastor Regina my wife na tukarathimwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na tukamenya Ngai mwena witũ twĩ makĩria mahotani. Mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Njĩtagwo Pastor Regina wa Pastor Moi, ndungataga rungu rwa Pastor Moi na maguta-inĩ ma Archbishop John Gĩthirĩ na tutungataga na kĩgongona kĩa Njiro. May God bless you. Praise God. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor Josephine Mbogua kuma kũrĩa Nduberi, ndungataga maguta-inĩ ma Reverend Joe Blessed na Pastor Gladys Wairimũ. Tũrathimĩtwo na tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Njĩtagwo mũtungatĩri Francis Maina wa Mũngai. Nĩ niĩ mũtungatĩri kũrĩa Thika Theophilus Church harĩa Castle Estate. Castle Estate tugaga nĩ gatitũ harĩa hendagio mbũri. Ngĩingĩrĩra hau ũrie Castle ĩha, ũrie kanitha wa Theophilus. Kanitha witũ wakĩtwo na mabati ma blue mĩena, igũrũ nĩ matune na nĩ mwandĩke na rĩtwa
inene Theophilus Church. We karibu na Ngai akurathime. Na ndingiriganirwo ni kumwira next week ni tuli na kiungano guku. Mwathani aroneneha. Ni tuli na convention kana kiungano mweri mugwanja kinya mweri 10 na ndĩreciria mweri mugwanja nĩguo mũthenya wa rĩngĩ aingĩ gũkinya, na nĩ ndĩretĩkia Ngai ndũkage kwĩra mũrataguo. Mwathani arogocwo. Ndũkage kwĩra u. Ngai akũrathime. Praise Jesus. Praise the name of the living God. My name's Pastor Gladys Blessel and I'm born again. Mwathani agocwo. Ngetwo Christine Kagwiria, muteithĩrĩria wa Pastor Joseph Irungu, tutungataga mwena wa Karibaribi. Ngai wa moya mũrathime. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa la Baba. Ndina gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ ndereirwo ngakũra ngaigana na ngehokerwo. Bwana Yesu asifiwe. Oguo tuike ruigaine wĩtĩkie atĩ nĩ kũrĩ na andũ tũrathiĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ iria rĩrĩa nyuĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩrĩo rĩhotithĩtie kũrũgama ona rĩhinda-inĩ rĩrĩ itũra rĩa Theophilus Church Karibaribi kũrĩa mwena wa Thĩka. Gwĩra kaingĩ nĩ wona wakinya harĩa Jomoko. Mwathani arogocwo umĩre matatũ yaku hau. Haleluya. Waumĩra hau ingĩro hau hanini na njĩra ya gũthiĩ mũtitũ ũthiĩ wambate nayo ũgũthiĩ nginya handũ hetagwo wahĩtũka Safaricom Foundation twĩ hau mbere hanini. Mwathani arogocwo. Ithuĩ ndũigua tũriganĩtie na itonga. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ nĩ tũrathiĩ hanene. Bwana asifiwe. Ndĩrerire Ngai ũndũ ũmwe. Stage ya harĩa tumagĩra hetagwo stage ya ngũkũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩrerire Ngai ũndũ ũmwe. Stage ĩyo nĩ ĩracenjia ĩtuĩke stage ya Theophilus. Bwana asifiwe. And that is my strong belief that Ngai nĩ aracenjia. Hallelujah. Rĩrĩa ndokire gũkũhe kiugo kĩmwe nderirwo nĩ Archbishop agĩtwĩra rĩrĩa tũgũthiĩ na itũra rĩrĩ tũkarĩaragĩria. Ndĩmwĩra kaingĩ twageraga gĩthaka. Hallelujah. No ũmũthĩ ũyũ nĩ tondũ wa ciugo iria twaragia nĩ kũrĩ na maũndũ tuonaga Ngai ekĩte. Hallelujah. Na niĩ nĩkĩo ndĩ na hinya na ũhoti ũrehetwo nĩ Ngai. Nĩ ndĩrandikĩrĩra stage ĩyo na itũra rĩu nĩ rĩretanio na Theophilus. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Ngai ũreka ũndũ. Ona gũtuĩka ngoma no arageria gũikia bara gũikia thari. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũmwĩrĩte itũra nĩguo rĩretwo Karibaribi no ithuĩ tũtiraribaribwo nĩ ithuĩ tũkũribariba. God bless you so much. Haleluya. Bwana Yesu akapewe sifa. Nifanyeni hivi kwa sababu ya Bwana. Bwana Yesu akapewe sifa. Mimi naitwa Apostle John, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Niko mahali hapa kwa sababu ya urafiki. Bwana Yesu asifiwe. Si urafiki ni mzuri? Haleluya. Na hudumu na kanisa inaitwa Jesus Power Ministry. Niko mahali pale bypass. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kumwambia Bwana Yesu asifiwe. Hata kukiwa na namna gani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusifanye nini? Tutikenyenyeke. Haleluya. Thaburi irauga thĩinĩ wa Thaburi 125 ati tutikwenyenyeka twina Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikikuja mambo mazito usifanye nini? Usitingize. Hebu simama kidogo. Simama. Haleluya. Hata magonjwa ikikuja atufanye nini? Fanya hivi. Haleluya. Hatutingiziki. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe Bwana na mbarikiwe sana na Bwana na Mungu ambariki. Haleluya. Mwathani agocwo. Ndũgĩũke my husband ũkĩnyite nĩkĩ? Ndikahũrwo nĩ Mrs. Mainai. Nĩ ndĩmũnyiti ũka mwena ũyũ ũngĩ. Ũka ũnyite mwena ũyũ. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. I am a miracle walking. A walking miracle. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Tũhũrĩre Ngai witũ rũĩ. Hallelujah. Angĩkorwo nĩ niĩ ndũgamĩte haha
na nä ndä rakinyåkia Ngai nä amå kä rä ogoci nä tuonete Ngai twä kä gongona-inä gä kä kä a Theophilus Church na Ngai witå gå tirä hä ndä agatå tiganä ria kana atå tirike. Haleluya. Aingä mena wä ira arä a mokire kå nyona thibitarä. Haleluya. Mwena må ira å rä a Ngai ekä te na nä tå ragoca Ngai nä å ndå wa wä hokeku wake na nä å ndå wa tha ciake na nä njä tä kä tie rä u nä o ndigä tie na nä gå ka nä ndä racokeria Ngai ngatho nä tondå nä ndä rarå gama ndagä ka ä mwe ndä wiki koguo nä gå thiä gä å kaga thä inä wa rä twa rä a Jesu Kristo. No korwo wä hau ndå ngä oera Ngai guoko ndå ngä rå gama ndå ngä inä ra Ngai wona atarä kawaida no nä ngwenda kå mwä ra ti kawaida. Kaå ndå gothe karä a å rahota gwä ka cokeria Ngai ngatho, cokeria Ngai ngatho nä å ndå wa muoyo na gå kå he hinya na gå kå hotithia gwä ka kaå ndå karä a na karä a kangä ti kawaida. Koguo Ngai nä mwega na nä mwä hokeku no nä må thuri wakwa ke må igue thauti yake ta må hå rä ra irå kwanza. Haleluya. Eni. Haleluya. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Joseph Maina, nimeokoka na mpenda Yesu. Ngaumbũra ngauga Jesu nĩ mwathani. Na ihinda-inĩ rĩu mwaigua Pastor Karo auga ũguo na rĩtwa rĩngĩ ndĩĩtaga Spanner Boy. Spanner Boy nĩ mweneke ona ĩkũrĩa garage kũrĩa ngari ĩthondekagĩrwo. Kamwana kau keragwo rehe thubana ĩyo gagateng'era thiĩ ũka. Ũguo nĩguo ngoretwo huana na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ arutĩte wĩra mwega igũrũ rĩa ndungata ĩno. Amen. Akorwo nĩ kuonagwo maũndũ ndĩ ũmwe wonete na niĩ rĩu niĩ ti kwĩrwo atĩ nĩ kũrĩ Ngai, niĩ nĩ kuona na maitho makwa na ngona ciĩko ciake. Amen. Ndĩ na maũndũ maingĩ mũno ingĩmwĩra no Ngai nĩ mwega na ngacokia ngatho nĩ arĩa othe marũgamire mahoya gũtũhoera kũhoera Pastor Karo nĩ tondũ tiga nĩ Ngai hihi kũngĩarĩ ũndũ ũngĩ no tondũ Ngai nĩ amenyete wega na akamũthondekera akati ndarĩkĩtie wĩra na nĩma mũndũ ũtarĩkĩtie wĩra rĩ tikio arũgamĩte ũguo. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ Archbishop witũ Archbishop John Gĩthirĩ nĩ ndĩmwendete mũno na ndĩmũhoyagĩra mũno nĩ tondũ nĩ arũgamĩte na ithuĩ. Amen. Ũguo twĩ maguta-inĩ mega. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Amen. Ona tondũ waigua uga Spanner Boy ũyũ nĩwe mũtwe wakwa. Haleluya. Nĩkĩo kĩongo. Haleluya. No nĩ tũtĩĩte Ngai kũrĩa itũũra rĩa Mtalia, Theophilus Church Mtalia na tũtungataga nake. Haleluya. Kuma rĩrĩa etĩkĩrire niĩ nĩ ndetĩkĩrire Mwathani mbere na ngĩhoya nĩ ũndũ wa ũhonokio wake na kuma hĩndĩ ĩyo tũtwaranĩte nake thabarĩ na thabarĩ nene. Haleluya. Na nĩ njũĩ kũrĩ o maũndũ mega maroka. Twĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Theophilus rĩa Mtalia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church twĩ rungu rwa Archbishop witũ na nĩ wa kĩrathimo. Haleluya. Na rekei tũtĩe maguta maya na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega na nĩ egũtũrathima. God bless you all na Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Amen. Mũrathimwo mũno ndungata cia Ngai. Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi na tũrĩ o hamwe nao tũhetwo hinya nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ. Twĩna gĩkeno gĩa gũcokia ngatho ũmũthĩ
nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na tũrĩ na gĩkeno gĩa kũmũririkania ũhoro wa conference. No ndĩhoe mũke mwĩtĩre arata, tũke tũrĩe iruga rĩrĩa tũrugĩirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa maguta mena ũhoti na mena hinya, mweri 7 nginya mweri 10. Ngai amũrathime mũno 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 makĩria, mũgĩũka tũtungate Ngai, tũgĩe na mahinda mega ma kwarĩrio nĩ Roho wa Ngai, mahinda mega thĩinĩ wa kĩgongona, nĩgetha tũgĩe na mahinda ona ma kũraha ciama iria Ngai atwĩkĩire twĩ kĩgongona-inĩ. Karibuni sana anake, karibuni sana athuri, karibuni sana airĩtu, karibuni sana atumia, karibuni sana atungatĩri, karibuni sana andũ othe, karibuni sana. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi. Ngacokia ngatho makĩria ma mũno ona nĩ ũndũ wa andũ a kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩ mũrũgamĩte wega mahoya-inĩ, mũkarũgama wega maũndũ-inĩ mothe, mũgoka ona gũtirĩrĩra mũthenya ũyũ, mũkahinga mawĩra manyu. Ona rĩu no ngũmwĩhoya mweri 5 mweri wa 9 nĩguo mũgomano ũcio ũngĩ witũ ũgakorwo thĩinĩ wa Shiro. Nĩ muona andũ mena nja nĩ mararuta wĩira wa Shiro, no ithuĩ tũtiramenya twĩna Shiro. Haleluya. No nĩ ũguo tũrĩ tani hakwa ũguo ndĩtiguo ndarĩ, na Ngai nĩ andwarĩte kũndũ kũnene mũno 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 makĩria, akangũria kĩroho, akangũria na mĩaka-inĩ, akangũria maũndũ-inĩ, akahingũra maitho makwa ngona maũndũ manene. Haleluya. Na ngamenya atĩ ihinda nĩ rĩrakinya ndĩnyitĩre kĩrĩa ndũraga ndĩrirĩirie, kĩrĩa itenyitĩire tondũ nĩ ndĩnyitĩire. Koguo Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na maũtugi. Ageni aitũ arĩa mũtũcereire, ona ndiũ ingiuga atĩa. Ageni aitũ arĩa mũtũcereire, rũgamai na mũke haha mbere nĩgetha mũtũgeithie. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Hana Mũkuhĩ na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Jesũ. Ngoragwo mshirika wa online na ũmũthĩ ndauga njũke kĩgongona-inĩ na ndakena gũka gũkũ tondũ andũ nĩ mara, yani we online ndũngĩigua ũrĩa ũkĩte haha ũngĩigua tondũ haha nĩ real ũraigua, yani kila kĩndũ ũrakĩbokera hau kwa hau. Koguo ndacokeria ngatho Ngai tondũ wa gũka hana. Thank you Archbishop. Ngai akũrathime na akũhe matukũ maingĩ no akũhe hinya wa gũtungata matukũ maingĩ na ũrathimwo ndungata ya Ngai, na pastors orĩa othe megũkũ na ndungata cia Ngai mũrathimwo na Ngai amũhe hinya. Na ndakena kuona Pastor Caro tondũ ndĩmũbuataga nginya online, na Ngai amũrathime inyuothe na mũtũrie ũthingu na kwenda Ngai na mwĩrutĩre. No mũndũ e online ndangĩigua ũrĩa ndiĩ kana okay, ũkĩte kĩgongona-inĩ he ũrĩa wĩiguaga, yani no maybe mũndũ ndangĩhota gũtaũkwo ta rĩu mũndũ wĩ kũndũ kũraihu kũrĩa gũtarĩ kanitha, no woka ta rĩu arĩa me kĩgongona-inĩ rĩngĩ nĩ mamenyerie kĩgongona, no hĩndĩ ĩrĩa ũkauma harĩa hatarĩ kanitha nĩguo ũkamenya bata wa kĩgongona. Nĩguo njĩra my sisters, mũtirĩ mũrauma kanitha nĩkĩ mũcereirwo ũguo?
tondå nyona nä ta rä ngä kå menyera kä gongona no waikara handå hatarä kä gongona nä guo menyaga bata wa kä gongona kä a Ngai. Andå ndiä kana nä marataåkwo no niä nä njå ä ta rä u ndoka gå kå kä gongona njiguaga wega må no, yani Ngai å rä a ndaigua na å rä a yani vinye nimeipokea, yani naona tu ni reality, naona tu ni kama God tu ako tu hapa, ni kama tu nimemshika tu ako tu hapa. So nashukuru Mungu, asante. Praise God, church. Amen. Praise God again. Amen. My names are Joseph Kanja. Mimi nimeletwa hapa na my mom, anashiriki Njiru Parish and Archbishop. Thank you for the teachings. You are a father to many. I've been following you on YouTube, TikTok, bado nakuonanga. I saw you also on Theophilus TV. Thank you for your teachings. Kama vijana, this church is a blessing in my life. Jehova Ngai anenehe marĩtwa makwa njĩtagwo Grace Kamau. Rĩrĩ ti rita rĩakwa rĩa mbere rĩa gũka gũkũ. Mũthenya wakwa mbere wa gũka gũkũ ndokĩte kĩa mauro kĩa Pastor Irũngũ. Mwathani agocwo na nderoragĩra TV-inĩ. Ngona mwanake ũroina Theophilus Church. Nguo ikohoka ta iria cihokaga cia Danieli. Tũkĩrana na gacũcũ gakwa tondũ mwanake ũcio nĩ aramũrwo kũu no mũhaka tũgekinyia. Ndakinyire gũkũ rita rĩa mbere hĩndĩ ĩyo no thutha ũcio nĩ njokete ngoka rĩngĩ monthly prayers na rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ. Archbishop Ngai akũrathime na gwĩke wega, ũtũrathimaga nginya TV-inĩ. Nĩ mũthenya ũngĩ ndĩreraga Pastor Lucy atĩ niĩ njikarĩte gwakwa gĩtĩ-inĩ ũguo ndĩroreire TV, ngaigua ngĩcũnga ta ndĩracũngai, ngona Archbishop akĩnengereria kĩmanjĩka gĩa thabibũ na nĩ TV-inĩ. Ngarahũka ngathiĩ na mbere na kwĩrorera Bishop, ngĩiguaga kiugo, ningĩ nganyitwo nĩ kĩgoce rĩngĩ, ningĩ akanengereria kĩmanjĩka gĩa thabibũ. Mũthenya ũngĩ last week aranengereirie keki. Ngai arogocwo, ngamenya gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, na ĩno nĩ ndungata ya Ngai nyamũre. Nguga Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtũrie kiugo-inĩ gĩake, na mũrikĩre mũno mwĩna ndungata ya Ngai njega, no ti mwĩna ona niĩ ho. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Mwathani agocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Jane Njeri. Tũkire gũkũ na sister yakwa, we nĩ sister yakwa ĩtagwo Naomi. Mũthenya wa Friday nĩ twarĩ gũkũ na tũkĩigua nĩ gũgũkorwo na gĩthomo o Friday na ingĩ ũmũthĩ rĩu, na ndamwĩra ona kwaraiha no nginya tũthiĩ, ona twacererwo no nginya tũthiĩ, nĩ tondũ harĩa hothe andũ a Ngai monganĩte Ngai nake nĩ akoragwo ho. Na ndamwĩra ona twacererwo nĩ tũgũthiĩ to tap to the blessings, na nĩ njũĩ ũrĩa tũingĩrire tiguo ithuĩ tũkuma. Tũrereirwo kanitha-inĩ wa Pefa, no thaa ici ndithiaga kanitha, no nyende kũhonoga, ona ngoro ndirĩkinyaga o kiumia nĩ ndĩrethaga rĩrĩa wĩra wakwa nduta, ngoragwo wĩra wa home nursing, rĩmwe mũndũ kuona off nĩ koragwo kidogo nĩ hakoragwo he haritũ, no rĩrĩa ndona kahinda ona ngoro nĩ Friday kana weekdays kwĩna mahoya nĩ ndĩteng'eraga na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ mũnene. Na kuma rĩrĩa twokire mũthenya wa Friday, nĩ twaiguire nĩ gũkoragwo nĩ kũrĩ platforms, ngĩambi gũbuata Facebook, na nĩ buatagĩrĩra mahoya mũno na ngaigua ndĩ mũrathime. Ngai wa moyo aromũrathima. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Naomi Nyokabi. Tumaga Girigiri, no sister yakwa akoragwo gũkũ Kangemi. Niĩ nĩ ndokĩte ona ndiarĩ na mwana ũyũ, ndarĩ na thĩna mũingĩ, ona no ndingĩhota gũtarĩria, no rĩrĩa ndaririe na pastor rita rĩa mbere thimũ-inĩ ngĩigua ndohoka
Gicoka ngĩũka monthly prayer yarĩ ya mweri wena. Ngai akĩnjohora biũ, njiguaga ndĩna thayũ. Rĩu ndĩ wĩira, ona nĩ ndĩrĩraga andũ aingĩ na nĩ njĩrĩte nginya sister yakwa na ngamwĩra onake mathĩna make nĩ megũthira. Ngai wa muoyo amũrathime. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Joyce Muthoni na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Niĩ ndirĩ mũgeni, nĩ njũkaga kanitha na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ tũkire na kairĩtu gakwa ke haha na karanjĩra mamu nĩ ngwenda kũhonoka na nĩ ndĩraigua guoya. Ndaiga ndĩmũrehe nĩgetha akĩhonoke na Jesũ nĩ mwathani. Amen. Mpatie microphone kama ako serious na venye anasema. Kuja hapa. Uka haha, kuja hapa niko. Unisalimie kwanza. Unaitwa nani? Ndoga maikanitha tuhoera mwana uyu. Ona iji yake kuga ni akwenda kuhonoka githĩ ti Ngai. Ihiga rĩa tenema nende ithe aliwe tuma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku ine rĩawe igera ihiga nĩ Jesũ Kristo. Nĩrĩo rĩhithaga ũnyinyi wothe ũkaga kuonekana nĩ ndamathia. Ndanengera na mũirĩtu ũyũ moko-inĩ maku Mwathani tondũ nĩ matuatua makumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we Jehova, nĩ tondũ we nĩwe ũhonokanagia na we nĩwe wamũranaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũirĩtu ũyũ kwĩrirĩria thakame yaku ĩmũthambie na ĩmũtherie na ĩmwamũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. We nĩwe ũtũgĩragia arĩa wendete, we nĩwe wambararagia arĩa wendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai andũ aya nĩ arathime, ugai nĩ arathime, ugai nĩ ohore, ugai nĩ ahonokie nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twamaneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũmatũũrie arĩ we. Twamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmarĩithie arĩ we. Twamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmahonokie arĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, ugai thutha wakwa, nĩ matua mega na marũmu twatua makumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, Ngai nĩ kũhonoka twahonoka. Nĩ tũkwĩra andũ aitũ, nĩ tũkwĩra andũ othe, na nĩ tũkumbũra Jesũ mũrũ wa Ngai gũkũ thĩ nĩgetha nake agatumbũra igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũngĩenda rĩ, andĩka marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Andĩka marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ũira ũcio marutana nĩme ciao, reke ũmatoranĩrie na ũmatongorie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nilete huyo mtoto kutoka Gilgil. Kahana te kana gaka. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũcokeria mwana ũyũ riri. Nĩ matitherũ ndingĩconoka ngiuga twahoire atahana na atatari. Ona niĩ no ndakuĩte ngoro. No tondũ wa ũtugi ũrĩa ũndugĩte naguo. Ngai nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai. Titherũ we nĩwe ũhonanagia. Titherũ we nĩwe wĩkĩranaga hinya. Family ĩno ndĩkũrĩra rĩngĩ. Family ĩno ndĩkũrĩra rĩngĩ. Family ĩno ndĩkũrĩra rĩngĩ. Andũ aya matikũrĩra rĩngĩ. Andũ aya matigũcaya rĩngĩ. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai ũhete. Ngĩrega na muoyo wa mwana ũyũ, ngĩrega na muoyo wa mami wao, ona ngĩrega na mĩoyo ya andũ wao othe. Na tondũ wa ruo rwa mathĩna marĩa andũ aku maragerera thĩinĩ wamo, Jehova mohore. Ndamathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndetĩkia mũrĩ ahotanĩre nĩ hinya wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Hana mũkuhĩ na guoko gwaku Hana. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtũma tuonane na ndungata ĩno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndaria kĩrathimo gĩa ũtugi igũrũ rĩake. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩake. Ageni aya othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova ũtungata ũrĩa ũmathĩrĩirie nĩ ndamehokera, magũtungate na magũtĩithie na makũgocithie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge. Na ithuothe tuge. Naomi ũkatũhoe hamwe tondũ nĩ njũĩ ũgũcoka ũtokĩte rĩngĩ hihi. Mũhũrĩre irohe. Ũyũ ti mũgeni. Nĩkĩ aretigĩra kumĩra, lakini ni mzuri tuombe na yeye. Kuma bũrũri wa Amerika na Ngai akũrathime. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Naomi. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaneana family yake moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere. Ndaria kĩrathimo kĩa hinya wa igũrũ, kĩrathimo gĩa ũtugi wa Ngai, kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Rathima mũthuri wake, rathima mwana wake, othe ndamaneana moko-inĩ maku. Rathima wĩra wa moko mao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge. Ugai ageni aitũ nĩ arathime na matũrĩre Ngai. Na ndakena nĩ kũmuona. Ngai amũrathime. Sande mũgakinya tene. Bwana asifiwe sana. Harĩ ndũngĩ Pastor Lucy? Atĩ woiga? Gĩthomo nĩ mweri 5 mweri wa 9 na conference nĩ wiki ĩno mweri 7 mweri 8 9 na 10. Na kanitha witũ nĩ ndamũkaribisha mũno mũthenya wa Sunday o Sunday. Karibuni sana. Ngai amũrathime. Nĩ tũkoragwo na ngwatanĩro na kanitha ĩkoragwo ĩhingũre hĩndĩ ciothe mũthenya wothe. Ngai amũrathime mũgĩũka. Amen, amen. Ageni othe, andũ a kĩgongona kĩa Njatha-inĩ, andũ a kĩgongona gĩa Kawangware, andũ a kĩgongona gĩothe gĩa Theophilus Church kuma matũra matiganĩte, pastor witũ wa kuma kũrĩa Naikuru, wa kuma Thĩka, wa kuma Mutaria, Njirũ na kũndũ kũingĩ gũtiganĩte, na John Nyaga, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kũnjerera. Mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ, Pastor Wainaina nĩ mũrutĩte wĩra mũritũ, ona timu ya kĩgoco. Ngai amũrathime tondũ nĩ mũteithĩtie
wĩra wa Ngai, ona kana ndinakũgweta wĩ kuo, nyende kana ndiende, ngũgwete kana njage gũkũgweta, wĩra nĩ ũrutĩte. Ũguo njokie ngatho nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu, ũguo mũkoretwo mũkĩrutanĩria gũka o mũthenya thaa 10, angĩ makarara, angĩ magatinda. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa kĩũngano, o ũguo kĩratangathwo kuma mweri 7, 8, 9, 10 tũgũkorwo twĩ gũkũ nĩgetha tũkorwo o tũkĩmathia wega no tugi wa Ngai. Mahoya macio mangĩ ma mweri wa 9, oiga mweri 5 wa 9. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na reke ngwĩre cokagĩria Ngai ngatho we ũkaga Monday prayers, tondũ tũhoyaga Ngai akũgitĩre ũgoka mweri 5 mweri wake. Ũguo ndũkũrwara, ona ndũrĩ ndawa cia paracetamol kũnyua, ndũrĩ thĩna ũkuona, nĩgetha ũgo tero ũcio mũriganĩtie niĩ no ngoka, tondũ rĩrĩ ndĩkĩrĩ mũgitĩre na ndĩ mũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Andũ aitũ wa online na arĩa marĩ TV-inĩ, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ tũmwendete, na tondũ nĩ twaharũrũka kĩrĩma na nĩ twatuo atirĩrĩri bũrũri, rekei tuone ũrĩa igũrũ rĩgwatha thĩ igũrũ rĩa mũikarĩre na mũtũrĩre witũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Atungatĩri akwa othe arĩa mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ, nĩngenetio nĩ inyuĩ, nĩ ngwatanĩro njega, nĩ wendo mũingĩ. Ngai amũrathime. Mũtikanagĩe na ũhinga wĩra-inĩ ũyũ, mũtikanagĩe na rũthũro wĩra-inĩ ũyũ. Rutai wĩra mumĩranĩtie ngoro, rutai wĩra mwĩna ngwatanĩro ya ma, mũtarĩ na ũhinga, mũtarĩ na roho wa ũiru, nĩgetha mũteithie wĩra wa mũtharaba. Pastor Carol, Ngai akũrathime hamwe na mũthuri waku nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria gũka, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtũra muoyo ũrahage mawĩko ma Ngai, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ mega, na gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kũrĩ maũndũ marĩa Ngai agũthagathagĩire hamwe na nyũmba yaku. Bwana asifiwe sana. Mũtikiuge ameni. Nĩ mũgoka kĩũngano, nĩ mũgakinya tene, nĩkĩ mũretĩkia na mĩhehu? Ugai ĩ nĩ tũgoka, ũgatũkora gũkũ kwanja we bishop we, ngamũkora kũ? Bwana asifiwe sana. Ndũkĩrũgame na igũrũ norore mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre mũrata wa Ngai, Jehova arokũrathima. Tathiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mũhoro, ũmũgeithie ngeithi cia nabii, wĩ mũhoro mũndũ wa Ngai, wĩ mũhoro mũrata wa Ngai. Niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai, na thomaga gũkũ Theophilus, gũkũ gwa Gĩthirĩ, na Ngai nĩ anyendete. Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai, na ndoka nguĩte thayũ, na ndũragio nĩ thayũ. Niĩ ndirĩ ũhinga ngoro, na niĩ ndingĩgũcuka, niĩ ndingĩkũiguĩra ũiru, tondũ ndĩ mũrata wa Ngai. Niĩ ndingĩgũcuka, ndingĩkũiguĩra ũiru, na ndingĩkwendera ũru. Jehova arokũrathima. Mũndũ wa kana tarorai andũ arĩa me online mwena wa YouTube, mũmambararĩrie moko mũmere arata Ngai, mũrĩ ahoro, mũrĩega, o bũrũri-inĩ ũrĩa mũndũ arĩ, ithuĩ tũrĩ arata Ngai, na nĩ tũmwendete mũno. Twĩ ciro itũ, twĩ kĩgongona-inĩ gitũ, na twatuĩkĩra atirĩrĩri bũrũri gũkũ, twĩ hamwe na inyuĩ, twamũrwo rĩa mũra rĩmwe rĩa atirĩrĩri bũrũri. Tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũmwendete, nĩ tũmwendete,
Inyuĩ mwĩ TV-inĩ ya mũrata wa Ngai. Inyuĩ mwĩ TV-inĩ ya Theophilus TV. Inyuĩ mwĩ mwena-inĩ wa YouTube na Facebook. Nĩ tũmwendete. Nĩ ithuĩ atirĩrĩri bũrũri. Twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũroiga Jehova aromũrathima. Twerekerie moko kũrĩ atungatĩri aitũ, tũmere pastors aitũ. Nĩ mũtuonetie wendo, nĩ mũtuonetie wega, na ithuĩ tondũ nĩ tũmwendete, tũtingĩgĩa hinga na inyuĩ. Jehova aromũrathima. Mere iganoi nĩ wega wa Ngai. Na mũtirĩrĩre mũthee biũ. No mũreta mũthee. Mũtirĩrĩre Archbishop biũ. No nĩ ndĩronire nĩ bati gwĩtwo mũthee. Ndĩrakorire handĩ na mbuĩ ta 50. Ma ndĩramakire. Ndĩrethire rangi ihenya. Mwathani arogocwo. No nĩ wega gũkũra wĩ thĩinĩ wa Mwatha. To tũrĩ thebeyũkaga kĩrĩa tũrĩte na kĩrĩa tũnyuĩte. Ũguo ithuĩ tũriumaga ngogoyo. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ wega kuma mbuĩ wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Na atume mũgĩage na thayũ. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara. Ndamũtigithũkania na roho wothe wa wonje. Ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe. Ndamũtigithũkania na ikuũ ciothe. Ithuĩ tũtigũthika aciari, tũtigũthika ciana, tũtigũthika andũ a kĩgongona gĩkĩ. Roho wa ikuũ tũcoketie kũrĩa ũrendekana. Nĩ twaregana na roho wa ikuũ kĩgongona-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai na ithuothe tuge. Tera ũcio mũriganĩtie mũthuri wa gũkũ nĩ wĩhoyagĩra irio. Na mũthuri wa gũkũ no? Arĩ mũthuri ũngĩ mũnene gũkũ kũngĩra? Andũ a mũkiuge mbu tondũ na kahũra tigĩtia nini kuga mbure. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai ũrĩa mũkũnyua, igũrũ rĩa mũgate ũrĩa mũkũrĩa. Ndacigarũra, ndacitua mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa megũcinyua marĩ arwaru mahone, arĩa megũcinyua mohetwo mohorwo nĩ tondũ wathana ũtugi wa Ngai. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe kĩrogĩa igũrũ rĩanyu, Ngai Mũriũ kĩrotwarana hamwe na inyuĩ, no ũtugi wa Ngai ũromũmũrĩkĩra na ũromuonekanĩra maũndũ-inĩ manyu mothe, na ithuothe tuge. Tuonana mweri mũgwanja na mweri 8 gũthiĩ ũguo, na monthly prayers ĩngĩ nĩ ya mweri wa 9, mweri 5. No gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ nĩ tũkũharĩrĩria mahoya ma ciana citũ itanacoka thukuru. Kiumia kĩa mũico nĩgetha macoke thukuru, nĩ tũkũgĩa na mahoya ma kũhoera ciana na gũcirathima igĩthiĩ mathukuru, tondũ nĩ wega kũrathima ciana citũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Kei tuonane irio-inĩ. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara
magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ mwaki Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na
kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ